Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kana moikare ikorai mato kana mohige otire watho mweru kite kai maiguru ukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩwamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare
Mukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Muthigari uria mwega ni uria uruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo Wathamaki nĩ wendo wa magegania, wendo ũtangĩtarĩrĩka, wendo ũtangĩhota kũheanĩka ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwendete na wendo wa tene na tene. Namo magegania marĩa wĩkĩte kĩgongona kĩama onamo tũtingĩhota gũtarĩria mũthĩnjĩri mũnene. Nĩmĩ citũ itingĩhota gũtarĩria kĩgongona kĩama, na nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ twĩ nyũmba-inĩ yaku, na nĩkĩo tũratumũra tũnua twitũ twĩ nyũmba-inĩ yaku, twĩna anake na airĩtu na athuri na atumia ona ciana nini. Tũkagoca rĩtwa rĩaku tũkiugaga nĩ itheru, tũkagoca rĩtwa rĩaku tũkiugaga rĩ hinya, tũkagoca rĩtwa rĩaku tũkiugaga nĩ rĩrĩ ũhoti. Magegania marĩa wĩkĩte Ngai tũtingĩhota gũtarĩria, nĩ tondũ nĩ ũreketie Roho waku mũtheru Mwathani akanyitithania anake na airĩtu, akanyitithania athuri na atumia, akanyitithania ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai, tondũ nĩ ũtũtuĩte kĩndũ kĩmwe Mũthamaki. Hinya waku ũrĩa ũragaĩra kanitha kĩgongona kĩama ndũratiga mũhĩrĩga na ũmwe na thutha Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũrakwambararia kĩgongona kĩama. Thengio nĩ magegania maku mũthĩnjĩri mũnene, thengio nĩ moguũria marĩa ũguũrĩtie thĩinĩ wa nyũmba yaku, thengio nĩ gũtheria kũrĩa ũtheretie njĩra citũ, thengio nĩ gũtwenda kũrĩa twendete mũthĩnjĩri mũnene, thengio nĩ gũtũma tũtaũkĩrwo nĩ hinya waku, thengio nĩ gũtũma tũgĩe
gũtũma tũgĩe na ũgĩ wa roho waku. Thengio nĩ gũtũma tũgĩe na hinya wa kwĩnyihia mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama. Nĩkĩo tũratumũra tũnua twitũ tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, tũkiugaga wĩ mũtheru mũthĩnjĩri. Tũrakwambararia ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩa thayũ, tondũ merirĩria maitũ nĩ gũtwarana nawe. Merirĩria maitũ Ngai ithe witũ watha nĩ gũtũtũrĩria kĩĩrĩgĩrĩro mũthamaki. Merirĩria maitũ kĩgongona kĩama nĩ gũtũtwara twĩ nawe mũthamaki wa thayũ. Ndũkanareke tũthirĩre njĩra-inĩ Mwathani, kũrĩa tũrutĩte nĩ kũnene Mwathani, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kuuga Ngai. Nĩkĩo tũraiga nĩ wĩkĩte magegania Mwathani, wĩkĩire mwanake magegania Mwathani, tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani, wĩkĩire mũirĩtu magegania Mwathani, na ũndũ wa njĩra ya kĩroho Mwathani, wĩkĩire athuri magegania Mwathani, tũtihota gũtarĩria kĩgongona kĩama, wĩkĩire atumia magegania Mwathani, tũtihota gũtarĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ hinya, nĩwe Ngai ũrĩa kĩhoti, nĩwe Ngai ũrĩa wenyenyagia irĩma nginya itina cio mũthĩnjĩri mwega. Tũgakena nĩ gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, tũgakorwo twĩ nja-inĩ ciaku Mwathani, tũkiuga tiga nĩ hinya waku Mwathani. Tũtingĩkinyĩte mũthĩnjĩri mũnene, na nĩ tuoĩ harĩa tũkinyĩtie Mwathani, tũtingĩcoka na thutha mũthamaki, tondũ harĩa tumĩte nĩ haraya Mwathani. Hagũcoka na thutha kĩgongona kĩama, rĩu nĩ gũthiĩ na mbere mũthĩnjĩri mũnene, na ũndũ wa ũhoti wa hinya waku, na ũndũ wa ũhoti wa roho waku, na ũndũ wa ũhoti wa tha ciaku. We gĩtina gĩa kanitha nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twetia kĩambĩrĩria kĩega Ngai, nĩ twetia gĩtagatĩ kĩega Ngai, nĩ twetia kĩrĩkĩro kĩega Ngai, twetia thayũ waku mũthĩnjĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria nyũmba-inĩ yaku, twetia ũhoti waku mũthĩnjĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria ndungata ciaku, twetia riri waku mũthĩnjĩri ũrĩa ũhumbaga andũ aku mũthamaki, twetia ũhotani mũthĩnjĩri ũrĩa ũkoragwo hamwe na andũ aku, twetia ũhotani kĩgongona kĩama. Rwĩmbo rũrĩinwo mũthĩnjĩri mũnene, reke rũinĩke gũkũ thĩ na matu-inĩ, humba andũ aku riri waku Ngai, mahotanĩre mũthamaki wa thamaki, mekĩre rũgambi rwega rwa thahabu o rũrĩa rũiguĩkaga matu-inĩ gwaku. Ũguo nĩguo tũragũthaitha, ũguo nĩguo tũrakũhoya Ngai, na nĩ tũĩ watũnyitithania Mwathani na igũrũ kĩgongona kĩama. Ũhotani waku no tũkũwona, nĩmĩ citũ mũthĩnjĩri mũnene no ikũgana rĩtwa rĩaku, no ikũgana uga waku, no ikũgana magegania maku. Kiugo kĩrĩario haha Ngai twakĩneana moko-inĩ maku, tondũ kiugo nĩ gĩaku Jehova, na nĩ gĩkũraga mũndũ kombo-inĩ. Kiugo nĩ kĩohoraga mũndũ Mwathani, kiugo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo Mwathani, kiugo nĩ kĩigaga kanitha wĩna riri Mwathani, kiugo nĩ gĩtũmaga baba kũgĩa na ũhoro wa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono. Kiugo nĩ kĩingataga maroho mothe moru marĩa mokaga gũthahia na gũthatia kanitha waku. Tũkambararia moko maitũ, tũgĩgwĩtĩkia Ngai wa ngai ciothe, tũgĩkwĩhokera nyũmba ĩno mũthamaki wa thamaki, ona wĩra ũyũ baba tondũ nĩ waku Mwathani. We nĩwe wambĩrĩirie kĩgongona, na nowe ũroka kũrĩkĩrĩria Mwathani. Tũragũtĩĩa tondũ wĩ wa gũtĩĩo, tũrakwambararia tondũ wĩ wa kwambarario, tũrakũgoca tondũ nĩ wĩkĩrĩte rũgoco thĩinĩ witũ, tũgakũnenehia mũthamaki wa thamaki, tondũ nene waku nĩ tũwonete mũthĩnjĩri. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru na nĩ rĩhinya, tũgatĩĩa wĩhokeku waku tondũ nĩ wa kwĩhokeka mũthamaki. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twakwĩra Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwĩra Ngai nĩ ũrĩ hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Twakwĩra Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Roho wothe mũru kĩgongona kĩama, ũngĩgirĩrĩria ibada nĩ thiĩ na mbere, nĩguo twakanyangĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũru wothe ũngĩikio werekeirio na nyũmba-inĩ yaku, nĩguo twarutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iũndũ ciothe cia gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio citegemaine na wendo waku, nĩcio twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakaria
twakaribisha wega waku, twakaribisha hinya waku, twakaribisha hoti waku, twakaribisha wehokeku waku, twagukaribisha giikaro-ini giki. Wothe uri aria kiugo, wothe uri hoya, wothe uri ina, wothe uri kuinamirira, wothe uri guturiria andu, wothe uri kuoera moko, wothe uri gutia kigongona kia na njira yothe. Jehova Ngai etikirike maitho-ini maku, na ithuĩ Ngai wa ngai ciothe ũtwambatirie rebu wengi ya gukwambararia makiria muthamaki, tondu oguo noguo turerirĩria, oguo noguo twendete kigongona kiama. Hindi ĩrĩa watureharehe nja-inĩ ciaku tukamenya Ngai ũratureharehe nigetha Ngai ithe witũ watha tuhehenje maũru mothe marĩa magiragĩrĩria wonekane, marĩa magiragĩrĩria ũhunjio, marĩa marigiragĩrĩria Ngai wa ngai ciothe. Tugane nene waku Mwathani, kĩharũrũke na hinya na ũhoti, tondu wĩna hinya na ũhoti. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũthathaia mũno, nĩtwagũcokeria ngatho mũno, nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai. Twaiga we nĩwe Ngai witũ, na tũtigũtungatĩra ngai ingĩ. Ngai ici ingĩ nĩ cia maheni, ngai ici ingĩ nĩ cia tũhũ, ngai ici ingĩ itire kĩene, cina maitho na citionaga. Nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburia 1:15, cina matũ na citiguaga, cina kanua na itinyuragia, cina magũrũ na itithiaga, cina moko na itirĩ ũndũ ciĩkaga. Nĩ tũhũ wa tũhũ, no we wa ma, we wa ma, we mũthamaki, we mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we mũnene, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wĩrathimagĩra arĩa wenda, nĩ ũrekagĩrĩria kĩrĩa wenda, nĩ tondũ wa riri waku nĩkĩo tũrakwambararia hwaĩ-inĩ ũmwega, tũkiuga twĩ mbere-inĩ yaku, tũkiuga twĩ nja-inĩ ciaku, tũkiuga twĩ tha-inĩ ciaku, tũkiuga twĩ wĩhokeku-inĩ waku, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũkinyĩtie. Mũthĩnjĩri mũnene nĩ ũtũtwarĩte kũraihu, mũthĩnjĩri mũnene nĩ ũtũtwarĩte kũnene, mũthĩnjĩri mũnene nĩ wĩkĩte magegania tũtihota gũtarĩria Ngai, tondũ nĩ ithuĩ wĩkĩire Mwathani, na nĩkĩo tũtangĩkirĩka. Ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ tũtingĩkirĩka mũthĩnjĩri, ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ tũtingĩkirĩka kĩgongona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũtingĩkirĩka twĩ nja-inĩ ciaku ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, tondũ wega waku nĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthĩnjĩri, tondũ wa mathio nĩ wonekanaga. Thengio nĩ gũtũma tũkuone, thengio nĩ gũtũma tũkũigue, thengio nĩ gũtũma tũgũcabe, thengio nĩ gũtũma tũkwende, thengio nĩ gũtũma tũkuhanĩrĩrie nawe, thengio nĩ gũtwamũkĩria hĩndĩ ĩrĩa twagũcaria na twagũkaĩra. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ marĩa wĩkĩte. Ngai nĩ wĩkĩte magegania tũtangĩhota gũtarĩria. Ona rĩu no tũretĩkia atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũkũri wa magegania, nĩ ũgũkorwo ũrĩ ibada ya magegania, nĩ ũgũkorwo wĩna hinya wa magegania, nĩ ũgũkorwo wĩna hotani wa magegania, nĩ ũgũkorwo wĩna hoti wa magegania. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, arĩa mataiguaga nĩ mekũigua, arĩa matahotaga kwaria nĩ mekwaria, arĩa mathuaga nĩ megũcimbisha ta njaũ mũthĩnjĩri mũnene, arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ makũcarĩtie nĩ megũkuona kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku ũrĩa ũkũrekereria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twagĩkũnengera mothe Mwathani, tũgĩtĩkagia nĩwe Ngai witũ, ũtwĩraga tũkwĩre kĩrĩa tũrenda, macio no merirĩria Mwathani, macio no mabataro Mwathani, tũgakwĩra nĩ tũrenda Ngai wa ngai ciothe gũthiĩ mbere mũthamaki mwega, gũkinya haraihu mũthamaki, tũrerirĩria iheo iria ikĩrũkĩte kũrĩ iria ingĩ, torĩa Paulo araigaga mũthamaki, na nĩ tũĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ na indo ciothe mũthamaki, tũĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ na wĩhokeku wothe Mwathani, tũĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ na maũndũ ma kũgegania, tũĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩama, kwĩna riri wothe kĩgongona kĩama. Twakwambararia na twagũtĩĩa wothe ũrĩingĩra nyũmba yaku mũthamaki, reke experience roho waku mũtheru, reke experience hinya mũtheru, reke experience iheo iria ũheanaga,
reke kugie no tiganu ne ndaguthaitha wothe uri ukwenda muthamaki mwega ona aria tutari nao muthinjiri na ni megutuona kana matuigue kigongona kiama reke megire na hinya mweru uri utamenyekaga horo waguo uri utarie reke megire na thayo mweru uri utamenyekaga uri utarie nayo ndungata yaku kigongona kiama ugie hamwe nake muthinjiri mwega twamuneana na kuri wa muthinjiri munene Ngai ithe witũ wa tha nĩ thengio baba nĩ tondũ woguo ũramuonirie kĩoneki mwathani na arenda Ngai ithe witũ gwĩka ũrĩa kĩoneki kĩramwathire na ithuĩ nĩ thengio kĩgongona kĩama nĩ gũtũma tume kĩoneki thutha mũthĩnjĩri nĩ tũĩ Ngai ithe witũ wa tha we wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki watuoneire kĩoneki mũthĩnjĩri mwega kĩrĩa gĩatũtigithũkanirie na tũburi kĩrĩa gĩatũtigithũkanirie na thĩ kĩrĩa gĩatũtigithũkanirie na gĩkuũ na nĩkĩo tũtangĩnoga twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩgũthathaiya na tũgĩgũcaria tũgĩkũmatha na tũgĩkwenda tũgĩkwĩinamĩrĩra na tũgĩkwĩnyihĩria kĩoneki gĩkĩ mũthĩnjĩri mwega nĩ ũgũtũma gĩthiĩ kũnene mũthĩnjĩri kigongona kiama ona ngira baba witũ harĩa neire kĩoneki gĩkĩ mũthamaki Jehova Ngai we nĩwe wĩ mũico wakĩo awa mũthingu Jesu akĩgĩra kanitha twagĩkwambararia mũthĩnjĩri mũnene wararamie kĩoneki gĩkĩ mũthamaki wĩhokeku waku tũwĩgwatĩre na to ithuĩ ithiki mũthamaki mwega tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra wega tũgũthiĩ hamwe na nyũmba citũ tweta ciana citũ thamaki-inĩ waku tweta athuri aitũ thamaki-inĩ waku tweta atumia aitũ thamaki-inĩ waku tweta arĩa twĩtanĩtio nao thamaki-inĩ waku othe twameta twamakuhĩrĩria na kũrĩ we kĩgongona kĩama nĩgetha mũthĩnjĩri mũnene ithe witũ wa tha ta ũrĩa ũraigire na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ kanitha wa kũrigĩrĩria nĩ ũgũkorwo wĩ na hinya gũkĩra ũrĩa wa kwambĩrĩria mũthĩnjĩri mwega twerekereria moko-inĩ maku mwathani ũndũ wothe ũrĩthiĩ na mbere Ngai kũhĩtũkĩra ndungata yaku mwathani Bishop John Gĩthirĩ twaũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ mũirigĩre na rũirigo rwaku Ngai mũgitĩre na ũgitĩri waku mwathani mũmenyerere na ũmenyereri waku mwathani mwĩke maũndũ motugi na mega mwathani mũrĩithie na ũrĩithio waku mwathani ũkĩmũrĩithia kĩgongona kĩama ona ithuĩ nĩ ũgũtũrĩithia mũthamaki tondũ ũraririe na ũndũ wa mũini wa rwĩmbo ũraiga tũtirĩ kĩndũ tũgũtiga ona kĩmwe tũgũthiĩ hamwe na indo citũ tũthiĩ tũgagũtungata we Ngai wa irĩma-inĩ nĩkĩo tũrakwambararia nĩkĩo tũrakwambararia nĩkĩo tũrakwambararia tumũra kanua gaku wambararie Ngai tumũra kanua gaku ũnenehie Ngai tumũra kanua gaku ũgoce Ngai tumũra kanua gaku wambararie Ngai tondũ nĩ wa magegania nĩkĩte magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ wĩkĩte magegania nginya kanitha-inĩ waku mũthamaki nĩ ũrekereirie breakthrough ya magegania thikũ icio mũthamaki wa thamaki twakorwo nja-inĩ ciaku thengio nĩ kũhotanĩra athuri thengio nĩ kũhotanĩra anake thengio nĩ kũhotanĩra airĩtu thengio nĩ kũhotanĩra atumia thengio nĩ kũhotanĩra ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu na ũhotani wa matu-inĩ nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũgoca mũno nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũnenehia mũno tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe we nĩwe Ngai wa magegania Ngai ũrĩa ũkĩrĩte Ngai iria ingĩ ciothe ũrombire igũrũ na ũromba thĩ ũromba maria marĩa manene ũromba indo iria ciothe cirĩ kuo kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ na igũrũ rĩaguo mwathi wa thayũ ũratuonera kanya mũthĩnjĩri na ũndũ wa matigari baba tũgũcaragie tũkuone mwathani tũkwambararagie ũgakena Ngai tũgũthathaiya ũkene mũthamaki thengio nĩ kanya gaka baba ũtũhete mũthĩnjĩri mwega thengio nĩ kanya gaka ũrekereirie mũthamaki wa thamaki maũndũ mothe twamarekereria na kũrĩ we twetiganĩria na kũrĩ we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetĩkio na marĩa tũtoĩ nĩ tondũ kiugo nĩ kĩratwĩra nĩ maũndũ matarĩ monwo nĩ maũndũ matarĩ maiguo nĩ maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ mau nĩmo Ngai ũkũrekereria thĩinĩ wa nyũmba yaku
yaku na nigetha muthamaki wa thayo Jehova Ngai gukumathia gutigatuike tuhu ni twakugoca muthamaki tugithi na mbere na waini mwathani tugithi na mbere na gukwenyiheria tugithi na mbere na wega waku twerekereria na kuri we kigongona kiama weke uria kwenda miturire-ini witu weke uria kwenda nyumba-ini yaku awa muthingu kigongona kiama na uria uturaga muthinjiri munene eriragiria gukuona na kuohoka Ngai wa ngai ciothe Baba ni tungiguthaitha rikorwo ni ihinda ria muthenya wa umuthi ni twatia ritwa riaku ni twagoca ritwa riaku ni twariambararia twiganithia usinipite Mwokozi unisikie unapozuru wengine usinipite Mwokozi unisikie unapozulu wengine usinibi Yesu naomba unisikie unapozuru wengine usinibi Yesu naomba unisikie unapozulu wengine usinipite kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga pale nisamehe kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga pale nisamehe Yesu unisikie unapozulu wengine usinipite Yesu naomba unisikie unapozulu wengine usinipite unaweza we Mwokozi unaweza we Mwokozi unaweza we
unaweza we Mwokozi, unaweza, unaweza, unaweza we Mwokozi, unaweza we Mwokozi, Bwana unatosha, unatosha, unatosha we Mwokozi, unatosha we Mwokozi, unatosha, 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 wewe ndiye mamlaka, unatosha, mamlaka yote ambayo tuko nayo imetokana mikononi mwako Jehova. Wewe ndiye Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine, mfalme wa Israeli. Twataka Mungu wa Israeli kujiepusha na mambo ya dunia, mfalme wa Israeli, ili Bwana tukaweze kuenenda pamoja na wewe mfalme. Hatuwezi bila wewe. Twagutia twagucokeria Ngai twakwambaria Ngai ũhotaga maũndũ mothe Ngai wa matuicio ũhotaga Ngai maũndũ mothe Jehova ũhotaga maũndũ mothe nĩ tondũ wewe wĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe nĩ tondũ wewe wĩ Mwathani ũhotaga maũndũ mothe tondũ ũrĩ hinya ũhotaga maũndũ mothe tondũ ũrĩ hoti Ngai nĩ ũrĩ hoti mũingĩ Mwathani Ngai wa matu-inĩ Jehova atambũrũkirie matu mairũ Mwathani na hinya waku wombire thĩ na igũrũ Ngai na hinya waku Ngai rĩitwa rĩaku rotũgĩra mũno Ngai nĩ ũhotaga maũndũ mothe Mwathani twagũcokeria ngatho twakwambaria mũno igũrũ na thĩ Ngai kũgĩe ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũgoca Ngai ũtukũ ũyũ ũmũthĩ twakwambaria ũtukũ ũmũthĩ Ngai twaigana wagĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe hinya wothe Ngai nĩ waku Ngai mũtũũra muoyo we nĩwe wĩki maũndũ ma magegania Ngai we nĩwe ũgenaganagia Mwathani Ngai wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho twakwambaria mũno twakwĩnyihĩria Ngai nĩ twaigana wagĩrĩre Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩhota gwĩka ũndũ Ngai ona ũrĩkũ tũtarĩ nawe twetia hinya wa matu-inĩ twetia hinya wa igũrũ twetia Ngai ũthamaki wa igũrũ twoe ũthamaki wa Kristo warũrũke ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani hinya waku wonekane Ngai gũkorwo gwaku kuonekane presence yaku yonekane ũhoti waku wonekane ũthingu waku wonekane ũtoorania waku wonekane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai tũtigaire mbere yaku tũtigaire gũka mbere yaku no nĩ ũndũ wa tha ciaku watũiguĩra tha no nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai watũiguĩre tha watũkinyĩria wega waku Ngai watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twakwambaria mũno Mwathani twagũtũũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩa ma kĩgongona kĩa muoyo ũrogocwo Ngai ũrokumio mũno rĩĩtwa rĩaku rotũũgĩra mũno Ngai witũ wa matu-inĩ tuongana na serafi tuongana Ngai na athuri arĩa 28 Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gĩkĩ kĩa njatha-inĩ Theophilus Church Ngai ũrĩa kũrekwo igũrũ Mwathani reke gũkorwo nĩguo gũgwĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai reke tũkũgocithie Ngai reke tũgũteithie Mwathani tondũ nĩ ũrĩ hinya tondũ nĩ ũrĩ hoti Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we Ngai mwega we Ngai Jehova ndũire Jehova Ngai mũnene wa ita mũrũi mbara wa magegania mwĩki maũndũ ma magegania amũkĩra ũgooci wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ Jehova njire mũnene wa nene we ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra twagũcokeria ngatho Mwathani twakwambaria mũno Ngai twakwĩnyihĩria mũno Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani twanyihia mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha twanyihia mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru tũkehera mehia maitũ tũrekere magani maitũ tũrekere mehia maitũ tũthambie na thakame ya gatũrũme Jehova Ngai tondũ wa tha ciaku Ngai tũtherie no twamũre ndaikeno na ithaa rĩrĩ Ngai meciria maitũ matherie ngoro citũ citherie mĩĩrĩ itũ mĩtherie nĩmĩ citũ citherie Ngai kũgocithie moko maitũ matherie Ngai tũhote gũkuoera Ngai moko maitũ tũgĩgũthathaiya nĩ tũgĩkũgoca tũtigithũkanie na ndiro ciothe tũtigithũkanie Jehova Ngai mĩko ciothe tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndamathia tũhithe wega-inĩ waku Ngai
tuguteithie na tukugocithie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tuonete Jehova ũgĩtwara na ithuĩ, nĩ tuonete na Jehova ũgĩtwara na ithuĩ Jumatatũ, nĩ tuonete ũgĩtwara na ithuĩ kerĩ, nĩ tuonete ũgĩtwara na ithuĩ gatatũ, nĩ tuonete ũgĩtwara na ithuĩ Ngai mũthenya wa kana. Ona ũmũthĩ twĩ nyarĩinĩ ciaku, ona ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgũcokeria ngatho nĩ ũgũtwara na ithuĩ Ngai, nĩ ũgũtũririkana Mwathani. Tũririkane Ngai wa kĩgongona, tũririkane Ngai mwene hinya wothe, mũthĩnjĩri mũnene Ngai, ũikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, Jesu kĩgongona kĩama, Jesu mũrĩithi mwega. Tũrĩithie Ngai, rĩithia ngoro citũ, rĩithia meciria maitũ, rĩithia kĩgongona gĩkĩ, ũkonyitĩrĩre kĩgongona, ũkorũĩrĩre kĩgongona, ũkoririkana kĩgongona, magongona mothe wanarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũkomaririkane, ũkanjova Ngai ũmaririkane nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Tũgũthathĩra na tũgũcokeria ngatho, twakwambaria Ngai kĩgongona kĩa matuĩrĩ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ tũkuonete Ngai, nĩ tũkũiguĩte Mwathani, ona mũgambo no tũraũigua, nĩ tũkuonete Ngai na njĩra ya magegania Mwathani. Nĩ ũhingũrĩte meciria maitũ, nĩ ũhingũrĩte ngoro citũ cia kĩroho, nĩ ũhingũrĩte Ngai Jehova Ngai mũtũũra muoyo, matũ maitũ ma kĩroho Jehova maitho maitũ nĩ mahingũrĩte, tũkona ũrĩa twagĩrĩirwo gũtungatĩra, tũkaigua ũrĩa twagĩrĩirwo gũtungatĩra, tũtigũtigithĩria gũtungatĩra. Jumatatũ nĩ ũgũthura andũ aku Ngai, kerĩ nĩ ũgũthura andũ aku Mwathani, ona gatatũ nĩ ũgũthura andũ aku Ngai, atumia na athuri na anake na airĩtu Jehova nĩ ũkũmathura Ngai mũthenya wa gatatũ, nĩ ũkũmathura mũthenya wa kana Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mũthenya wa gatano nĩ ũkũmathura mokage kĩgongona-inĩ gĩaku, gũkũgũthamathiĩ na gũkũgoca, gũkwambaria na gũtũũgĩria. Nĩ tuonete Ngai wa matu-inĩ mĩthingi ĩwarĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ hĩndĩ Ngai ĩkwĩhanda, nĩ hĩndĩ ĩkuoneka, mĩthingi ya mahoya, mĩthingi ya gũtungata, mĩthingi ya gwĩtĩkia, mĩthingi Jehova mũtũũra muoyo ya gũkunjia kiugo gĩaku Mwathani nĩ kuonekana kĩgongona-inĩ. Mĩthingi Ngai wa matu-inĩ Ngai ya ũhoro ũrĩa mwega Mwathani nĩ kuonekana kĩgongona-inĩ, ĩrĩa warĩire kĩgongona gĩkĩ nayo, mĩthingi ĩwarĩire kĩgongona gĩkĩ nayo Ngai wa matu-inĩ nĩ hĩndĩ ĩkuoneka, nĩ hĩndĩ ĩgũciara, nĩ hĩndĩ Jehova Ngai ĩkũmera, nĩ hĩndĩ Ngai ĩkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho na twakwambaria mũno, twagũkumia Ngai, twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani. Ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ, ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ, ũtũhotanĩire kũrĩa guothe mũndũ atindaga. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno kiumia kĩgima Ngai wa matu-inĩ, ona twagerio Ngai wa matu-inĩ nĩ tuonete hinya waku Ngai, ona twagerio kĩgongona gĩa matu-inĩ no gĩkeno gĩtheri. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra, kiugo gĩaku gĩratũria twagerio, tũmonage tu no gĩkeno gĩtheri. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ, tũtigwĩte Ngai wa matu-inĩ, tũcokete na thutha Ngai wa matu-inĩ Ngai, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũgũteithia na gũkũgocithia, gũkwambaria na gũkumia, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai Jehova, ũkĩrĩte Ngai cia gũkũ thĩ, ũkĩrĩte Ngai cia mbeca, Ngai cia nda nĩ ũcikĩrĩte, nĩ ũkĩrĩte Ngai cia mĩhianano. Rĩĩtwa rĩaku rogocwo, rĩĩtwa rĩaku rombarara, rĩĩtwa rĩaku roneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, wĩ Ngai wa magegania, nĩ ũtwĩkĩire magegania, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũririkanĩte ciana citũ, nĩ ũririkanĩte anake aitũ, airĩtu aitũ nĩ maririkanĩte, athuri aitũ nĩ maririkanĩte, atumia aitũ nĩ maririkanĩte, kĩgongona gĩaku nĩ ũkĩririkanĩte, nĩ ũririkanĩte Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ ũmũririkanĩte na magegania. Ndamwĩtĩria thayũ ũtukũ ũyũ, ndamwĩtĩria hinya ũtukũ ũyũ Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani, ndamũhoera thayũ, ndamũhoera gĩkeno, ndamwĩtĩria hinya, ndamwĩtĩria ũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, akiumagara na agĩcoka. Ngai tũmũririkanage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngero Mũtheru. Ndaririkana mũciĩ wake Mwathani, ndaneana mũciĩ wake moko-inĩ maku. Ũririkane ciana ciake Ngai, ũririkane John Mwathani, ũririkane Wairimu Ngai wa matu-inĩ, Benson mũririkane Mwathani, Bishop Rachel Wangari mũririkane. Mũciĩ ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku, mũciĩ ũyũ tondũ nĩguo Mwathani ũtũtongoretie. Twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, twakwambaria kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengiũ nĩ kwĩhokera Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, mũthĩgi wa kĩgongona Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rogocwo mũno Ngai, rĩĩtwa rĩaku rambarara mũno Mwathani. Twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, thiĩ na mbere na kũmũrũĩrĩra,
thiĩ na mbere na kũmũmenyerera, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana magongona marĩa na kũrutĩra kĩgongona-inĩ, Ngai witũ mũririkane Mwathani, mũririkane tu Mwathani, magongona marĩa na kũrutĩra kĩgongona-inĩ, Ngai ti ma tũhũ Mwathani, mũririkanĩre mo Mwathani, mwambararie Ngai, mwĩke maũndũ mega, mũrathime Ngai wa matu-inĩ, mũgitagĩre Ngai wa matu-inĩ, ndamwĩtĩria protection ya matu-inĩ, ndamwĩtĩria Ngai Jehova Ngai rũigũrũ mwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaririkana Pastor Lucy Njoki Ngai, ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani, ndamwĩtĩria hinya, ndamwĩtĩria ũtorania Ngai, mwĩkĩre hinya Mwathani, mwĩkĩre hinya Mwathani, mũhotanĩre mũtoranĩrie Ngai, mũrũĩrĩre mũgitĩre Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Akiumagara mũririkane, ririkana magongona marĩa na kũrutĩra, ririkana tigiti ĩrĩa narĩ yagĩũka kĩgongona-inĩ, Ngai witũ mũririkane tu Mwathani, mũririkane tu nĩ ũndũ wa tha ciaku, mũririkane nĩ ũndũ wa hinya waku. Ririkana Ngai Pastor Wainaina moko-inĩ maku ũtukũ ũyũ Ngai, ndamũneana moko-inĩ maku, ndamũneana kĩgongona-inĩ gĩaku, ndamwĩtĩria hinya waku, ndamwĩtĩria ũtugi waku Ngai. Ririkana kũrĩa naima Mwathani, kũraihu Mwathani Ngai wa matu-inĩ, Ngai ona gũkuĩ Jehova Ngai, agĩũka kũmathia ũthiũ waku, mũririkane hamwe na mũciĩ wake, mũrũĩrĩre mũgitĩre Mwathani, magongona na kũrutĩra kĩgongona gĩkĩ Jehova mũririkanĩre mo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaririkana Ngai Pastor Irũngũ, Joseph Irũngũ moko-inĩ maku Ngai, mũciĩ wake ndamũneana moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre mũgitĩre mũmenyerere, mwĩke maũndũ mega Mwathani, mũrũĩrĩre Ngai mũhotanĩre. Ririkana Ngai igongona rĩa Jehova Ngai rĩa mweri 22 mweri wa Ngai 2025 Mwathani, agĩitĩrĩrio maguta, akĩamũrwo Mwathani, Ngai Jehova Ngai tuĩka wa kũmwamũra, Ngai tuĩka Ngai wa kũmũitĩrĩria maguta, Ngai tuĩka Ngai Jehova Ngai wa kũmwĩka maũndũ mega, tuĩka wa kũmũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wa magania, ngumo na ũgocira gũcokerera. Ririkana athuri a kĩgongona gĩkĩ Ngai, magongona marĩa manakũrutĩra Mwathani, maririkanĩre Jehova Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Daudi Danieli aririkanire kĩgongona, Ngai witũ ũkĩmũririkana, Jehova ona ithuĩ tũraririkana Ngai kĩgongona Ngai gĩkĩ Mwathani, maruta marĩa twanakũrutĩra, njong'endo twanathiĩ Mwathani, ciaku nĩ cia kũraihu Mwathani, Ngai tigiti twanarĩha Mwathani, tũgĩũka gũtungatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Jehova mĩoyo itũ Mwathani, Ngai twanamĩiga Mwathani, Ngai itũ ũgwati-inĩ, mĩĩrĩ itũ twanamĩiga ũgwati-inĩ, tũgĩũkĩra tene, tũgĩũka kĩgongona-inĩ gũkũmathia Ngai, gũkũrutĩra Ngai mahaki ma njino, gũkũrutĩra magongona marĩa wendete, gũkũrutĩra magongona marĩa wathanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno Ngai, tũririkane tũrĩ athuri, tũririkane tũrĩ atumia, tũririkane tũrĩ anake, tũririkane tũrĩ airĩtu, tũririkane twĩ tũhĩĩ tũnini, tũririkane twĩ tũirĩtu tũnini. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno Ngai, tũgũcokeria ngatho, twakwambaria mũno Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ũrogocwo ũrokũmĩo, ũrombara Ngai rotũgĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ririkana Theophilus TV Mwathani, moko-inĩ maku Ngai, twamĩhanda na kũrũe Mwathani, nĩwe ũratũmire yonekane, ti ithuĩ tũratũmire yonekane, no nĩwe ũratũmire yonekane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai. We nĩwe ũthuthuragia meciria ma andũ aku, we nĩwe ũhunguraga kũndũ guothe Ngai. Jehova Mwathani Ngai ũgathera kĩrĩa gĩ gĩaku, rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno Ngai. TV ĩno ya Theophilus Church Mwathani, nĩwe ũmĩtharĩte Ngai, nĩwe ũmĩkonarĩtie kũrehe imĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio Mwathani. TV ĩno twamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twamĩirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩwe ũratũmire Ngai ĩciare TV ya mũrata wa Ngai, rĩĩtwa rĩaku rogocwo, rĩĩtwa rĩaku rambarara. Ona ithuĩ nĩ tũgũciara maũndũ mega, ona ithuĩ nĩ tũgũciara maũndũ ma magania, nĩ tũgũciara twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tũkwaria kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ yothe Mwathani. Reke TV ici Mwathani ciarĩrie ũthamaki waku, ciarĩrie ũtugi waku nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twagũcokeria ngatho, twakwambaria, twagũkumia mũno Ngai wa matu-inĩ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambario Ngai wa matu-inĩ, ũhoti-inĩ waku Ngai. Jehova Ngai mũrata wa Ngai FM moko-inĩ maku Mwathani, ndamĩneana na kũrĩ Jehova, mĩrũĩrĩre mĩgitĩre Mwathani, na tondũ nĩyo Ngai redio Ngai ya kĩgongona gĩkĩ nĩ ĩronekanire Mwathani. Mĩrathime Ngai wa matu-inĩ, mĩhotanĩre Ngai kũndũ guothe, reke ĩingĩre tũtuco tuothe Ngai twa thĩ ĩno, reke Ngai ĩhungũre kũndũ guothe, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa manyamarĩkĩte manyamarũrwo, arĩa mahinyĩrĩrio matige kũhinyĩrĩrio. Jehova Ngai, arĩa Jehova Ngai matarĩ na hinya, ũmekĩre hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩa mũrata wa Ngai FM,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩa Theophilus TV, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩa Mũrata wa Ngai TV, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjio, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rambarara mũno. Jehova Ngai tũteithie Ngai kuonera na kuga Jesũ nĩ Mwathani, kuonera na kuga Jesũ nĩ aroka kũgĩra kanitha wake. Rĩĩtwa rĩaku rotũgĩra, tũteithie kwĩigua, tũteithie gũikara Mwathani twĩiguĩte, tũteithie Ngai gwathĩkĩra maathani maku Ngai, tũtue Ngai Jehova Ngai mathandũkũ ma gũkua maathani maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rambarara mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtongĩtorania ta waku. Wĩ wa kũgocwo Ngai, wĩ wa kwambario Ngai, wĩ wa gũtũgĩrio Ngai, wĩ wa kũneneio Mwathani. Ngumo na ũgocira gũcokerera, amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra riu wothe na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Ngai mũriũ na Ngai mũtheru, twahoya na twacokia Ngai. Amen. Amen. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Tithero Mũrungu ũrĩ tha, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe, gũtirĩ kĩndũ ona kĩ Ngai gĩngĩtuĩka gĩa kũhananio nawe. Nĩ twakũgatha na nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nyingĩ Mũrungu ũrĩ tha,
nĩ ũndũ wa kahinda karĩa mwathani ũratũhete. Gaciumia ithatũ Ngai tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani tũkũrĩrĩre. Kwĩrĩtwo maũndũ maingĩ Mũrungu ũrĩ tha. Nĩtũraiga nĩ ngatho Baba tondũ nĩ hinya waku Ngai, nĩ ũhoti waku Mũrungu ũrĩ tha ũrarĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atumia, athuri, anake ona airĩtu Mũrungu ũrĩ tha ona ciana nĩ marokire kũndũ gũkũ Baba gũka gũgũthathaiya, gũkũ gũgũthaitha mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ Mũrungu ũrĩ tha mwaka-inĩ ũyũ Ngai. Tũtingĩaga kuona hinya waku Baba nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ hĩndĩ kũragire ona Ngai ũkũingĩra mwathani na mũrango ũrĩa Baba gũka kũgatha hinya waku, gũkũnenehia na gũkũgatha, gũgũthathaiya Ngai witũ. Tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũguo ũrekire Baba. Twĩna ihoya mwathani tũngĩkorwo twĩnarĩo. Twaririkana mũthamaki wa thamaki aciarĩtwo mbere nĩo Adam and Eve mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩa maigirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni Ngai nĩ marekereirio Baba matunda mothe. No rĩrĩa nyoka yokire Ngai witũ rĩ, nĩ atuĩkire ya kũhenia mũtumia, nĩ atuĩkire wa kwĩrirĩria mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Itunda rĩa mũtĩ ũrĩa mwathani merĩtwo matikarĩe warĩ mũtĩ ũmwe tu Ngai witũ, no nĩ ariganĩirwo atĩ nĩ ahetwo mĩtĩ ĩyo ĩngĩ yothe. Mũrungu ũrĩ tha, tũrakĩhoya ithuĩ kĩrĩa tũrokire mwathani tũrakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũĩ mwathani nĩ ũtũikũrũkĩirie, twage kũhoya mwathani tuone kĩrĩa ũratũikũrũkĩirie. Reke tũtige mwathani kũhenererio na kĩu kĩngĩ mũtũra muoyo. Tũroka gũcumĩkĩrio Ngai witũ, tũroka kuonererio Baba kĩrĩa gĩtoimanĩte na kũrĩwe. Twagũthaitha na twagũtĩĩa, twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, twage kũria Baba, reke tuone kĩrĩa ũtũhete tondũ Ngai witũ nĩ ũtũhete matunda mau mangĩ mothe marĩa ũtũhete kahora kahora Ngai witũ. No rĩrĩ rĩmwe mwathani tũroka kũhenio narĩo, rĩrĩ rĩroka na ihenya Mũrungu ũrĩ tha. Ũrotũteithia Ngai, ũrotũigua Mũrungu ũrĩ tha. Igua kĩrĩro gitũ Baba, tũgĩkũria Mũrungu ũrĩ tha. Reke tũkenio nĩ kĩrĩa ũtũhete, reke tũkenio nĩ kĩrĩa mwathani ũgũtũikũrũkĩria, reke tũkĩone mwathani na tũkĩone gĩkĩega Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia we ũtũraga na wathanaga. Twakũria Mũrungu ũrĩ tha arĩa marahoyagĩra mũciĩ Ngai witũ na arĩa marokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, wĩitũ ũrotuĩka wa gũtũtuga ũndũ ũmwe Mũrungu ũrĩ tha. Thengio tondũ we nĩwe mwene indo ciothe Ngai. Twage gũthaitha na twakũria wĩtĩkĩre Mũrungu ũrĩ tha gũciĩkĩra moko-inĩ maitũ Baba na tũtuĩke a gũcikũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrogĩkumia ũrotĩĩa ũrĩa mbarara, we ũtũraga na wathanaga. Twagũtĩĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe,
Haleluya. Kiambĩrĩria 25 na mũhari wa 21. Nake Isaka agĩthaithanĩra mũka he Jehova nĩ ũndũ arĩ thata, nake Jehova agĩthaithĩka nĩwe, na meke mũka Rebeka agĩkĩgĩa ihu. Jehova Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũiguĩte ndungata ciaku, ta ũrĩa ũraiguire Isaka hĩndĩ aragũthaithire nĩ tondũ wa mũtumia wake ũtaragĩaga ciana. Ngacokia ngatho Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkoretwo mathaithana-inĩ, ona mahoya-inĩ, ona kũhera Mwathani mbere-inĩ ciaku Mwathani. Ona toguo Isaka agũthaithire nĩ tondũ wa mũtumia wake atekũgĩa ciana na aragĩa ciana. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani Jesu nĩ ũtũiguĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aya Ngai mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa magomanire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha twaranĩrie nao Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwarana na kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ti-itherũ nĩ tũkuonete ũgĩcokia mahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagĩgũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa andũ aku maturia maru ma gũthaitha nĩ ũmaiguaga. Ngai mwene hinya wothe ndĩrona Isaka araheirwo mahatha Mwathani. Nĩ ndĩrahoya Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mathaithana marĩa andũ aya magũthaithĩte, wĩtĩkĩre Ngai tũkũmahe kĩndũ na kĩngĩ ta ũguo ũraheire Isaka Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ watha na ũtigire ci guoko-inĩ gwaku Mwathani, ithenya rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na Bishop John Gĩthire Mwathani. Ndĩrahoya Mwathani neema yaku ĩkorwo igũrũ rĩake, riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro Mwathani. Towe wika Mwathani, nĩ kũrĩ na atungati aingĩ Mwathani, arĩa me nja ya bũrũri ona arĩa me gũkũ Mwathani a kĩgongona gĩkĩ. Ndĩrametĩria hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũtũĩ na marĩĩtwa maitũ Mwathani, na ndĩretĩkia tũngĩikara ta kiugo gĩaku Mwathani nĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku ihinda rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũũkĩte gũkũ tũkambona athuri na atumia, anake na airĩtu ona ciana nini Mwathani. Ngamenya wega atĩ Ngai tũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aku matũngana nĩ ũkoragwo ũkĩmathikĩrĩria, na nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nake Shaitani Jehova mwene hinya wothe, ũrĩa ũkaga gũtangatanga andũ aku Mwathani ona kũmagithia hinya, nĩwe tũraregana nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngaririkana wega Mwathani thĩinĩ wa Judasi ĩmwe, ibuku rĩa Judasi ĩmwe mũhari wa 9, hĩndĩ ĩrĩa mũcukani maragucanagĩria mwĩrĩ wa Musa na Archangel Mikaeli. Mikaeli nĩ arerire Ngai akanie Shaitani, na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrera Ngai atuĩke wa gũtakanĩria Shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
na nigetha Jehova matu-inĩ tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Ĩndĩ nĩ kũrĩ na maroho na mahinya ma mũcukani marĩa me rĩera-inĩ nĩmo tũretĩria mwaki kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ matuĩke ma gwakĩrio mwaki na macinwo na mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũrĩ na hinya na ũhoti Mwathani hĩndĩ ĩrĩa wathaithwo nĩ ndungata ciaku, nĩ ũtũthikagĩrĩria rĩu ningĩ ũgatuĩka wa gũtũhingĩria thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Nĩ ndagĩgũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũhitha mĩoyo itũ Mwathani thĩinĩ wa thakame yaku Jesũ Kristo. Tũtobokio kuo Mwathani na tũhithwo kuo nĩwe Mwathani hamwe na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Naguo roho wothe wa revenge ũrĩa ũngiuma andũ aku thutha Mwathani nĩgetha ũmaharaganie ona nĩgetha ũrute kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ Mwathani nĩguo twagũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Ngai tũikarie na tũmenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na makĩria Ngai tũharĩrĩke ngoro citũ nĩ tondũ wa gũkona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa hangĩ ũgũtũtwara. Nĩ twetereire Ngai ũthĩnjĩri wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Musa araumagara agathiĩ kĩrĩma-inĩ Mwathani, ona ndakoragwo akĩmenya ũrĩa Ngai ũgũthiĩ kũmwĩra, no akinya kuo no amũtũmaga na ndũmĩrĩri na agatuĩka wa gũkinyĩra ciana ciaku Mwathani. Na rĩo nĩyo twetereire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ ũthĩnjĩri-inĩ tũtuĩke wa kũrathimwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũthi watongoririe Musa Tuweka mwaki Yeraimaga Misiri Yobara ukobo Na todole munene Anigore moiwada Yogato Eto togalie mwadani Reguato akorwa
Yesu Kristo nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũnene wa nene we wĩ mũtheru na wĩ mũthingu we nĩ ũtũgĩrĩte na ũkambarara Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtirĩ hinya ta waku Ngai gũthera wĩ mũtheru Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũnene nĩ ndakwĩinamĩrĩra na ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia Ngai na ndagũcokeria ngatho ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ mũnene wa nene wĩ mũrĩithi wa arĩithi wĩ mũthamaki wa thamaki we nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe mũico gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩtuonete wĩhokeku waku Ngai nĩtuonete hinya waku nĩũtwaranĩte hamwe na ithuĩ nĩwĩkĩte maũndũ ma ũtugi na ma magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie thabarĩ ĩno nĩtuonete guoko gwaku igũrũ ritũ nĩ thengio Ngai nĩwe ũtũhotanĩire maya mothe nĩwe wĩkĩte Ngai nĩndakũinamĩrĩra nĩ ndagũtĩĩa nĩ thengio nĩ gũtũhotithia Ngai tũtingĩrahotire na hinya witũ tũtingĩrahotire na ũũgĩ witũ maya mothe nĩ mawĩko maku Ngai ngumo na ũgoci gũcokerera Mwathani thengio nĩ kĩanjĩrĩria kĩerũ kĩrĩa ũranjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thengio nĩ kĩanjĩrĩria kĩerũ kĩrĩa ũranjia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ we shall never be the same again oh God we thank you and we love you Lord we appreciate you King of glory it's all about you Jesus it's all about you Jesus ithuĩ tũtingĩhota Ngai nĩ tha ciaku Mwathani nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ thengio nĩ kũigua mathaithana maitũ nĩ thengio nĩ gũtũhe bĩa Ngai tũtirĩ twaga bĩa ya gũka rĩtwa rĩaku rĩambarare Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre Mwathani nĩ thengio nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai ona mĩciĩ itũ nĩ ũramĩgitagĩra rĩrĩa tũrokaga gũkwambararia Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ ngatho tũgĩkwĩra nĩ niwe wĩkĩte Ngai niwe ũtuonekanĩire tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania Ngai rũgoci ruothe rũgũcokerere Ngai nĩ thengio Ngai rĩtwa rĩaku rĩnene rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre Mwathani ona ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai no twetereire mawĩko maku no twetereire kuona hinya waku no tweterete kuona ũtugi waku Ngai nĩ thengio Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio nawe nĩ thengio nĩ hinya ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twakũhoya Ngai gĩtũre gĩtwaranĩte na ithuĩ reke gĩtwarĩrĩrie reke gĩtũrũĩrĩre Ngai nĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia Ngai tũiguĩre tha ũtukũ wa ũmũthĩ thengio nĩ mĩrango ĩrĩa ũrahingũra mĩtũrĩre-inĩ itũ harĩa matarĩ wĩra nĩ mekuona harĩa matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa harĩa marwarĩte nĩ mekũhona Ngai nĩ ũreka magegania maku Ngai harĩa Mwathani matarĩ na iheo cia Roho Mũtheru nĩ mekwamũkĩra ona nĩ thengio Ngai nĩ motungata merũ marĩa ũratũhe nĩ ũratweheria ũtungata ũrĩa ũrekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ thengio Ngai ndagũtĩĩa na ndagũtũgĩria Ngai thengio nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũtũhete Archbishop ndamwambararia na kũrĩ we ũtukũ wa ũmũthĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa mũtũrĩre wake ndangĩhota atarĩ nawe Ngai nĩ thengio nĩ ũmũrũĩrĩire mbara ciothe nĩ thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũmũhete nĩ thengio nĩ ũtaũku wa kiugo ũrĩa ũmũhete nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ndamũkunĩka na thakame ya gatũrũme agĩũka gũtũhe kiugo gĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ reke wega waku ũmũikũrũkĩre na hinya waku
waku nĩ thengio nĩ ũndũ wa maitũ witũ wa kĩgongona Recho Ngai ndamwambararia na kũrĩ we ndamwĩtĩria tha ciaku na hinya waku Ngai we wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai ndamũkunĩka na thakame ya gatũrũme mũikũrũkĩrie wega waku na tha ciaku nĩ thengio nĩ ũndũ wa tungatĩri othe a Theophilus Church meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai ona Theophilus Church harĩa yothe arũma ndamĩkunĩka na thakame ya gatũrũme makinyĩrie wega waku Ngai tũkĩgaya irathimo icio nao mamũkĩre Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na nĩ ũgĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophilus TV nĩ thengio Ngai nĩ arĩa marerorera ũtukũ wa ũmũthĩ ona arĩa me mwena wa online Ngai witũ ngĩromeka wega no ngĩromarathima ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao magĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria reke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ona thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani cemania na ũtukũ wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa gĩkwario haha ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Theophilus TV Mwathani matũra marĩa mothe rakinya Ngai amũkĩra rũgoci ruothe na gĩtĩo ona kũrĩa ĩtakinyĩte nĩ gũkinya nĩ ũndũ wa tha ciaku twamĩkunĩka thakame-inĩ ya Jesu ona Mũrata TV na Mũrata FM ona cio nĩ igũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ nĩ twĩharĩirie gũgũtungata na TV ici Ngai nĩ ũndũ wa tha na hinya waku Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai ĩtĩkĩra kuoneka na ithuĩ twagwo Ngai nĩ tondũ we wĩ mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho Amen. Makaigĩra rĩrĩa theru makaigĩra Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaigĩra magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe Ngai nĩ ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo nĩ mwatoria na magĩkĩrwo nĩ mwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na magĩkĩrwo nĩ mwatoria na magĩkĩrwo ehurũkai na magĩkĩrwo hurũkai Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na magĩkĩrwo hurũkai when the saints marching in when the saints go marching in oh Lord I want to be among the number oh when the saints go marching Jehova Ngai ũguo nĩ twĩrĩirie Ngai witũ ũkanegaĩra ũthamaki ũyũ wa tene na tene nĩ wega Ngai nĩ kesha ĩno ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa mahoya ma ngwatanĩro o maya ũrahũthĩrĩra ndungata yaku mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩhokeire John Gĩthirĩ na natũcokanĩrĩria hamwe na mahoya Ngai witũ ona nĩ thikũ citarĩ nyingĩ no nĩ tuonete wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ nĩ wega nĩ ũtuohorete mĩnyororo ĩrĩa tũrohetwo nĩ Saitani nĩ wega nĩ ũtũhũthĩirio na nĩmĩ citũ nĩ wega Ngai ona nĩ twĩrirĩirie gũikara wega-inĩ waku Ngai twarana na ithuĩ Jehova Ngai
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai we ũtũtheretie meciria maitũ, nĩ wega Ngai we ũtũtheretie maroho maitũ, nĩ wega Ngai ũtũteithĩtie tũkeyaũra andũ a tene, andũ arĩa tũratũire na ũgũta, rĩu tũkehumba andũ angĩ erũ, andũ mena ũthingu na ũtheru waku Ngai. Tũikarie wega-inĩ waku, tũikarie ũtheru-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuonete ũgĩtwarana na kĩgongona gĩkĩ Ngai. Hinya waku Ngai nĩ ũtũiganĩte. Haha nĩ tuoneire andũ makĩhonera, haha nĩ tuoneire andũ makĩohoka mĩnyororo, ona amwe itũ tuokĩte na mĩrigo mĩritũ mũno twakuithĩtio nĩ Saitani, na Ngai witũ no haha tuohoreire. Nĩ twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ ona wa bũrũri witũ, nĩ wega Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ akũina thĩna, ithuĩ tũrĩinaga ũhotani waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai ũtwĩrĩire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ciĩko, nĩ mwaka wa ciĩranĩro njerũ. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mũno Ngai witũ, tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku, tũteithie gũkara njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũteithie gũkwĩtigĩra mũno makĩria, tũteithie tũhote gwathĩkĩra maathani maku, tũteithie tũhote gũcaria ũthamaki waku Ngai, o ta ũrĩa twathaga na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ tũngĩtongoria tũtingĩhota, ũhonokio-inĩ kũrĩ ona ũterethi mũingĩ Ngai, twetongoria no tũkũgwa. Nĩkĩo twĩrirĩirie Ngai witũ mwaka ũyũ wa 2025 kĩambĩrĩria, nĩkĩo twĩrutanĩirie ũguo Ngai, tũkehotha wega-inĩ waku Ngai, tũiguĩre tha Jehova. Nĩ wega tondũ amwe aitũ tũrutaga mawĩra maritũ mũno, no tũroya ihinda rĩrĩ tũkaga gũkoma maũrĩrĩ maitũ tũgoka wega-inĩ waku Ngai, twamũkĩrĩre igongona rĩrĩ ta igongona rĩ muoyo, igongona rĩa kwĩhotha mĩĩrĩ itũ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũiguĩre tha mũthamaki wa athamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtwarane na ithuĩ o nginya tũkahotana, o nginya twĩgaĩre muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya mau manini twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũtũhingĩirie ona marĩa tũtanagweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Now
mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku Yerubaba nĩ wairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara iganĩrwo nĩ meya maitũ ndũgatũrine tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũturi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twatĩa rĩtwa rĩaku twakũgoca ona twakwambararia gatũrũme ka ũthingu nĩ twakũnenehia ona twakũinamĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ ona nĩwe hinya witũ Mwathani twathathaia rĩtwa rĩaku twakwĩra wĩ Ngai twakwĩra wĩ mũtheru twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tondũ wa mawĩko maku igũrũ ritũ Mwathani thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ ritũ kĩgongona matu-inĩ nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ twakũnenehia mũno Ngai twakwĩnyihĩria mũno mũthamaki mwega twahoya wĩtĩkĩre kũharũrũkia tha ciaku Mwathani igũrũ rĩa mũthuri wĩ haha Ngai igũrũ rĩa mũtumia wĩ haha igũrũ rĩa mwanake na mũirĩtu ciana cia tũirĩtu ona cia tũhĩ ona ciana cia ngenge Mwathani ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩria tha ciaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya Mwathani thengio kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ mathaithano thaithĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani thengio nĩ tondũ wa makaya ũkaĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ũhoeirwo gũkũ mũthamaki mwega tũmenyete atĩ Ngai witũ nĩ ũtũiguĩte nĩ wamũkĩrĩtie makaya maitũ Mwathani ona nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ithuĩ twarũgama gũkwĩra nĩ wega gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa iheo iria ũrekereirie moko-inĩ maitũ Mwathani thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata mũthamaki twagoca rĩtwa rĩaku twagũthathaia Ngai twagũtĩĩa ona twakwenda gatũrũme ka ũthingu thengio nĩ tondũ wa gũtũruta ũrutani na njĩra nene mũthamaki thengio nĩ tondũ wa kũreka twĩtaũkwo Mwathani thengio nĩ tondũ wa gũtũrekereria ũmenyo ona ũgĩ Ngai twagoca rĩtwa rĩaku na twakũnenehia gatũrũme kwa ũthingu nĩ twakũinamĩrĩra Ngai witũ twagũthathaia ona twakũnenehia twoiga we nĩwe Ngai twoiga tũgũtũra gwaku Mwathani twoiga tũgũtũra tũkwambararagia tũgũtĩaga ona tũkũnenehagia Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkuonete ũgĩtwarana na ithuĩ nĩ tuonete ũgĩcokia mahoya maitũ nĩ tuonete ũgĩtũhoneria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tuonete ũgĩtwerũhĩria hinya Mũrungu mwega na ithuĩ twakwĩra nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova mahoya marĩa ũhoeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thikũ icio ithirĩte 21 Mwathani twamahitha thakame-inĩ ya Jesu twamairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo namo maroho marĩa moimaga andũ aku thutha makĩenda kwĩrĩhĩria
nemo twakania riu twamoha twamacina na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twoiga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkuma mũndũ ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thutha ona kana mũndũ ũrarĩ mahoya-inĩ maya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahitha thakame-inĩ ya Gatũrũme, twahitha ciana citũ, twahitha athuri aitũ, twahitha atumia aitũ, ona twahitha arĩa twĩtanĩtio nao thakame-inĩ ya Jesu. Tweirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũkĩanĩrĩra ũhotani waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtwarana na kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtwarana na bũrũri witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twoiga nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe, amũkĩra ngumo na ũgooci Gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai, ũgooci wothe ũrogũcokerera Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ ndũnatũma tũringĩkĩre werũ-inĩ, nĩ watũnyitĩrĩra na guoko gwaku Ngai, nĩ watũhumbĩra na itu rĩa wega waku. Twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twakũnenehia na twakwambararia. Twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, twoiga tũgũtũũra tũkũgocaga Mwathani, tũgũtũũra tũkwambararagia Ngai witũ, tũgũtũũra tũgũtĩaga Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ mega. Nĩ wega Ngai, nĩ twakũgoca na twagũtĩa wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo ũcio Jesu. Nĩ twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Good.
twikire na iguru na tuoe moko maitu na iguru na twitikie ati twi mbere-ini ya Ngai na hamwe na ithui. Mwathani nĩ tũĩ atĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinyarũkire, no wega waku mũingĩ ũrĩa tũkũgunwo nĩ igũrũ kĩgongona kĩa ma nĩguo ũgũtũma tũkũinĩre ona hĩndĩ ĩyo rũrĩmĩ rũgakorwo rũkirĩte. Rwĩmbo rwaku nĩ tũĩ nĩ rwa tene na tene, ti rwa gũthira. Rwĩmbo rwaku nĩ tũĩ nĩ rwa gũtũtwara tene na tene. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku mahinda maya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithe witũ watha we wĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ tha. Nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya Mwathani. Thengio nĩ hau watũkinyia kĩgongona kĩa matu-inĩ, watũrehe kĩbindi-inĩ kĩngĩ mũthĩnjĩri mwega kĩa wega waku na ũtugi waku na hinya waku Ngai. Kũrĩ mategereirie Mwathani metereire Jehova Ngai kũigua kiugo kĩmwe mũthĩnjĩri mũnene, tondũ makuhĩrĩirio kũnungĩra kaburi Mwathani. Na igũrũ nĩ rĩmemerekagia ngumo ya rĩtwa rĩaku, igũrũ nĩ rĩmemerekagia riri waku, igũrũ nĩ rĩhũndũraga muoyo kĩgongona kĩa ma, igũrũ nĩ rĩriũkagia kĩgongona kĩa ma, igũrũ nĩ rĩtaranagia kĩgongona kĩa ma. Tweneana mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, tondũ nĩ tondũ wa igũrũ gũtwarĩria Mwathani nĩkĩo tũkinyĩte haha mũthamaki wa muoyo, nĩkĩo tũkinyĩtie mahinda maya mũthamaki wa muoyo. Ona rĩu nĩ twakũthaitha na twakwĩhokera wĩtĩkĩre kũharũrũkia igũrũ kĩgongona kĩa ma nĩ ũndũ wa ciugo cia thĩnjĩri na cia muoyo. Twagũthaitha twĩnyihĩtie Ngai, tũratumũra tũnua twitũ twĩ mbere-inĩ yaku, tondũ mwĩhoko wothe nĩ kũrĩ we mũthĩnjĩri. We wĩkaga ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, ũrekagio kĩrĩa wonaga kĩagĩrĩire, ũtugaga ndungata yaku ũrĩa wonaga yagĩrĩire. Mwamũre rĩngĩ no mũtherie rĩngĩ, mũikũrũkĩrie hinya rĩngĩ Mwathani, mũteithie rĩngĩ kĩgongona kĩa ma, mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Reke igũrũ rĩthamake Ngai wa ngai ciothe, reke kiugo kĩrĩa gĩkuma igũrũ Mwathani rĩmemerekie Ngai wa ngai ciothe. Mũthĩnjĩri mũnene na kĩgongona kĩa ma na gĩa ũtugi, nĩ wega nĩ tondũ Ngai ciugo cia muoyo nĩ itũiganaga Ngai kuma rĩu nginya mahinda mothe, rĩrĩa twagerera mĩkuru-inĩ na mĩambato-inĩ, ona rĩrĩa twĩ wega-inĩ kĩgongona kĩa ma. Tũtirĩ nganja na kiugo gĩaku Mwathani, ũthĩnjĩri-inĩ waku mũthamaki wa thamaki. Reke ũrĩa ũkũgunwo Mwathani, nĩ twagũthaitha mũthĩnjĩri mwega, tumũra kanua gaku mũndũ wa Ngai, tumũra kanua gaku hwaĩ-inĩ ũyũ, tumũra kanua gaku nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ririkana ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai, reke igũrũ rĩmĩgune na rĩmĩtũrie, rĩmĩtaranĩrie nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku Mwathani, athikĩrĩria kĩgongona kĩa ma ũrĩa tũratumũra tũnua twitũ nĩ kwĩrirĩria Ngai. Athikĩrĩria kĩgongona kĩa ma ciugo iria ũrathaithwo nacio nĩ ndungata ciaku. Tathikĩrĩria mathaithana kĩgongona kĩa ma. Nĩ athuri maragũkaĩra kĩgongona-inĩ, nĩ atumia maragũkaĩra kĩgongona-inĩ, no tondũ wa kwenda ũtũgune mũthamaki Ngai nĩ tuonete umithio waku Ngai ũrĩa ũtũtwarĩte na ũndũ wa ciugo ciĩ hinya, na ũndũ wa ciugo ciĩ muoyo Mwathani, na itiũragĩra tũhũ kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩothe ũkũrekereria Ngai wa ngai ciothe igũrũ rĩa ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega. Baba nĩ tũĩ gĩtikũgwa tĩri rũnyanjara-inĩ, tũĩ gĩkũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Arĩa matarĩ mwĩhoko magĩe mwĩhoko, arĩa matarĩ hinya magĩe hinya, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone, arĩa akuũ mariũke, arĩa Ngai wa ngai ciothe marerirĩria gũtwarana nawe makuone kĩgongona kĩa ma, arĩa maragũcaria ta manage marĩa mahitharu makuone kĩgongona kĩa ma, arĩa Ngai wa ngai ciothe marerirĩria ũhonokio mawone mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marerirĩria Ngai wa ngai ciothe gũtigana na mĩthiĩre yao mĩũru Mwathani, mahote gũtigana na kĩgongona kĩa ma, arĩa moherwo maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ
kigongona kia makuhitukira kiugo giaku Ngai kugerera ndungata yaku Bishop John Githire awa muthingu Jehova Ngai magie na hinya na hoti wa gutiga muthamaki mwega maundu maria mothe moru mwathi wakwa matagukenagia kigongona kiama aria ndungata ciaku Jehova Ngai na ni mohirwo ni maundu na iundu mwathani mabatie gukorwo magigutungata mwathi wakwa urorekereria kiugo hwaini wa umuthi iguru ria ndungata yaku muthinjiri munene na matuike akuohorwo muthamaki wa thayo ukirara wira wake kigongona kiama uria muhete muthamaki wa thayo aingi mohorwo na makurwo mwathani umuongerere ngeranwo mwathani tondu ni uratwira na undu wa kiugo giaku ni kuri na mushara uria uraheana baba iguru ria wira wothe mundu anaruta na Ngai ni twaguthaitha kigongona kiama tondu wira uria wanarutwo ni thi muthamaki werekeire kumundia mwaki mwathi wa thayo no wira uria Ngai wa Ngai ciothe urarutwo iguru ritikiritie na rirekereirie ni wa gutura nduguthira ndaguthaitha Jehova Ngai waria mari muoyo twi kigongona-ini giaku na ndungata ciaku twitikaniirie kigongona na mugambo umwe ati ciugo ciothe iria irihitukaga mwathi wa thayo gutiri ona kimwe gikagwa gituike gia tuhu ni iritugunaga muthamaki wa thayo o hamwe na family citu mwathani o hamwe na aria matukuhiriirie kigongona kiama twagikwambararia twaiga we mutheru twaiga we Ngai na twaiga we hinya twaiga ni uri uhoti na we mwihokeku wega-ini waku kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru ukierekera ndungata yaku mwathani nigetha migune ni tondu wa miturire itu ni twagutia na twagucokeria ngatho ona twakwenyihiria Murungu mwega Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro Ngai Baba njĩtĩka
ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wake wajoire ndĩmuohe na mĩĩno ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire ndatũra kũgocaga ndũkarire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wake magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkarire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wake magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkarire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wake magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra kũgocaga ndũkarire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wake Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene ũtorania wa mbara ciothe, nĩ thengiũ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme na ndakũhoya ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Amũkĩra magongona maitũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, amũkĩra ũtungata witũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengiũ Ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, thĩ ĩno yothe twoiga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra na tũtigũconoka kuga wĩ mũtheru Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Gũtiramakania ndoro kana ndaka ĩrĩa tũhakĩtwo, no twoiga wĩ mũtheru. Twĩ mũtondo-inĩ twoiga wĩ mũtheru, twĩ ndoro-inĩ twoiga wĩ mũtheru, twĩ gĩko-inĩ kĩrĩa tũikĩirio twoiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, tũtigũconoka kuga wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, wĩ mũtheru Ngai mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ matukũ macio marĩkĩtie kũhĩtũka, nĩ ũkoretwo na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũnyitanĩire nao gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, tũgĩkwĩra Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ, ĩtĩkĩra kwamũkagĩra magongona maitũ marĩa tũrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkagĩra ũtungata witũ mũrĩithi ũrĩ tha, amũkagĩra ũtorania witũ. Ũtorania nĩ waku na thayũ nĩ waku Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ mahinda macio ũtũhete gũkorwo twĩ keheri-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa kwĩima,
nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa kwĩyamũrania na maũndũ ma thĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũtiga, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩa gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Twoiga nĩ thengio Ngai. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgirĩtie anake merute muoyo, nĩ ũgirĩtie airĩtu merute muoyo, nĩ ũgirĩtie atumia merute muoyo, nĩ ũgirĩtie athuri merute muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ kiumia kĩu nĩ hoete na andũ 7 arĩa maratuĩte matua ma kwĩruta muoyo. Nĩ thengio nĩ kũgarũra meciria mao, nĩ thengio nĩ kũgarũra mĩkĩre yao ya maũndũ, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtua matua marĩa matuĩte ma gũkũinĩra na gũkũgoca na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Our Mother Church, ndaria kĩrathimo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kũraihu na ithuĩ tũrĩ gũkuhĩ, mũrĩithi ũrĩ tha, ũtungata ũyũ nĩ ũmwe. Ndaria hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, nda welcome presence yaku na hinya wa Roho Mũtheru. Twetereire gũthomithio nĩ Roho Mũtheru, twetereire kũrutwo nĩ Roho Mũtheru, na Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ gũtuĩka mũrutani witũ, nĩ thengio nĩ gũtũgomithania, nĩgetha ũtũrute na ũtwarĩrie thiri cia ũthamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana, Inua Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana, moyo wangu, inua Bwana, moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, Tukuza Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, tukuza Bwana, moyo wangu, tukuza Bwana, moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana, daima. inua Bwana, Inua Bwana, daima. Haleluya, Inua Bwana, moyo wangu. Inua Bwana, moyo wangu daima. bariki Bwana, Bariki Bwana, daima. bariki Bwana, Bariki Bwana, moyo wangu daima. Haleluya, Bariki Bwana, moyo
hubiri Bwana moyo wangu daima. Haleluya, hubiri Bwana moyo wangu, hubiri Bwana moyo wangu daima. Imbia Bwana, imbia Bwana daima. Imbia Bwana, imbia Bwana moyo wangu daima. Haleluya, imbia Bwana moyo wangu, imbia Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana moyo wangu daima. Haleluya, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Neema yako alia mayaga, neema yako alia mayaga, neema yako alia mayaga, na Yesu mwene ndiwe waigire mabararagio alia mayaga. Haleluya, mabararagio alia mayaga. Haleluya, mabararagio alia mayaga. Haleluya, na Yesu mwene ndiwe waigire mikorago alia mayaga. Haleluya, mikorago alia mayaga. Haleluya, mikorago alia mayaga. Na Yesu mwene ndiwe waigire matukatagwa alia mayaga. Haleluya, matukatagwa alia mayaga. Haleluya, matukatagwa alia mayaga. Haleluya, na Yesu mwene ndiwe waigire nimahonagio alia mayaga. Haleluya, nimahonagio alia mayaga. Haleluya, nimahonagio alia mayaga. Haleluya, na Yesu mwene ndiwe waigire. Haleluya, Yesu. Haleluya, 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 Yesu. Haleluya, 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 Yesu. Haleluya, haleluya, na Yesu mwene ndiwe waigire maradimagwa alia mayaga. Haleluya, maradimagwa alia mayaga. Haleluya, maradimagwa alia mayaga. Haleluya, na Yesu mwene ndiwe waigire tukatagwa alia mayaga. Haleluya, matukatagwa alia mayaga. Haleluya, matukatagwa
Jesu mwene niwe waigire matugatagwo arĩa mahoyaga matugatagwo arĩa mahoyaga na Jesu mwene niwe wairire Nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai ngoro-inĩ Thank you Ngai thank you Ngai nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai nĩ thank you Ngai ngoro-inĩ Ndĩtoria itarĩ nawe ndĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ ndĩtoria itarĩ nawe ndĩtoria itarĩ nawe ndĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ ndiũhunjia itarĩ nawe ndiũhunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa ndiũhunjia itarĩ nawe ndiũhunjia itarĩ nawe ndiũhunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ ndiũhoya itarĩ nawe ndiũhoya itarĩ nawe ndiũhoya itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa ndiũhoya itarĩ nawe ndiũhoya itarĩ nawe ndiũhoya itarĩ nawe ngoro-inĩ Thank you Ngai thank you Ngai thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa thank you Ngai thank you Ngai thank you Ngai ngoro-inĩ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũgĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ninyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩ mbere wa mũndũ atũire anjaraga rĩtwa rĩake nĩ mũhonokia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩte thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana ona arata akwa makĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire wakĩathiĩkaga thamaki matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana nĩgĩkena rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu
kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia Koma kwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata kwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia karibu sana mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ Ngai akũrathime amen kĩrai wachungaji wote karibuni sana na Ngai aromũrathima amen amen Ngai amũrathime atungatĩri Pastor Francis Maina, Pastor Mwai, Reverend Joe, Pastor Lucy, Pastor Irungu, Pastor Inaina na pastors arĩa othe marenda gũtuĩka pastor dirikania Pastor Josephine, Pastor Gladys yekuo nake kaya kayaro kĩgocwo mahũrĩre irũhĩ na mũmere karibu sana
thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Pastor Maina na pastors acio angĩ othe. Pastor Lucy nĩ atwarithĩtie wega, na Ngai akũrathime Pastor Lucy na gwĩke wega na atũre akũmenyereire. Bwana asifiwe sana. Mena Pastor Irungu na Pastor Wainaina nĩ ndĩmonaga hĩndĩ ciothe. Ngai amũrathime. Na aruti a wĩra a media, Theophilus Media, Ngai amũrathime. No ndagĩka nyinyi ndĩmwĩte mũrata wa Ngai TV. Ũguo muona ndagarũra maũndũ mũtikae kũmakio. Mũrigwo nĩ atĩa kũra? Githĩ nyongi ndĩkĩgimaraga? Nyongi nĩ ĩkaga atĩa? Ndĩmwĩraga kwĩ hĩndĩ kwagĩire mũthamaki ũtoĩ Joseph. Na mũthamaki ũcio nĩ ekinyĩrire mũno aheo rũgano rwa Joseph nĩ kũmakekaga atĩa. Ndikwenda kĩgongona gĩkĩ gĩgĩikara ũguo. Mwathani arogocwo. Ndĩkuo kana itarĩ kuo nĩngenda mũka-enjoy matunda ma ũtungata na mũtungate Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo njugaga gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, gĩtirĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ ĩno kana ĩno, kĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na ndigũkagwo hau na ndikoigũkwo na ingĩrũmwo mũkonyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngwenda tũikare thĩ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na timu ya worship nayo ĩharĩrĩrie ngĩrĩkia kiugo kĩa Ngai nĩgetha mũtũingĩrie ũhoro-inĩ wa gũthathaiya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube. Ũguo ndũgacũnge, tondũ andũ arĩa twĩna wa kamera maroragĩrĩria kamera harĩa mũndũ ũrĩa ũracũnga. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgacũnge, tondũ ũkuona bũrũri mũgima ũgĩka atĩa. Ũkuona bũrũri mũgima ũgĩka atĩa. Ũguo nĩ thĩna waku, na kaba ũkũre maitho tarĩ kĩndũ ũrenda kũmeria, no ndũgacũ. Na tondũ keca ya mahoya ndĩkoragwo na andũ aingĩ, no nĩ ikoragwo na Ngai. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3, namba cia gũtara nĩ 1089. Na woe karamu na ibuku wandĩke, na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ arĩ mweri 30 na kĩ. Na ndũrĩ wona kĩama kĩega ũguo kũhinga mweri na mahoya na kwambĩrĩria mweri na kĩ. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo Ngai arĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũcokere hamwe na uge thutha wakwa. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku kwa ũrĩo ũikarĩte thĩ, uge Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩra ũrĩa wothe ndanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mathaithana ndanathaithana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, magongona ndanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona magenderwo nĩ mũcukani nĩ mamũkĩrĩte na guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, nĩ makinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndiĩtigithĩria kũrũgama mbere ya Jehova, ndiĩtigithĩria kũrũgama mbere ya Ngai ũrĩa nyendete.
ndietigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani, ndietigithĩria gũtĩo thĩnjĩri ũrĩa wĩho, na nĩ ngũrũgama naguo. Ona Saitani arũgama guoko-inĩ kuorĩo, nĩ wega gũkũririkania Saitani atĩ thakame nĩ yaitĩkire, na mũiti wa thakame aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa hotani, kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtoranagia. Ũguo nĩ thĩna waku ndaimono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ ithe witũ. Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mũruti wa magongona o ta marĩa twanaruta. No agĩthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova, na tondũ Saitani nĩ aremetwo nĩ ũrĩa kũmũnyitũkia na harĩa kũmũikĩria moko, endire kũmũconorera kĩgongona-inĩ, akĩenda kũmũconorera nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩenda kũmũconorera ũruti-inĩ wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ waku. Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. No ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa twĩtĩkĩtie, na tũtiĩtigithĩria kuga ũrĩa twendete, na tũtiĩtigithĩria kwaria ũhoro wonene wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Mũcukani ona arũgama kando yaku, ndũkae kũinaina, tondũ gatagatĩ-inĩ gaku nake he mũraika wa Ngai ũtaroneka. Saitani ona arũgama mbere yaku, ndũkae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbere yaku hena mũraika wa Ngai wĩkĩrĩte mũhaka, ndũngĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ arenda gũconora wĩra wa Ngai, na nĩ eharĩirie gũconora wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nowe Saitani na andũ ake megũconoka mbere, tondũ wĩra ũyũ nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Saitani nĩ eharĩirie gũgũconora. Saitani nĩ eharĩirie gũconora ũhonokio waku. Saitani nĩ eharĩirie gũtua ũtungata ũrĩa ũtungatĩte nĩ wa tũhũ. Haleluya. No igũrũ nĩ rĩrũthĩrĩirie. Ngai ũrĩa twendete nĩ acũthĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũkiumagara ũgwĩciragia ũkire wĩ wiki, no nĩ ũkumagarĩtio nĩ mbũtũ ya mũcukani. No ĩregire gũkũnyitũkia na gũkũgerithia ngero, nĩ araika arĩa ũkũnengeretwo magũtongorie. Mwathani arogocwo. Ũgĩũka na njĩra ũkuonaga ta ũroka wĩ wiki, no umĩtwo thutha ũgathio mbere nĩ mbũtũ ya Saitani. No nĩ kũrĩ na mũraika o ũmwe tu ũrĩa ũkũhetwo akũrangĩre na atigĩrĩre nĩ wakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na atigĩrĩre nĩ waikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Ona rĩu mũraika ũcio arĩ o hau, ũguo ũkĩruta magongona maku, ũkĩra Ngai ũrĩa ũrenda. Haleluya. Tũkuo tũrĩa Saitani arenda kwanĩka tũtiĩkinyanĩra na tũtiĩgacĩra. Mwathani arogocwo. Kawĩra karĩa Saitani arenda kũruta gatiĩrutĩka. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, nĩgetha amũgendere. Bwana asifiwe sana. Na atanamũgendera rĩ, haleluya, Mwathani arogocwo, igũrũ rĩrambĩrĩria gwĩthagathaga gũkũma mũcukani. Ũtanaconorwo rĩ, na ũtanaconoka rĩ, na ũtanainamanio rĩ, igũrũ nĩ rĩharĩirie na nĩ rĩkũmĩte mũcukani. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova, we mũcukani ũyũ. Ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Haleluya. Tambararia guoko gwaku na igũrũ, uge we Ngai nĩwe wanjĩthurĩire.
we niwe wanjithurĩire, we niwe wanyonire, ũguo niwe ũkũngũmĩra mũcukani. We Ngai niwe wanyonire, we Ngai niwe wanjĩtire, we niwe Ngai ũrĩa ndutaga ũira igũrũ rĩake, we Ngai niwe wanyonire, we Ngai niwe wathurire, we Ngai niwe wanjĩtire, ũguo niwe ũgũkũma ndamathia, niwe ũgũkũma ũru wothe ũrĩa wĩna mũcukani, niwe ũgũkũma mbara ciothe, niwe ũgũkũma mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, niwe ũgũkũma mĩbango yothe ĩrĩa mũcukani arabanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ Ngai niwe wethurĩire Jerusalemu. Haleluya. Ithenya-inĩ rĩa Jerusalemu ĩkĩra rĩtwa rĩaku. Ngai niwe wethurĩire John Gĩthirĩ. Rĩu nĩ thĩna waku, wenda gwĩkĩra rĩtwa rĩaku kana rĩa your neighbor wĩke, no niĩ ndigwĩkĩra rĩa my neighbor. Ngai niwe wethurĩire John Gĩthirĩ. Ngai niwe wethurĩire kĩgongona gĩkĩ. Ngai niwe wethurĩire John Gĩthirĩ. Haleluya. Ũguo niwe ũgũkũma ndamathia na niwe ũgũkũma mũcukani na ũru wake. Ta wĩte marĩtwa maku merĩ. Ĩkote ũĩ. Koreita na mĩhehu. Koriganĩirwo nĩ marĩtwa maku. Ta wĩte marĩtwa maku merĩ na hinya. Ngai niwe wathurire. Ngai niwe wagũthurire. Bwana asifiwe sana. Ta wĩte rĩngĩ. Ngai ũcio niwe ũkũhonoketie na niwe ũgũkũgitĩra. Na rĩtwa rĩu ũragweta nĩrĩo rĩrandĩkwo na nĩrĩo rĩoĩkaine matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo marĩtwa makĩrathimwo na andũ makĩrathimwo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũririkanwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai niwe wagũthurire. Ngai ũyũ wethurĩire Jerusalemu. Ngai ũyũ wethurĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arokũma ndamathia, arokũma Saitani, atĩ Jehova arogũkũma o we ũrĩa wethurĩire Jerusalemu. Ndiũĩ ũratangĩka nĩkĩ, tiga kũmaka. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩ? No kĩambĩrĩria kũruta wĩra tondũ mweri ũyũ nĩ wagĩthira. Nĩ ndĩretĩkia, haleluya, Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu niwe ũgũthurĩte. Na niwe ũkwĩhokeire ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niwe ũkwĩhokeire ũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Niwe ũkwĩhokeire ũkorwo wĩ mwena-inĩ wa online. Na Jehova niwe ũgũthurĩte. Tiga kũinainio nĩ mũndũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwena, niĩ ndikũmakio nĩ kĩrĩndĩ. Na ndimakagio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Makagio nĩ ũrĩa ũthurĩte. Makagio nĩ ũrĩa ũnjĩtĩte na ũrĩa ũnyamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wethurĩire ũ? Niwe wethurĩire ũ? Ndirenda ũhũthĩre Jerusalem. Niwe wethurĩire ũ? Tukiuga na hinya, niwe wethurĩire Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ oige hake, Ngai niwe wethurĩire Gĩthirĩ. Na nĩoĩ Gĩthirĩ nĩ mũng'athia. We niwe ũĩ mawathe maku, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wathurire o ũguo nda. O ũguo tariĩ nĩ Ngai wekire atĩa? Ũramakio nĩ andũ nĩkĩ? Korwo nĩ kwa gwathuranagĩrwo ndũngĩathurirwo. No tondũ nĩ igũrũ rĩathuranaga nĩkĩo wathurirwo. Tondũ nĩ igũrũ rĩetanaga nĩkĩo wetirwo. Tondũ nĩ igũrũ rĩhonokanagia nĩkĩo wahonokirio. Tondũ nĩ igũrũ rĩamũranaga nĩkĩo wamũrirwo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Mwathani arogocwo. Tiga ũguo, ona korwo nĩ gwitũ gwetanagĩrwo, kwanja inyuĩ ndingĩathurire ona ũmwe. Tondũ mũtirĩ kanyamũ. Bwana asifiwe sana. No tondũ ti niĩ ndetanaga na ti niĩ ndathuranire, nĩkĩo wathurirwo nĩ igũrũ. Nĩkĩo wathurirwo nĩ Ngai. Nĩkĩo wambararirio nĩ Ngai. Nĩkĩo gũtũgĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno.
Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitio mwira Saitani ni ekungurana. Amenye ati nie ndi gicinga gicomoretwo mwaki-ini. Na ndikugukwo. Ndikugukwo. Ni uria ndiroiga ati Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri githi mundu uyu tiwe gicinga gikuritwo mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Ngai ni agukurite mwaki-ini wa mirimu. Ngai ni agukurite mwaki-ini wa mathina. Ngai ni agukurite mwaki-ini wa mathiri. Uguo giki ni gicinga Saitani urathaka nakio, tondu ni gicinga kirathime, ni gicinga kionekanire, na ni gicinga kiamuritwo ni Nga. Githi mundu uyu tiwe urokaga Theophilus tene. Githi mundu uyu tiwe unyitagirira wira wa Ngai uria utarie. Githi mundu uyu tiwe urutaga maciaro ma mbere uria magiriire. Githi mundu uyu tiwe wihokekaga na gicunji gia 10. Mundu uyu angikorwo magongona make ni mamukagirwo ri, ni ihinda ria kwariririo ni magongona maria twanaruta. Ni ihinda ria kwariririo ni wira uria twanaruta. Na ni ihinda ria Saitani umenye ithui twi gicinga gicomoretwo mwaki-ini. Na uria Ngai ahaririirie twike noguo tugwika thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Giki ni gicinga gicomoretwo. Uguo Saitani ni amenya we wiki. Saitani ni amenya we wiki. Ona no tugarure ritwa mothe ithuothe twitwo gicinga. Jeremia gicinga, Toni gicinga, Lucy gicinga. Bwana asifiwe sana. Gladys gicinga, Francis gicinga, Mwai gicinga. Toni gicinga gicomoretwo ki. Alafu maritwa macio ithiraigwa ni maraingirana. Tauteta Wainaina gicinga, Irungu gicinga. Bwana asifiwe sana. Uguo Saitani ukiendaga no tekwenda maritwa ma andu aya ni macomoretwo mwaki-ini, na nduri undu ungihota kumeka thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tondu gicinga gicomoretwo ki. Na giki ti gicinga gitari na ritwa, oko gitirari na ritwa ni twakihe. O mundu ahe ritwa riake. Urigie na ki? Mwathani arogocwo. Nigetha uko Saitani ndaramenya no akura. Tariu uyu ni John Githiri gicinga gicomoretwo ki. Riu ni thina waku wenda kwigweta wigwe. Ni twagarura ki? Gicinga gicomoretwo ki. Uguo gitikoinainio ni thi na gitikoinanio ni nene kana ni atongoria. Ni gicinga gicomoretwo mwaki-ini. Na Saitani umenye atia. Uguo angikorwo kundunganagia nigetha hethire ni ndacomorwo mwaki-ini Saitani nigetha ndirugamie na njuge Jesu ni mwatha. Ni muraigua andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona aria mari online mebatithie maritwo meite Lucy gicinga, Wanjora gicinga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Florence gicinga, Kate gicinga. Tametei aria moi Sese gicinga. Hallelujah. Tondu othe ni icinga icomoretwo ki. Uguo kiria Saitani urendaga kunina ndwihota kunina. Kiria urendaga gutharia ndwihota gutharia. Na kiria urendaga guthagia ndungihota gwika atia. Tondu ithuĩ tũrĩ icinga icomoretwo ki. Bwana asifiwe sana. Ngwire undu ungi. Ona kigongona gĩkĩ rĩ nĩ kigongona gicomoretwo. Ona Theophilus Church nĩ gĩcinga gicomoretwo. Ona Theophilus TV nĩ kigongona gicomoretwo. Ona Mũrata wa Ngai TV nĩ gĩcinga gicomoretwo. Ona Mũrata wa Ngai FM nĩ gĩcinga gicomoretwo. Na tũkũhunjia tũcomoretwo. Thĩna yothe ĩroreire na arĩa muohaga nĩ thĩna. Ongererai mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Nituraiguire kwina TV ke tutungane gakundi kanini. Gakundi kanini ikega kebata. Haleluya. Nĩ thĩna. No ici nĩ icinga icomoretwo na nĩ cia kũgocithia Ngai ũrĩa twendete. Nĩ cia gũtĩithia Ngai ũrĩa
ti cia gwĩtĩĩa nacio, ici ti kambuni cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ cia gũtĩithia Ngai ũrĩa. Haleluya. Tondũ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Ũguo Saitani no wĩra wa tũhũra aruta, ona kwenda gũconorithia wĩra wa Ngai, ona kwenda gũconorithia rĩithi, ona kwenda gũconorithia thĩnjĩri Ngai, no wĩra no gũkua tene hamwe na andũ aku, na nĩo megũkua tondũ we wetereire icua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkagerie gũthaka na gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Ngai akĩrũgama akĩmenya, na nĩma nĩ njũĩ Joshua ndũrĩ mwega, hai si ati wewe ni mzuri, lakini nĩngũrũgama na maguta marĩa, nĩngũrũgama na maguta marĩa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩngũrũgama na maguta marĩa ngũitĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waku ndũkaũire, ndũkaũnyarare. Ngai nĩ ekũrũgama nawe, Ngai nĩ ekũrũgama na rĩtwa rĩu rĩaku, Ngai nĩ ekũrũgama na nyũmba yaku, Ngai nĩ ekũrũgama na kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ we ndarũthĩrĩria wĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩ gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Na kuma mũthĩ nĩ wacenjia kĩ? Rĩu ũretwo atĩa? Mũthoni gĩcinga. Mwathani arogocwo. Tondũ Karanja gĩcinga, Nyagaki gĩcinga, Njatha gĩcinga, kwanja gĩkĩ nĩ gĩcinga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ icinga icomoretwo. Haleluya. Na rĩkorwo wataũkwo uge amen. Na gĩcinga gĩkĩ gĩcomoretwo mwaki-inĩ, ndũrĩ na ũhoro wa kwĩnogia, nĩ kũrũthĩrĩria Ngai na gũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, ũgakũmĩrwo na mathia nĩ Ngai. Haleluya. Ũgakũmĩrwo mũcukani nĩ Ngai, tondũ wewe gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ugai amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 3, na rĩrĩ Joshua ũcio ũrehumbĩte nguo ĩrĩ magigi agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Haleluya. Haha harĩ ũndũ roho wa Ngai ekũndeithagia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu Joshua haha akĩra andũ atĩrĩrĩ, onei ndũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia. Mũcukanie ha, mũcukanie ha. Alafu Joshua nĩ aramua. Alafu nĩ ũramenya harĩa ũrarĩira. Ndũrũme ya Ngai nĩ gũthekia mehia makĩrĩte. Tondũ no ambia kũma. Mwathani arogocwo. Ndĩ haha ngĩra andũ a Ngai ũkai nĩgetha mwamũkĩre maguta ma gĩkeno. Mũcukanie ha, na mwena ũyũ mũcukanie ha. Haleluya. Ndũgatigithĩrie gwĩka ũrĩa wĩtĩkĩtie. Joshua ndatigire gwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai, ndatigire wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ona Saitani arũgama ha, ona Saitani arũgama ha, ona Saitani arũgama ha. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka, we oka Jesu, tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Haleluya. Ũkĩraga tene mbere ya andũ othe, ũoe wĩtie hinya mahinda mothe, tondũ ndũketererigwo, oya indo cia mbara na ndũkahotwo, tondũ Jesu arĩ mbere yakwa, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Thũ itũ Saitani ona hinya wake, ndũrĩ ũndũ agagwĩka, we oka Jesu, tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo,
oya indo cia mbara na kiugo gĩake tondu Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mũkũina mũkĩenda na mũtekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Saitani ona akũgendera haha, ona akũgendera haha, ona akũgendera na thutha. Wamũrora wamuona ũkoiga Jesu arĩ thutha. Jesu arĩ Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Thuitũ Saitani ona hinya wake ndũrĩ ũndũ gagwĩka wehoka Jesu. Mbere ya andũ othe ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩna hinya ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Kinyia hau ona no ũrigwo atĩrĩrĩ andũ makĩendaga atĩ ũrakoma mũharatĩ na ndũrarĩa nyeki wĩna maikoroboni na ndũraina handũ honengere arĩa mena kĩĩ no nĩ ngakahe mũndũ ndera. Mwathani arogo wĩna maikoroboni na ndũrĩrwe na arĩa mena ibuku ndũrama ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wega gũkagĩra mũharatĩ otho no kuo Jesu agĩciarĩirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake aramera atĩrĩ mwaũrei nguo icio mwaũrei nguo icio. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu na nĩ ngũkũhumba nguo horo o iria igemetio mũno. Haleluya. Nĩ ihinda mwaka ũyũ rĩa kũhumbwo nguo igemetio mũno cia tungata. Haleluya. Nĩ ihinda rĩanyu ona atungatĩri mũgemerio igongona cianyu. Nĩ ihinda rĩa kũhumbwo nguo horo nguo horeri nguo ya gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa ũrĩithi. Na nĩ ihinda rĩa gũtonga mũno ti ihinda rĩa gũtungata na mathĩna. Mwathani arogocwo. Ti ihinda rĩa gũtungata na kĩ nĩ ihinda rĩa kwambarara nginya financially. Nĩ ihinda rĩa kwambarara nginya kĩroho. Nĩ ihinda rĩa kwambarara na njĩra cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ rĩrĩa araũrirwo nguo ĩno ĩ magigi arahumbirwo nguo ya gwĩka atĩa ya gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka na nguo ĩyo ĩ magigi ũtũraga ũhumbĩtwo nĩ ndakwaũra ũtukũ ũmũthĩ. Nguo ciothe mwanahumbwo cia magigi nĩ ndacithengia tondũ ona cia Joshua nĩ andũ mathengirie. Ndĩna hinya wa gũkwaũra nguo yothe ĩ magigi ona niĩ nĩ ndĩyaũrĩte nguo yothe ĩ magigi na nĩ ihinda rĩa kũhumbwo nguo yothe ya gwĩtĩkĩrĩka ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nguo yothe ĩ magigi ĩrĩa ĩtũmaga ũtũũre worotagwo nĩ twamĩyaũra na nĩ twamĩiga thĩ nĩ twamĩyaũra na nĩ twamĩiga thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. We wĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Nguo yothe ya mathĩna marĩa ũtũũraga ũkuĩte nĩ ndakwaũra. Nguo yothe ya mathirĩ
ino turaga otitikete nindakwaura nguo yothe ya kunyararwo ino turaga ohumbitwo ino ihana siweji nindamiruta nindakwaura thiini wa ritwa ria Jesu. Ona gitama kiria kianakunĩka kigongona gĩkĩ, gĩtama kĩrĩa gĩatũkire nĩ gĩatũkire kigongona gĩkĩ, magigi marĩa manathĩrĩrio wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha ũhotome nĩndakanja gĩtama kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nguo yothe ĩ magigi uga nĩtwamĩyaũra. Bwana asifiwe sana. Nguo yothe ya rũthũũro, nguo yothe ya rũmena, nguo ya kũhatĩrĩrĩka, nguo ya mĩrimũ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ gakuo karĩa ũtũũraga ũkuĩte, no nĩ ihinda rĩa Ngai etĩkĩre kũigua na gũtũthikĩrĩria twĩyaũre nguo ici tondũ wa wĩra ũrĩa twanaruta na moko maitũ. Waya gũkorwo ndũrĩ waruta na ciringi, no wanaita maĩ kĩgongona-inĩ ta ũrĩa Samũeli arũgamire ithenya-inĩ akĩra Isiraeli mahure kĩgongona rũkũngũ, magĩthiĩ ngurumo-inĩ cia maĩ matarĩ na ndegwa, matarĩ na mbũri, matarĩ na ndirahũgĩ, magĩũka na marebe ma maĩ magĩita kĩgongona-inĩ. Ngai arĩ igũrũ akĩamũkĩra igongona rĩa maĩ, igongona rĩaku rĩramũkĩrĩka, na nguo ciothe wanehumba ciĩ magigi na wanahumbwo ciĩ magigi, igongona wanatambũrũkia, Ngai nĩ arĩririkane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũtuĩke wa kwaũrwo maũndũ marĩa marĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Na wĩmwaũre maũndũ macio, wĩmwaũre nguo icio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tareke heane rũgano na Pastor Wainaina. Kwĩ hĩndĩ mũndũ athigithagwo nĩ ndaimono akaricainiwe wĩra wa kambuni. Haleluya. Ũricainaga na ũkarĩhwo benefit. Pastor Wainaina athigithirwo nĩ kĩgongona agĩtirania we gakuo kau ke magigi, wahumbirwo na andũ makĩona nĩ ihinda rĩaku ũhumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrahumba na nguo ya gwĩka atĩa. Andũ nĩ moĩ nĩ wahingire kanitha, na andũ nĩ moĩ nĩ warehaga instrument kũ. Ngĩkwĩra itigũtukana na irĩkũ, itigũtukana na irĩkũ, tondũ wĩra wacio ti mũthi. Gakuo kau keruo na ke magigi gakũgeragĩrio gwati-inĩ nĩ ihinda rĩa gũkeũra, na wĩra Ngai nĩndeyaũra nguo ĩno, nĩndeyaũra nguo ĩno, nĩndeyaũra ruo rũrũ, ona thoni ici nĩndaciĩyaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ mũndũ athigithagwo nĩ mũtũrĩre. Reke ngwĩre, ona niĩ tiga ndĩ ngoro njarie na ndĩ mũmũ kĩongo wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ hangĩrakinyĩte handũ njuge nĩ ndacarenda, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai gakuo gaka ke magigi Ngai aroka aragathengia, aroiga nĩ ihinda rĩa gũkũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, rĩa gũkũhumba nguo ĩ riri, nguo ĩkũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda onawe rĩa gũtua matua, uga nĩ ndatua matua na ndikũhumbwo nguo ĩ thoni rĩngĩ. Ngai humba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua, nĩ mũrathikĩrĩria, mwĩtoro kana nĩ mũkĩrĩte? Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũrega nguo ici ciĩ magigi, no menye ũthĩnjĩri waku nĩ wa mũthĩnjĩri Ngai Mũrawi, nĩ ũthĩnjĩri wa gwĩtĩkĩrĩka, nĩ ũthĩnjĩri wa gũtĩĩka, nĩ ũthĩnjĩri mwamũre, ndoheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17 atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũtirĩ tũngĩka tũtahereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe marĩa ogereire mathoni mwaka ũcio ũrathirire, rĩu nĩ ihinda rĩaku wambararie moko maku na igũrũ
wĩre Ngai akũhumbe nguo ya gwĩtĩkĩrĩka na nguo ĩgũtĩĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa ũraigua oige amen. Na mũtige gũikara mũrarĩte, mũtige gũikara mũmboekete, nĩ mũkũinũka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandĩko maroiga mwaũrei nguo icio, mwaũrei, ĩka mũtaraigua, mwaũrei, ugai na hinya, mwaũrei, nĩndakwaũra nguo icio ciĩ magigi, nĩndaũra kĩgongona kĩa Ngai nguo iria i magigi, nĩndaũra nguo iria ciĩ magigi, nĩndakwaũra nguo iria ciĩ magigi, na ndagwĩtĩria kanjũ ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ndaimono ikĩendaga na itekwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tagaithio ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre niĩ nĩ ndaigua yakwa nĩ yaũrwo, niĩ nĩ ndaigua yakwa nĩ yaũrwo, nguo ya magigi nĩ yaũrwo, nguo ya mathĩna nĩ yaũrwo, nguo ya gĩcambo nĩ yaũrwo, tondũ nĩ Ngai tũratungata. Geithia andũ arĩa mere niĩ ndĩ mwaũre, geithia andũ atatũ mere niĩ ndĩ mwaũre, nguo ya magigi ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ya mathĩna ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ya marua ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ya mĩtangĩko ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ya mĩrimũ ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ya cioho ndikwĩhumba rĩngĩ, nguo ciothe ciĩ magigi nĩndamwaũra, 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 nguo ciothe ciĩ magigi nĩtwaciĩaũra. Bwana asifiwe sana. Amen. Geithia andũ kĩmeraga niĩ nĩ ndeyaũra, geithia ũcio ũngĩmwĩra niĩ nĩ ndeyaũra, nguo yothe ĩ magigi nĩ ndeyaũra, nguo ciothe cia mathĩna, nguo ciothe cia irumi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Geithia mũndũ wega no mwĩre niĩ nĩ niĩ ndaigua nĩ ndaũrwo, nĩ ndaũrwo nguo ciĩ magigi, nĩ ndaũrwo nguo ciĩ mathĩna, nĩ ndaũrwo nguo cia magigi, nguo ciothe cia gĩcambo nĩ ndatuĩka wa kwaũrwo, nguo ciothe ciĩ thithi, nguo ciothe itarendeka nĩ ndaciĩaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Nguo icio no mũgũciĩhumba rĩngĩ, nĩ mũkwĩhumba nguo ciĩ magigi rĩngĩ, nĩ mũgũciĩhumba rĩngĩ. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa gũtarũranga nguo ciothe ciĩ magigi, nĩ twacitarũranga, nĩ twacitinangia, citikwĩhumbwo nĩ mũndũ ũngĩ, nguo ciothe twanehumba ciĩ magigi, tikũheana tũkũheana, nĩ gũtarũranga na gũcina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ gũtarũranga nguo ciothe ciĩ magigi, nĩ tweyaũra nguo ciothe ciĩ magigi. Haleluya. Mĩrigo yothe njaũra ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca, njaũra mĩrigo yothe, njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca, njaũra
kũgooca njaũra mĩrigo yothe mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca njaũra mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca njaũra mĩrigo yothe njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca njaũra mĩrigo yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũigua-tha. Nĩ thengio nĩ gũtwaũra nguo ici magigi, nĩ thengio nĩ gũtwaũra nguo ici magigi, nĩ thengio nĩ gũtũma tũthirwo nĩ waganu witũ, nĩ thengio nĩ gũtũhumba nguo horo, nguo iria igemetio mũno. Ngai nĩ amũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ amũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, Ngai aromũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, Ngai nĩ atũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mwambararie moko manyu na igũrũ, ona arĩa marĩ mwena wa online na arĩa tũrĩ kanitha-inĩ twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ kũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ wahe kĩgongona nguo njerũ ya gwĩtĩkĩrĩka, nĩ wahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you, Lord. Nĩ njũĩ ũtũũraga ũmenetwo nĩ mathĩna, ona ũtũũraga ũnyararĩtwo nĩ gũkomba, ona nĩ watuirwo rĩtwa ũgetwo mũkombi, no Ngai nĩ akũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Kũrĩa guothe ũgũthiĩ Ngai nĩ akũhete nguo ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai ũrohe andũ aku nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Ngai ũrohe andũ aku nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithu ũtukũ na mũthenya. Ndoiga baba nĩ wega,
Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modene Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Maria Dode Dana Hoya Nekete Kaiwa Kwa Nikyodoi Ganiwega Dibere Akupapa Maria Mode Dana Hoya Nekete Kaiwa Kwa Nikyodoi Ganiwega Nikyodoi Ganiwega Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Taiga Papa Noela Taiga Papa Noela Waduire Modaidi Otukona Modenya Niwe Nagai Niwe Nagai Niwe Nagai Niwe Nagai Niwe Nagai Niwe Nagai Niwe Nagai
asante Yesu, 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 kwa neema yako, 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 kwa nguvu zako, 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 kwa nguvu zako. Mwathani Jesu nĩndagũthathaiya, Mwathani Jesu nĩndagũthathaiya, Mwathani Jesu nĩndagũthathaiya, Mwathani Jesu nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya, nĩndagũthathaiya,
Atene twagotea hwaini wa mothe, atene twagotea hwaini wa mothe Ngai, ne twagotea hwaini wa mothe Mwathani, ate wabararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Twĩ haha hwaini wa mothe gũkwĩra atĩ Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani, atĩ wa magegania maica-inĩ maitũ na mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai. Twaũra nguo ciothe Mwathani ciothe mũcukani, twaũra nguo ciothe iria citũkuĩire thĩna witũ Mwathani, twaũra nguo ciothe Mwathani iria ituĩkĩte cia gũtũcokia na thutha Ngai, twaũra nguo ciothe Mwathani iria ituĩkĩte cia gũtũnyamaria na gũtũnyarira Ngai, twaũra nguo ciothe Mwathani twĩ mbere yaku Ngai. Twahoya Mwathani ũtheri thĩinĩ wa ngoro citũ, twahoya ũtheri thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, twahoya ũtheri Mwathani thĩinĩ wa njĩra citũ, twaũra mothe maritũ Ngai, twarekereria mĩrigo yothe mĩritũ Mwathani, twagũthagũtha mũrango waku Ngai, twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani tũkũingĩra Ngai nĩgetha tuone ũhonokio Ngai. Twagwĩta Mwathani kĩhoti wa mothe, atĩ we wĩ Jehova kĩhoti wa mothe, atĩ ũthamaki wothe nĩ waku, atĩ ũnene wothe nĩ waku Ngai, atĩ ũtugi wothe wa magegania nĩ waku Ngai. Nĩkĩo twĩ haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩkĩo twĩ haha Ngai gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ndũgĩtũtongorie Mwathani no tũre thĩinĩ witũ, tweta rĩtwa rĩaku itheru Ngai, tweta rĩtwa rĩaku itheru Mwathani, tweta rĩtwa rĩaku itheru Ngai, tũtarĩ na mwena ũngĩ wa kũũrĩra Ngai, twagũthagũtha mũrango waku Ngai. Ndũgĩtũhihinye Ngai tũhanane nawe, ndũgĩtũme Mwathani tũhanane nawe Ngai, ndũkĩreke ngumo yaku Ngai ĩtũre tene na tene, ndũkĩreke wega waku Ngai ũtũre tene na tene, ndũgĩtureke wega waku Ngai ũtũre ũkumĩtio Mwathani igũrũ na thĩ, atĩ igũrũ na thĩ Ngai nĩ cikũĩ, atĩ waragia macikainaina, ona ndaimono Mwathani cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra Ngai. Twakũra ũkombo wothe thĩinĩ witũ Ngai, twaruta ũkombo wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Mwathani, nĩ twarega gũtũmĩkĩra ũrĩa mũcukani, nĩ twarega gũtũmĩkĩra ũrĩa mũcukani. Out of our bellies, oh God, we want to flow river. Out of our bellies, oh Father, we want there to flow rivers of living water. We shall live in your house, oh God. We shall live in your house, oh Father. We shall live in your house, oh God. Our Jesus and our mighty King. We don't have any other place to go. We don't have any other place to beg on. We don't have any other place to lean on, oh God. May you come and do according to your will. May you reach the desires of our heart, oh God. May you reach out the desires of our heart in this midst of this great morning. Oh Father, we are calling upon your name. Oh Father, we are calling upon your name. Our mighty counselor, our mighty King, the King of kings, the King of glory, the victory giver, the destiny changer. We call upon your mighty name. We call upon your mighty name. Yes,
as we call upon your mighty name, we bow down before you, O God. Bwana, tunanyenyekea miguuni pako, tunasongea malangoni pako, tunasongea malangoni pako, tunasongea karibu nawe. Ati umeniambia Bwana, nijenge hema Bwana, barisi hema ya watu Bwana, ili uzungumze na mimi Bwana, ili usemezane nami Bwana, ili uzidi kuniinua na kunibariki. Ninafungua Bwana, ninafungua milango yangu ya baraka, ninafungua Bwana, na ninatangaza ya kwamba that I will go far, that my destiny belongs to you. I was in a race moving to my destiny, oh God, and I have found that my destiny belongs to you. Why can't you change my life, oh Father? Why can't you change our lives, oh God, even for this great church that you have given unto us? Makao ambayo Bwana umetupa tupatane Bwana. Bwana, si ukabadilisha maisha ya kila mmoja aliye hapa Bwana, si ukabadilisha maisha ya kila mmoja aliye hapa, ukazidi kusikia haja za mioyo yetu, ukazidi kusikia haja za mioyo yetu. We cry on you, oh God, we cry on you, oh Father, we cry on you, oh God, we cry on you, oh Lord. May you come and have a way, may you come and have a way, may you come and have a way. We welcome your Holy Spirit, oh Father, as a cross friend. We know that your Holy Spirit is the potential that we have, is the potential that we can move on with. We call upon your name. May you release your Holy Spirit, oh Father. May you remove every kind of sickness, oh Father, that is wounding us, oh God. May you remove everything, oh Father, that is trying to handle, to cover us, oh God. Bwana, tunanyenyekea miguuni pako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunalia mbele zako. Wacha machozi ambayo yanatoka kwenye kichwa chetu Bwana yasiwe Bwana ni machozi ya bure, bali kabadilisha maisha yetu, bali Bwana ukazidi kutubadilishia, tuzidishie neema yako. Ati haya ni maombi kwetu Bwana, haya ni maombi yetu kwako Bwana. Ati wote tunaowapenda Bwana wasipitwe na neema yako. Funua neema yako Bwana, kila mtu ambaye aliye hapa Bwana akaweza kukujua. Funua neema yako Bwana, familia na mataifa yote Bwana yakujue. Funua neema yako Bwana, kila mtu Bwana akaweza kukujua. Funua neema yako Bwana, tukaweza kukaa pamoja nawe. Funua neema yako Bwana, ila tukaweza kubarikiwa. Oh God and our Father, we cast every crowns, we cast every crowns, we cast every crowns. Oh, be lifted high, oh, be lifted high, oh God, our mighty counselor, our redeemer. We call upon you, Baba, we call upon you, Baba. You are the great God. I've touched your grace and my life must change. I will never be the same again. I will never be the same again. I will never be the same again. I have touched your grace. I have touched your grace. I have touched your grace. My life must change. My life must change. Oh God and our Father. Oh God and our Father. May you recall whatever we have been praying for, oh God. We have been praying for the peace, oh God, towards this country of Kenya. We have been praying peace, oh God. Just look how things are learning, oh God. Just look how your people are being killed. Just look how your people are being kidnapped. Ati wanafanyiwa mambo ya kinyama Bwana. Tunakatana na hizo maroho. Yule ambaye Bwana ameketi kwenye kiti akitafuta pesa ili ateketeze na haribu madhabahu yako. We send these spirits back to the sender. We say and we declare that we shall stand, that we shall stand, that we shall stand firm, that we shall stand. Our foundation must be strong. No enemy that will get the way. No enemy that will get the way to pass through. No enemy will get the way to pass through. Oh God and our King. Oh God and our King. Remember us, oh Father. Remember even this hour we have our parents, oh God.
who are watching for us, oh God, in this generation, oh Father. We can see, oh Father, that things have changed, oh Father. Not the way, God, that you require us to do, oh God. Oh Lord, you are the changer. You are the destiny changer. You are the destiny changer. You are the changer of your people. You are the changer of everything, God. We call upon you, oh God. We call upon you, oh Father. We call upon you, oh Father. May you change everything, oh Father. Bwana, tengeneza hawa vijana, tengeneza hawa wasichana, wakawa viumbe vipya, wakajua umuhimu wa neno lako, wakajua umuhimu wa kukusifu, wakajua umuhimu wa kukuabudu, wakajua umuhimu wa kukaa ndani yako. In the name of Jesus Christ, in the name of the Father, in the name of the Father, we call upon you. Yes, you are the mighty King. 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 Ati mbele zako tunainama, mbele zako tunainama. We say, oh God, we say, oh Father, that victory belongs to you. That victory belongs to you. That victory belongs to you. And there is none like you. And there is none like you, oh Father. May you remember each and every person, oh God, who is bowing down his head on your head, oh Father. Bwana, usiwache Bwana, ati ile machozi Bwana ambayo tumemwaga hapa Bwana ikawa ya bure Bwana, lakini tukitoka na yule mrango, that we have touched your grace, we are expecting our lives to change. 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 Yes, you are the Father. Yes, you are the Father of all nations. Yes, you are the Father of all kingdoms. Yes, you are the Father. Even in this altar that we are kneeling down before, oh God, we are calling upon your mighty name. May you come and work according to your miracles, oh Father. May you release your spirit, oh Father. May you bless us, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. We praise your name. We worship you. We give you the glory. We honor your name. Kia tuigane wega Ngai. Kia tuigane wega Ngai. Thengio Ngai. Maundu mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Ngai. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani. Ndahitha ciana ici moko-inĩ maku. Nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmamũrĩte. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, ndoiga wĩ Ngai. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria apostolic cover ĩrĩa Saitani atangĩhota gũtuĩkania gatagatĩ kayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, tũhũre rũhĩ rwega, na ũrũgame wĩnogore hau ũrĩ. Nĩ ihinda rĩa kĩgoco, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai rĩu. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ ihinda rĩa kũgoca tiga kũgonderera. Haya, kamwĩtoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũgoca, tũgoce Ngai nyĩmbo 2-3 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Noka tũkĩrĩkĩtie, noka tũkĩrĩkĩtie. Sawa sawa. Ai. Wapi makofi kwa Yesu. Haya. Yenenyenda Jehova tondũ nĩaiguĩte ũgambo wakwa ngaigua ngĩmũthaitha, kuona nĩanyinamĩrĩirie gũtũ gwake, gũtũũra thathayagia rĩĩtwa rĩake. Kũingĩria Jehova mĩtaria, etira kũhingia ndĩmĩikia, andũ ake othe marĩo mamwĩtĩkia, tondũ nĩatũrire muoyo wakwa. Kũingĩria Jehova mĩtaria, etira kũhingia ndĩmĩikia, andũ ake othe marĩo mamwĩtĩkia, tondũ nĩatũrire muoyo wakwa. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩgakuĩ gũkinya Jesũ coke, ũrĩa nĩwĩharĩirie gĩgũcoka kwa Mwathani mũnene, ũĩ ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, ũndũ wothe wanyu thĩ mũĩ, mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, ũndũ wothe wanyu thĩ mũĩ, mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Niĩ Mwathani wanyu arĩa matetekagia mwaki-inĩ, nao arĩa matekagia gĩkĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũũra, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thĩ mũĩ, mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge, ndatũire ndĩmwĩraga ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thĩ mũĩ, mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Na nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirige, araika ake marĩ nja gakĩndaya, ikana ekũĩrwo nĩ igakũgũrũ, na
nagotire itore kagure yende karaga kegunye ile karare na mukaera no jambo jokeria yoko ya waigira bara kwekena no jambo kage kamenya tene ane are mwaga doa na igoro na edere asana sonorio ego tora ina no kyale ane karaga kegunye ne kyale ore ina na boka era na jambo jokenya ane oko ane na waigira doa kwa kana na jambo kaya Maikedio eni ike kore anake daya kobe kyo no kyo kogose dagada yare toare kugai wagwa ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai oni ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai oni ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai oni ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai wabisa ege kene ke ama na no jatara gai oni ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai oni ege kene ke ama ego eta ke ama na no jatara gai oni ruka kwa Yesu ruka kwa Yesu ruka kwa Yesu hallelujah hallelujah wadai dare daya maito dare dasari rokenira que cora que gimaro menyereire nakinyo mudedore wanogyo nini que kene ke ama na no jatara gai onike que kene ke ama na no jatara gai onike que kene ke ama na no jatara gai onike que kene ke ama na no jatara gai onike que titora gane maudo na maido ali gumatura todo avete ngai rune moiga era de ni rune moiga era maro de tu moiga no to maro gaime rune de wama ate titora gane maudo na maido ali gumatura todo avete ngai eri ari aro aro
maiga Ni rauna maiga Ni maro de to maiga Tolone Jehova Ni raru rauna maiga Ni rauna maiga Ni maro de to maiga Tolone Jehova Tekia gaile guatumira Kamero dinaro sinde Akiumera la mogima Ariaro aru reunu maiga Ariade ni reunu maiga Ariamaro de tomoiga Etalone Jehova Reuna maiga, Ariade reuna maiga, Ore amaro de to maiga, Amelu kahuru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, amani zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, amani zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, amani zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, amani zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, amani zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Cheza kwa Yesu, hai hai, cheza, chezea Yesu, chezea Yesu. Ateone guadeinaga, Deina muthamaki, Oria onyenda muno, nowe tudere wasanegwa, Onegwa deina, Haleluya, Deina muthamaki, Oria onyenda muno, nowe tudere wasanegwa, Onegwa deina, Haleluya, Deina muthamaki, Oria onyenda muno, nowe tudere wasanegwa, Onegwa deina.
nawe tunenegwa haleluya indera mugamaki unaoneka muno nawe tunenegwa wapi sango na vigeregere kwa Yesu Edeja inesia kukaye Ego sa mudamaki Yuria mama ekite Nawe komako Igo kona rira kurita Etekereke walewe Wadure tekereka Igo sadame Eo negwa Hallelujah Sangiria Yesu Ruka kwa Yesu, ruka Ruka kwa Yesu, ruka Erere amodira rokire Eraidira mwayo Uke otwa matiari Ega nako asiragie Niriko gasagarosine Gakoine akwenda Onario aregoa Anatukoa Eo negwa Hallelujah Tahana, Bayanikana, Bayana Irama, Negodaina, Rosia Quasianona, Jessica Joria, Rayora Kagera, Edieda Toiretana, Bayanikana, Bayana Negodaina, Rosia Quasianona, Jessica Joria, Rayora Kagera, Etoina Digeri Gamero. Evaniri kanira kurade wega Imanani wagai Evaniri kaneta Egeoni dasoka kurade wega Eto inadi geri ganiro Evaniri kanira kurade wega Imanani wagai Evaniri kaneta Egeoni dasoka kurade wega Enamo badaida tamaria Okeda unyandia Kemejija yaku Kadore waria Odio na kogi Ogwadia na kweka Edeke digeri ganero Ewadiri kanira Imameri wagai Edeke anida soka Nakade toka nogeke Nakwana baba Nake zidaretwa Ane hariri Nayo mileko yako emira Nakege toka nogeke Yako ana baba Nake zidaretwa Ane hariri Wako emira Mileko yako emira Eto ina digeri ganiro Wadiri kanira Imanari wagai Egeani dasoka Eko ina digeri ganiro Wadiri kanira Imanari wagai Egeani dasoka Wapisango kwa Yesu Rukia Yesu rukia Rukia Yesu rukia Ruka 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 Ruka, Ruka, Ruka,
nĩguo Ngai witũ. Kaya kaya mekweka kauru jago asiru miyama ebura bebe onama kame bwaki sakaja kaiwa kwa daga motoro daga dika kodino daga maguruma daga tera tariga daga motoro Edegodika godika, Ewa maguruma, Kwaye nakatengera tabariga, Apizangwe kwaese, Adora deni nevamu, Mareria nandewa makageria, Borukujera kule, Dinaderu naka begire, Daga motoro, Edegodika godika, Edojakwa wagamuruma, Kwaya nakatengera tabari, Daga motoro, Edegodika godika, wagamuruma, Wapi sangwe kwa Yesu Kereraga kumoruku Netawa kwa demuta okukera Guria kore marani makumatoma Kadoega kereraga kukaede Bekede eodaga motoro Edegodika kodiko Ewa maguruma Ekatenera tatuariga Eodaga motoro Edegodika kodiko Ewa maguruma Ekatenera tatuariga Manueli kai waku hena idwe Okwea kitari diari atwa Omukera jabekuru ya madena Okamoa mwenenya wa gokukuya Naibesiana shakune toko ya kena Nakonane tuneta gitweka wega Nagotare bundu inyare Ambola dotare diona Muheani Motuani Kumama ekamakule kaine Kumatene Etoiwete Amare udetiete wekana Muheani Motuani Kumama ekamakule kaine Kumatene Etoiwete Amare udetiete wekana Wapi sangwe kwa Yesu Matira matolikane kwa touke Akerigane watetware beu Teri watonuke atoke kunuka Na matire matekia dede Beu yake ide umaga Beu yake ide Beu yake ide zinaonea Beu yake ide ayanaga Beu yake ide umaga Beu yake ide Beu yake ide zinaonea Beu yake ide ayanaga Wapi sangwe kwa Yesu Rona jesega Kanua karia gakwirire ndũngĩteithĩka Makoka gũkũhoya ũteithio Arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna No manĩũrio wonekaga kũ Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo
yumaga Bao ya ngai ndĩcina rũndĩrũ Bao ya ngai ĩtũũragĩra Nĩthonete wendo mũnene ma Ũrĩa ithondete ũkĩmbere Na mũndũ atũire atharagia Rĩtwa rĩake Nĩthonete wendo mũnene ma Ũrĩa ithondete ũkĩmbere Na mũndũ atũire atharagia Rĩtwa rĩake nĩ mũkũrarĩrĩra ndarĩrĩire Na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna Nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire Na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna Ikamarĩrĩkana rĩngĩ Wapi zangu kwa Yesu Nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire Makĩriega thamaki Matukũ makwa mothe mathĩna Ikamarĩrĩkana rĩngĩ Nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire Makĩriega Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Once more. Paura nekeira kanira Filipi Endera toendo Katokaria karo nepatane royao Nubu wako mweda na homa Mweda paura kimela Nejokagia karo Nakamoera patane royatura Na wendo ikea watu watandera Adewala makujo Mana Edera ujayo Motare na guaya Tika isa nararia Kamurani Jesu Amorute mere Tika isogana Paola kimera Sejoka giagaro Kamuera patanero yatura Naenda wikea Wako watanere Adiwala makuja Wama na kurelea Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ake maujagia newiru na karari Ake kawatara na liage Nani ake natiraria Nimeko inererio Ede matio mode Jesu Ujagia paola kimele Kado Nakamoe Patanero yatura Inawendo wikea Wako watanira Nandiwala makuja Ama yanakuruiria Paula kimela Nejoka giagaro Nakamoe Patanero yatura Inawendo wikea Wako watanira Nandiwala makuja Ama yanakuruiria Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Inua Yesu, inua. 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 Oganare monane deriraria Akuwe okinya Jesu asoke Oriane alirie Koine aku Otoka kwa madhani Mora Oda toira ni mwera Oerira yo Kama kiwa igoro Yokuereina Yokodo wala mi wanyu Dedi moe Yerako ya
igũrũ nĩ mĩige. Nĩniĩ Mwathani wanyu ũrĩa ũtatĩkagia arĩa matatĩkagia makĩo mwaki-inĩ, nao arĩa matĩkagia mũranĩko gĩkĩũngano-inĩ kĩa Baba twatũ guoya ndũira ndĩmwĩra mwĩriragio thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie andũ aremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ onai atũrũmĩka Ngai onai atũrũmĩka Ngai atĩ karĩa okĩte nĩguo gakue meia mothe oi onai atũrũmĩka Ngai onai atũrũmĩka Ngai atĩ karĩa okĩte nĩguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Utatu arĩ Ngai na ĩtiarwo ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũmĩka rutirwo igongona ritũ ĩni onai gatũrũmĩka Ngai karĩa okĩte nĩguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ ĩni onai gatũrũmĩka Ngai onai gatũrũmĩka Ngai ĩni karĩa okĩte nĩguo gakue meia mothe makĩrĩndĩ. Thank you, Lord. Thengiũ Jesũ mwene thayũ mwene gĩkeno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno, nĩtwakwambararia mũno na tũigane wega. Tũigane wega Ngai wa igũrũ, nĩtũigane wega nĩ gũtũhe ihinda rĩu, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio, ndaũhitha na ndaũneana moko-inĩ maku. Rĩithia ndungata icio nĩ tondũ nĩ ciaku, na nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai na hinya. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Arĩa mena kũrĩa thutha matigĩokoke ũguo nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩgetha twĩrathimĩrwo. Kamũraigua ta mũnogire? Ona mũrakĩenda gũthiĩ kũtukũ gũkũ akĩrĩ kũrĩa kũraragwo na hinya. Tero ũcio mũriganĩtie ũkũrara ũkĩendaga na ũtekwenda. No korwo ndũkwĩharĩirie kũrara ũikarĩte thĩ ũkũrara ũkĩendaga na ũtegwĩka atĩa? Ta mwĩre na hinya to gũkorwo ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Ũkũrara ũkĩendaga na ũtegwĩka atĩa? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Ũndũ ũrĩa ndona nĩ mũkũbatara time enough, na ndona nĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ every Friday tũmacokie kanitha-inĩ. Ngai atũhotithia na atwĩtĩkĩria nĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na marĩkoragwo kanitha-inĩ every Friday, na tũgakorwo na timu ĩno nao magagĩkinya tene. Haha niho mũgũka gwĩkĩra practice. Bwana asifiwe sana, ya kũhunjia, ya kũhoya na matikahingĩrĩrio mũndũ onaũ. Bwana asifiwe sana. O mũndũ agatigĩrĩra nĩ anyita itemi rĩa mahoya, rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai onakorwo nĩ kĩa ndagĩka 2. Haha niho tũkwĩrutĩra maũndũ kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie nĩ twaingĩra kĩrathi kĩngĩ. Na haha noho tũkũrutĩra andũ arĩa mena thauti njega mũno, mĩgambo mĩega mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na haha noho tũkũruta atangathi a mũrata wa Ngai TV.
no tukuruta thomia mohoro ni ndiguthi gwetha andu na nja mwathani arogocwo ndiguthi gwetha andu na ki mwathani arogocwo muno na ngikorwo ndanakwandika wira ndugatindie ugiuka kuria wira reke aitari ndandika nao ndimahe chance nyone nao megutwarithia atia. Bwana asifiwe sana, mutiuge ameni. Uguo giko wanaheo wira ndugatindie ugika atia ugiuka kuria wira na tiga kugia. Haleluya. Reke tuhe aya chance nao matari meka atia maruta wira tuone na uria mangirutira Ngai wira. Mundu mwakire njahe kiumbirire gwiciragia nowe uwi ni kuria Ngai ahithite. Bwana asifiwe sana. Nijaritie kana ndiaritie ndiraria ta muthuri na ke mutarahurira muthuri rohi. Haleluya. Tugukinyite raini ya kaigana tugukinyite kwambagiriria raini ya gatano. Bwana asifiwe sana. Turathoma ibuku ririku Sakaria cigana? Sakaria 3. Riu twi muraini waki na mukibanga mahoya ma hwaini tondu ni kanitha wothe riu kubanga mahoya ma hwaini na andu aria othe tunyitanagira nao mumabange mathakare nigetha niturikoragwo na muthenya uria tugukorwo na deliverance yo tuku niturikoragwo na Friday ria turahoera arwaru na no turikoragwo na Friday ria Ngai agutwitikiria yo rutani na tutiritiragiria ona gwakorwo Saturday kwina igongona ria irungu. Ithu Friday twikoragwo ku irungu muro kana ge kwa muro Friday twikoragwo ku ona gwakorwo kurikoragwo no hiki twikoragwo ku ngoro irungu gwiciragia ni tugutiria Friday ya 21 ri ona ya 21 turi ku. Haleluya. Madiko matheru ma Ngai maroiga atiriri ningi aroiga atiri rekei mamwikire kiremba kiega mutwe. Tero cio muriganitie kiremba kiega tanirira kiremba ki Bwana asifiwe sana. Kiremba ki kiremba kiega mutwe nao marakimwikira kiremba kiega mutwe na maramuhumba nguo mwiri nake muraika ucio wa Jehova areroragira uhoro ucio wothe arungieho. Bwana asifiwe sana. Uguo gutiri mundu gukuria kiuria wina security. Gutiri mundu gukuorota wina security. Na nguo iria wahumbwo ni kiremba kiega, nguo itari karoro, nguo itari kauru na nguo itari kaugu na nirionekaga ona riria kwi nduma, nirionekaga ona riria kuri mbura, nirionekaga ona riria kuri riua tondu wahumbwo nguo njega, wahumbwo kiremba kiega. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai arokuhe utauku umenye we niwe wahumbwo kiremba kiria kiega. Iremba ni cia mithemba mingi no ithui twahumbwo kiremba kiega gia kiugo kia Ngai, gia kirathimo kia Ngai, gia tugi wa Ngai, kiremba gia gwitikirika. Na thino ni kumenya turi ahumbe iremba njega, turi ahumbe iremba ciina thayo na ndukae kuona kiremba kiria mumenyerete gia kurino ona kiremba gia kiroho kiria wahumbwo muthenya wa mothe, ona kiremba gitari na muthutukanio wa iruka kiria wahumbwo muthenya wa mothe, ona kiremba kiria wahumbwo. Bwana asifiwe sana. Gia gutigithukania na bara cia mithemba yothe na gia gutigithukania na uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu. No kihumbwo kiremba giki ri utugi uyu wa Ngai ugigukinyirira ri muraika wa Ngai arungie ha, muraika wa Ngai arungie ha, no rangiritwo. Haleluya. No rangiritwo
ndukihurire Jesu witu ruhiu mwira ni thengio ona ni kundumira araika akunangira ona riria riumagaraga muraika wa Ngai aritwaranaga nawe ukihunduka muraika wa Ngai no aritwaranaga tondu wi muhumbe nguo ya gwitikirika ndurabatara kuriha flying school ndurabatara kuriha AP ndurabatara kuriha borithi ndurabatara kuriha bodyguard ni kuri na muraika wa Ngai ni kuri na muraika wa Ngai urungie hau uri neho ukihumbwo riri ukihumbwo gwitikirika no ukihumbwo nguo njega irakenia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uguo wi murutire wira. Haleluya. Wi murutire ki? Wi murutire ki? Na muraika wa Ngai arungie ha. Haleluya. Mandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya gatandatu ni muma na ihenya he na andu muguthiaga ngwenda kuhora mundu uma na ihenya tondu ni tuguthomanga na wacunga ni ndakuhe rutha na ti mbara ukagutha mundu ruhi ukamwa ni ukugia rukobe na haha ni mandiko ithe ndimuthomeire horo wa rukobe ni ukugia rukobe nyumba ya Ngai ti ya gwika atia ithe ti mandiko ni mukundirikania ndamuthomeire mandiko macio ha nake muraika ucio wa Jehova arakigwata gutara Joshua aramwira atiri Jehova munene wa ita ekuga u ugai atiriri weri ungitikira guthiaga urumireire kirira giakwa na umenyagirire maathani makwa nduri hingo utagathana nyumba-ini yakwa uga ni thengio Ngai na umenyagirire nja cia nyumba yakwa na nie ngwitikirie mutwaranage na andu aya marungie haha ugai ameni. Ngai ni ndaguthaitha unjitikirie gutwarana na andu aya mari thiini wa kigongona giki. Ngai ni ndaguthaitha unjitikirie gutwaranaga na andu aya me thiini wa kigongona-ini giki na ndaguthaitha unjitikirie kunyamurira maguta maya ndimekire ruri ruria rutegutwikanika ni ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu ubatarite gutwarana na nie kigongona-ini wamukire kiria ndurete guita ni thina waku maitika thi ni thina waku wamukira na moko maku ni thina wa ni kirathimo kuriwe. Ngai witikire kundathimira ndungata ici aya metikire gutwaranaga hamwe na wira waku na metikire kuruta wira uria wi waku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru. Githe ti kirembo urekirire Joshua aya ndamekira ruri rwa anointing iria etegutwikanika iria ekuhotomia macoki mothe ma ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamwikira ruri ruria rugutuma ndamaithia imwitigire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamwikira ruri ruria rugutuma mwitigirwo ni Saitani rutuage macoki mothe ma ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni. Niki mutaroiga ameni? Ndwithiririma maguta macio wega na withiririma mutwe na uge we ni wahumbo nguo ya gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wothe wa mathina umuigiririe, roho wothe wa mirimu ugiririe, roho wothe wa maruo, roho wothe wa cioho, roho wothe wa mirimu, roho wothe wa mathina ndamwikira ruri nigetha tutwarane hamwe na inyui wira-ini uria Ngai witu atuhete thiini wa ritwa ria Jesu. Ruru ni ruri rwa gukuhingurira njira, rwa gukuhingurira mirango kuria guothe uriumagaraga ugetikirika. Ndakuhaka maguta ma gwitikirika uthamaki-ini uria wi thiini waguo ukiumagara no kihunduka ugetikirika thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Ugai ameni na hinya, ameni itari hutu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
mwikiritwo ruri nigetha mumenyekage nigetha andu mamutaukagwo mwikiritwo ruri mwamuritwo ni Ngai muthuritwo ni Ngai na mugetikirika kigongona-ini kia Ngai kuria guothe murithiaga mwitikirikite maitho-ini ma Ngai uria uri hinya maitho-ini ma Ngai uria uri uhoti uraingira na kuguru kumwe ni kindu ingire na maguru mothe mwathani arogocwo kuu kungi wagitigira unanja kuguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku murietikiriku maitho-ini ma Ngai murietikiriku maitho-ini ma Ngai murietikiriku maitho-ini ma uria wi hinya. Ugai amen. Semeni amen. Ukatu haha thiini tiga gwitigira mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Murietikiriku kigongona-ini kia Ngai kigongona gikirwa mbara gigakurwagirira urorwirirwo ni Ngai riumagariro-ini na ihundukiro-ini urorwirirwo ni Ngai njira-ini ciaku ciothe urorwirirwo ni Ngai. Ngai arorathima wira wa moko maku Ngai arokũririkanĩra muciĩ waku Ngai ũyũ arokũhotanĩra Ngai arogwĩka maũndũ mega Ngai arokũririkana. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ningĩ aroiga atĩrĩ rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Haleluya. Nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtaara Joshua aramwĩra atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtaarwo nĩ mũraika wa Ngai. Ndũrĩ wona ũndũ mwega ta gũtaarwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ weri ũngĩtĩkĩra gũthiaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa uga Ngai ndeithia kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Ngai hotithia kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Atĩ na ũmenyagĩrĩre maathani makwa ndũrĩ hingo ũtagathana nyũmba-inĩ yakwa. Na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa na niĩ ngwĩtĩkĩrie mũtwaranage na andũ aya marũngiĩ haha. Andũ aya othe moimĩte kiugo kĩa Ngai thutha Ngai ũroteithia tũtwarane hamwe nao. Aya manathinĩkanio rĩmwe mananyararwo rĩmwe. Ihinda rĩa gũthinĩkanio nĩ ithiru. Ihinda rĩa kũnyararwo nĩ ithiru. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na maguta ma Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Na uga ndigũthinĩkanio rĩngĩ ndikũharaganio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana ya kanana nĩguo ta thikĩrĩria wega rĩu we Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. We mwene ona andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao tondũ nĩo matariĩ ta imenyithania cia ũrĩa gũgatuĩka. Haleluya. Uga niĩ nĩ ndatuĩka mũnabii na nĩ niĩ ngũmenyithania ũrĩa kĩgongona gĩkĩ gĩgũkũra. Nĩ niĩ njarĩtie nĩ niĩ hoete na ngetĩkia Ngai nĩoete ithenya rĩake tondũ nĩo matariĩ ta imenyithania. We nĩwe ũgũtuĩka kĩ? We nĩwe ũgũtuĩka kĩ? Ĩka mwĩtoro andũ a Ngai. We nĩwe ũgũtuĩka kĩ? We nĩwe mũtangathi wa kũmenyithania ũrĩa wĩra wa Ngai ũta ũrĩa ũraigua ũkĩrwo gũtarĩ guo koiga ĩhĩ ũguo ũguo mũroiga ũguo mũĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũgũtuĩka mũmenyithania na nĩwe ũgũtuĩka mwanĩrĩri. Nĩ ũkuga he noguo ndĩrerwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũgũtuĩka mũtangathi na ndũgatuĩke mũtangathi ta andũ arĩa matangathaga maũndũ mao status-inĩ
na ingĩ itũ twĩkĩragwo status-inĩ nĩgetha tũhote kuohwo. Bwana asifiwe sana. Tũtikoragwo twĩ toro. Haleluya. Ndũkanakenerere mũndũ wothe ũragwĩkĩra status-inĩ yake. One mũtangathi na mũmenyithania ũngĩ nĩ kuuga aroiga ũndũ ũyũ ũreka ndũkanahinge orĩ. Kĩheo gĩkĩ gĩaku gĩtikanakinyanĩre orĩ. Tuĩka mũmenyithania wĩna ũhonokio wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa kuoha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩkĩraga status-inĩ yake nĩgetha ũhe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩgetha ũhe ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. No mũthenya wa ũmũthĩ ona wekĩrwo status-inĩ, ona indo ciaku igerie kuohwo, kĩheo gĩaku kĩgerie kuohwo, ũtonga waku ũgerie kuohwo, we ndũngĩoheka tondũ wĩ gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Tondũ wĩ gĩcinga gĩcomoretwo kĩ? Na nĩ ũhumbĩtwo nguo, na macini icio ti njega. Na nĩ ũhumbĩtwo nguo, nĩ ũhumbĩtwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. We nĩwe ũgũtuĩka mũmenyithania, na we nĩwe ũgũkinyia kĩ? Ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo ndũgakenage nĩ handũ hothe ũranĩrĩrwo, ndũgakenage nĩ handũ hothe ũragwetwo. Menyagĩrĩra nĩ kũrĩ marakũgweta, nĩ kũrĩ maragwĩkĩra thimũ-inĩ ici nĩgetha maikare nawe, no guo ũroiga ũhoro wa Kesha tiguo gĩthire. Ndoha Kesha na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. No igũrũ to nĩ rĩhumbĩte nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, ona ũngĩoha ndingĩohe, ona ingĩkuoha ndũngĩka atĩa? Ndika nĩ mwataũkwo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua. Haleluya. Nĩ nyonaga Reverend Joe rĩngĩ ekĩrĩte ngari cia kwendia. Ngoiga Ngai ohorera mũthuri ũyũ ngari ici ciake endie. Nĩ kũrĩ ugaga ndũkwendio nakĩ, ona ũciĩkĩre. Menyerera mũno. Ona ũgĩkĩra indo ciaku status-inĩ koragwo hoe. Nĩ tũhĩgĩte nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Tigaga kwĩkĩra status-inĩ hĩndĩ ciothe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona akoiga no ũyũ ũguo arenda kũmenyithania nĩ mũini, ũini ũcio wake wakinya ha? Ũyũ ũguo arenda kũmenyithania nĩ mũhunjia, ũhunjia ũcio wake wakinya ha? Menyere nowe nĩ ũtuĩtwo mũmenyithania na mwanĩrĩri, uge ũguo mũroiga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩriai njokerera-inĩ ya kanana. Tathikĩrĩriai wega rĩu. We Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, we mwene ona andũ a thiritũ yaku arĩa mũikaranagia hamwe nao, tondũ nĩo matariĩ ta imenyithania cia ũrĩa gũgatuĩka. Tondũ rĩ, nĩngarehithia mũtungati wakwa na nĩwe ũgetagwo Thuna. Uga ũcio nĩ Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mwanĩrĩri, nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũmenyithania, no ndũgatuĩke mũmenyithania wakuo wakuoha. Ũmenyerere mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ rorai mũbare wega ihiga rĩrĩa rĩigĩtwo mbere ya Joshua, tondũ ihiga rĩu rĩmwe rĩkũhenia ta rĩgĩte na maitho mũgwanja, na niĩ ngarĩacũhia o ta ũrĩa rĩagĩrĩire, o ta ũrĩa rĩagĩrĩire. O naguo waganu wa bũrũri ũyũ ndĩũthengie mũthenya. Bwana asifiwe sana. Ndĩũthengie mũthenya kũrĩ hĩndĩ. Haleluya. Ũitangĩki ũyũ ũroneka wa thakame ũgũthengio mũthenya ũmwe nĩ Ngai, nĩ tondũ wothe njĩri ũrĩa Ngai arekereirie. Kũrĩ hĩndĩ ũhoi wa mĩhianano ũyũ ũratũma andũ macoke mũtitũ, mathiĩ makarute mbũri cia maũndũ matiganĩte, ũgũthengio, ũthenge mũthenya oro ũmwe nĩ Ngai. Na nĩ mũkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ndĩũthengie o mũthenya. Ũru wothe ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ Ngai nĩ ekũũthengia mũthenya oro ũmwe. Ithoro rĩmwe Ngai nĩ egũthengia maithori marĩa atumia marĩrĩte, maithori marĩa athuri marĩrĩte,
maithori maria mariritwo bururi uyu Ngai ni ekumathengio ihinda. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira guoya uria wikuo bururi-ini na ndiratangathire ringi guoya uria wikuo ki umuthi ungiona gacubaru mbere ureducaga speed ukareka gathia. Guoya ucio Ngai ni ekuuthengia muthenya uyu tondu ndirakwirire gacubaru niko karugamite ithenya-ini ria ngeta. Rubao ni rwaigirwo thi riu ngeta iria turahurwo ni ya makari. No Ngai ni eguthengia uru ucio muthenya tondu ni Ngai. No nake nigetha uthengie no nginya Joshua onekane na no nginya mbia urwo gakuo karia ke magigi na hubo nguo ya gwitikirika. Haleluya. Na heo gwitikirika ni Ngai. Mwathani arogocwo. Na wandu aria othe mekuma Joshua thutha makorwo mari arwario ruru na ngoro eno itu igakorwo sai itu igakorwo turi hamwe andu a Ngai. Uguo niguo Jehova munene wa ita uru ucio ni uguthenga muthenya uyu. Kiha kiu wina kio ni giguthenga muthenya uyu. Ruo ruu wina ruo ni ruguthenga muthenya uyu. Noguo no uroiga ni Jehova munene, ni Jehova munene wa ita. Mwathani arogocwo. Maandiko ma Ngai makoiga atiriri tondu ndorete gukirikia nie ngihuruke ndina atungatiri. Mundu ciarite ni mwega na to guciara ni hari guciara na kurera. Mwathani arogocwo. Na Ngai andeithie ndikanahane nyamu itagwo ngurwe na mbuku ciaraga ikiriaga ciana. Nyamu ingi no iguthekie. Ngai undeithie ndikanarie ciana ciakwa cia kiroho na ndikanathinikanie thiini wa ritwa ria Jesu. Tero cio muriganitie ni twarega roho wa ngurwe kuri baba witu. Uga na hinya ni twarega roho wa ngurwe wa kuria ciana. Kiheo kiu urona ta giki nyinyi ngutigira nikio imira. Mwathani arogocwo. Tondu ndiri na roho wa ngurwe wa kuria ki ngurwe te yaciara no nginya irie kagima. Iriu na andu aria maria ngurwe Mwathani arogocwo. Nyamu ire ugacoka nayo kamigira metha-ini na huma. Ni ndingire ona ingiheo tuhu ona kungigia ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Ngai andeithie ndikanagie na roho wa uithiramu tondu okwahutwo ni mariaga ngurwe. Uguo ni kwiyugi roho wa kwiyugithia ndukanakorwo thiini wakwa. Mwathani arogocwo. Kana wa thungura ni nyamu iri kwingiriaga ciana ona ngui ni riaga kacina thithia na kikingi afu ni undu tangerio hinguritie maitho na iri kwingi andu a Ngai tacigweta Ngai tanahinguria maitho. Mwathani arogocwo. Ngai aroteithia ndukanagia na roho wa ngurwe. Ngai aroguteithia tutikanagia na roho wa kuria ki. Atiriri muthenya ucio wakinya ri ni mukagwatana ugeni o mundu na mundu uria na muikaranie hamwe muthabibu-ini ona mukuyu-ini. Ugai amen. Ningwenda ngwataniro ya thayu mbere ya Jesu mũrũ wa Ngai na marigithathi marĩa metagwo tũmwo tondũ nĩo kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha nĩwe watwaranaga na wĩra waku ũkegocithio rĩ thĩinĩ wa tũmwo. Onawe wakinyia hau ndakinyia. Mwathani arogocwo. Kareke ngucokerera raini ya 10. Atiriri muthenya ucio wakinya ri ni mukagwatana ugeni o mundu na mundu uria ungi. Bwana asifiwe sana. Na muikaranie hamwe muthabibu-ini ona mukuyu-ini. Ningwenda ngwataniro ya thayu mbere ya Jesu mũrũ wa Ngai na marigithathi
irima rĩa metagwo tũmwo tondũ nĩyo kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha nĩwe watwaranaga na wĩra kũgocithio rĩ thĩinĩ wa tũmwo. Tarekei tuganĩre hamwe. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ugai ta andũ ahũnu. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Cokerai ũguo. Ugai na hinya. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita. Hallelujah. Ngai witũ arokũhe thayũ. Ngai witũ arokũhe gĩkeno. Na Ngai witũ arokũrathima. Magũrũ macio maku Ngai ndakanareke marware arthritis. Ngai ndakanareke maimbe kana moinĩkange tondũ wĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Makũrehire gũka kũmathia Ngai. Moko macio maku Ngai ndakanareke mahunithie. Ngai ndakanareke moko maku mahurunje. Ngai nĩatwaranaga hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Wega wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe. Thayũ wa Ngai ũrotwaranaga hamwe nawe. Hinya wa Ngai ũrokoragwo igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrokoragwo hamwe nawe. Ngai arokwaramĩria mĩhaka. Ngai nĩaigua ihoya rĩrĩa ũhoete kiumia kĩu na ciumia iria ithirĩte na thikũ iria ithirĩte. Ngai nĩaigua ihoya rĩaku na Ngai atuĩke wa gũkwambatĩria level ya igũrũ mũno. Ngai arogwĩka wega. Rũgama na igũrũ. No ngĩkorwo wĩna sadaka ndũgirĩtio kũruta na ũrore kĩbeti gĩaku wega. Nĩnyonire mũici ũmwe tũgiaga gũkũ nĩokire. Ndamuona na maitho maya makwa. Ũguo ũrore kĩbeti gĩaku na waga kĩndũ gĩaku ũnjĩre nĩ waga njĩtane kũgĩrwo nginya kwa nyina nyũmba. Nĩ hũthagĩra power rĩmwe. Ũngĩaga kũhonoka nĩ thĩna waku. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũtĩĩa Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ gũtũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ gũtwaũra nguo ciĩ magigi. Nĩ thengio nĩ kũrekereria anointing yaku kũrĩ ithuĩ na kũrĩ kĩgongona gĩaku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ũtungata ũyũ Ngai kĩgongona kĩama thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndaria ũnene wa Ngai kũrĩ andũ aku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa online. Ona arĩa tũrĩ nao gũkũ. Ndaria kĩrathimo. Na tondũ woiga ũguo nĩguo kuga we Jehova Jireh. Nĩtwetĩkanĩria na uge ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩtwetĩkanĩria na kiugo gĩaku. Nĩtwetĩkanĩria na kiugo gĩkĩ gĩaku. Gĩkĩ nawe ũtĩĩte. Nĩũtĩĩte kiugo gĩaku Ngai. Nĩũtĩĩte kiugo gĩaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio. Nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwaũra nguo ciĩ magigi. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tondũ nĩ watũhumba nguo cia gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũruta na watwĩra. Nĩ ũratũkũmĩra ndamathia tondũ ithuĩ twĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata waku twĩ moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Mwathani na utheri waku mwega undongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri
tonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ gũcanaka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia ũndũ ũcio ndakuoya ũgeni gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe wathonya nĩ ũgũthondekera wagirie mũciĩ wakwa watheria ngoro yakwa nĩ njũru nĩgetha ĩtuĩke nyũmba theru nĩna nduma ya wĩra na thayũ Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru gũcanaka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja wathonya nĩ ũgũthondekera wagirie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũcanaka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera wagirie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ
kuri mawati maigi Idheru idanile ageru Ingwenda muno utanyere. Thank you. Nitukenetio ni utugi waku Ngai. Nitukenetio ni unene waku Mũrĩithi ũrĩ tha. Nitwakugoca muno Ngai. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga nĩ maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũkĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, na nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ngũiguage. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũkĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũkĩthengia hinya waku ingĩtigana kamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra
tigara kamwe ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na ndũiguage guoya naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ũgĩteithia hinya waku ndingĩtina kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩngwenda ndayũmenyage ngĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku arĩa twanyitanĩra nao gũkũ kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ, arĩa twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena wa online. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maruta sadaka ciao, Jehova arĩa matambũrũkia moko mao marathime. Nĩ kũhanda mahanda, nĩ tondũ nĩwe wathanĩte kũhandwo ũtukũ na kũhandwo mũthenya, na ũreke magethe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Coketie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekete na first fruit, gacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekete na gĩcunjĩ gĩa 10, ona arĩa mehokekaga na sadaka ya kawaida, maciaro ma mbere, mĩhothi ya kwĩyendera, icunjĩ cia 10, magongona maku marĩa wathanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo, na tondũ kiumia gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kwĩnyitithania na magongona, Jehova amũkagĩra magongona maitũ marĩa tũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke gĩtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, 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 na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ, niĩ ngũkinyia hau, no ndĩmũririkanie Sunday tũkĩrĩ o gũkũ, na mweri 7 tũkĩrĩ o gũkũ mahoya, mweri 9 nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa igongona ritũ rĩa maciaro ma mbere, na nĩguo tũgakorwo na igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo ũrĩa maandĩko moigĩte, arĩa marutĩte na arĩa matarutĩte na arĩa megũkorwo marutĩte nginya hĩndĩ ĩyo nĩ tũkanyitithania igongona rĩu. Mwathani arogocwo. Nacio mweri icio 9 ngaririkana nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta makwa ma mbere, mweri 9 mweri wa 2 1986, we ũtarĩ mũciare, na Ngai nĩ ahotithĩtie gũkorwo ngĩkũrĩithia na ngagũtungata, na rĩrĩa igongona ritũ rĩa maciaro ma mbere tũkĩririkana mũthenya ũcio wa maguta ma mbere, nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũhetwo ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtikĩrĩ o hamwe maũndũ-inĩ o mothe. Pastor Lucy nĩ wendete gũcokeria mwaro mwena ũcio, tondũ ndona wĩna atungatĩri, tũthiĩ na mbere, tũtwarithie na mbere, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na mũthenya wa Friday mahoya ma hwaĩ-inĩ tũiga tũrĩkagĩra kũ? Ũngĩteithio nĩ Ngai gũkaga ũkaga, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩruta na ndũkũhingĩrĩrio nĩ mũndũ, ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩthomithia itanakinya kũingĩra thaa 4 ũkatene, ũthomithie, ũhoithie, ũinithie, ndũkũrio nĩ mũ, ndũkũrio nĩ kĩ? Ũguo mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai atwĩtĩkĩria every Friday tũrĩkoragwo gũkũ, na tũrĩkoragwo twĩ live
thiini wa mitambo-ini yothe iria Ngai atwitikiretie gukorwo twi nayo. Uguo mwibange wega na mukage mwi smart, tondu ti wega guka na thogithi ndaruku na ni royo TV-ini. Ni waigua tero cio muriganitie ukage wi smart, ndugacambithie kigongona. Uguo Friday ukage na nguo cia Sunday, kaba Sunday ukamenya uria ugwi mwathani arogoco, kaba Sunday ukamenya uria ugwika atia ugwika. Ngai amurathime na mwike wega. Ndi ndimwendete na wendo wa mwathani, na oho mukiririkana mweri 14 ithuothe tugakorwo ku na ni kuma thaa 4 cia rucini nginya thaa 8. Ugoka no gakinya tene, ti kesa tondu andu ni marahingicwo makerwo ni kesa, no getha tu andu matikanoke. Ti kesa, ni muthenya. Mwathani arogocwo. Friday tugakorwo twi ku muthenya, na twarikia hwaini ucio tukimenyekana no tugakorwo na mahoya ma hwaini. No tugire gutiri undu gutugiria. Ngai witu amurathime. Na Friday ya Valentine mugakinya tene. Haya, mugakinya ki? Atumia ndigwa, athuri ndigwa, na ni kuri atumia ndigwa na atumia makwithitie athuri. Ni kuri athuri ndigwa na single mothers, single fathers, single parents, ona aria mahikite na aria mahikanitie, ithuothe tugatungana ku na tugakinya ki? Twina kanyamu tuigeire andu acio matari na andu. Mwina mundu haha ri mutigukwa mwi mundu reci hindi ingi, ri ni murikoragwo mwi mundu fu, mutigukwa mwi mundu reci hindi. Ngai witu ni amuririkanite na akamuhotanira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie ni ugoka mweri 14. Alafu gwire undu ungi, ndukanoke urianitie nui ni kuri kuriania riki murianagia mugoka mugatutigira kamucere ha ni wakona kamucere no goni tusiko tuigana twiri. Ngai amurathime. Karibu sana Pastor Lucy. Hurirai pastor wituruhi na ndake na ndikuona wachungaji. Ni wega Ngai amurathime na mwike wega. Ni mwika wega ni gutirira muthio uyu. Ni njitikagia ni ngurire ndamuona. Itunyagwo boy niki? Guciara. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ringi Archbishop John Githire. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ria gatatu Archbishop John Githire. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Ngai akurathime. Hallelujah. Jesu akumio. Ndi mundu mukenu na ngamenya nawe wi mukenu. Ithuothe turi akenu tondu nitwagarurirwo nguo, twagarurirwo muturire. Maundu maitu ni macenjia kuma ihinda riri. Rwimbo ni rwagarurwo, twina rwimbo rweru. Uguo Ngai amurathime haria mundu erutaniirie hake. Ngai amurathime ona uria utanahota kwirutaniria haria ona mweke ungi wa kwirutaniria. Na ithuothe hamwe turi arathime ni tondu wa Ngai. Koguo ihinda riri gwita wachungaji moke mendereithie na Ngai ni ekumarathima. Tukwambiriria na uria munini muno ugwitwo Pastor Maina uria young piu ndakae gucungira gatagati. Karibu sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Gwakiagira
gwakiagira Joshua auma na nguo ina giko tondu ni ekuminjiirio ndaka ni Saitani ni eguthukiirio nguo no murauka wa Ngai auga eke atia arutwo ekirwe ngi. Hallelujah. Iyo yuma na giko yehere, iyo yuma na magigi yehere, kuguo tuhumbitwo nguo ina riri utuku wa muthi. Nigutia na gacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku. Ti kwa mutino kana gusukumwo kia hinya nigetha njuke, nie ni ngoro yakwa yendeire guka. Kugo ti gusukumwo sukumirwo, ndatindikiririo, ndahinyiririo atigetha njuke. Ni nie njikiri atia? Ni nie ndiyendeire. Ngai witu aroneneha na Ngai akirathime Pastor Mwai ni kundirikania ona akorwo ni ukinyite handu akaigua ta tuteguka, ndamuria niki kingigiria, kiria kingigiria tuke mahoya ri nikio ki. Hallelujah. Ngai witu aroneneha, kuguo Ngai aromurathima. Ingiaria no njaririe uhoro wa mahoya. Ati no njaririe uhoro wa ki? Mahoya. Ingiuga ni ki? Korwo ndorio mahoya ni ki nie ri, ingiuga ni ki? Riu tiga we uritio, ni ingiurio mahoya, ingiuga ni mahoya ni ki? No njuge mahoya ni ngari iria ikuaga guoko kwa Ngai ugithie wira. Mwathani atuteithie. Undu ucio ungi ni u ati mahoya ni ngari iria ikuaga ki? Hello, ndikuaga Ngai no ni kuaga ki? Mwathani aroneneha. It's a vehicle that carries the hand of God. Yakua guoko guthie we mahoya. Kuguo utekuhoya Ngai ndariho. Ona wira uria urathie Ngai no ageha. No hindi iria wahoya ni wamenya ni waingiria guoko kwa Ngai ngari-ini muthie ki? Hello. Ona hau ndungikigua mbuthi. Mwathani aroneneha. Ona hau ndunaigua hena mbuthi. Njoke ngwire atiriri, Ngai ndaiguaga inegene. Inegene. Riu rimwe ni tuthia kuhoya ukana tari Ngai urathie kurekisha ukimuragia ciuria. Ngikinyia miaka eno wari ku? Ngai ndurite gwitikitie na miaka no guturukie reka atia? Kai Ngai wendaga ngagikinyia ha? Mundu uraheanire karugano arauga ati ndakanerwo ehoke Ngai ringi, tondu etereire Ngai, agieterera Ngai, akona Ngai ndareka atia? Hello. Mwathani aroneneha. Ngai ndacokagia ciuria, acokagia mahoya. Hai kegucokerere, Ngai ti ciuria kaga atia? Acokagia ki? Kuguo tiga gutinda ukiuria Ngai ciuria, hoya. Ko mutire toro ni mungiahura ruhi.
ati ko mutire toro thorio cio ngikane toro akwira atia wako ni agucokeria umenye ndarito no akira omenye ni atutigire kuguo ndakwira mahoya niyo ngari iri kuaga. Hallelujah. Mahoya ni mo ngari iri kuaga. Okay. Macio ni mahoya ma mundu umwe. No he mahoya mangi makenagia Ngai muno. Mahoya ma andu aingi kana ma ngwataniro. Ingimeta na morning corporate prayer. Ati ingimeta ithi muri andu thomed ini corporate prayer. Na corporate prayer ni hoya ria andu mari hamwe. Ngai witũ aroneneha thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 nĩ rĩarĩtie ũhoro wa Petro anyitĩtwo agaikio korokoro-inĩ, nĩguo kanitha makahoya mehingĩrĩte makahoya Ngai agatũma na korokoro. Mũraika agoka akaingĩra korokoro agakora Petro emuoherere mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na thigari cikairie, na tondũ kanitha nĩ ũrahoya mĩnyororo ĩgeka atĩa ĩgatuĩka. Mũraika akaringaringa Petro akamũria ndugu ndũkĩre halo ndwarahũke na wĩkĩre nguo ciaku. Halo arahũka na wĩkĩre kĩ nguo ciaku. Akarahũka agekĩra nguo ciake makaumĩra mũrango-inĩ thigari-inĩ 10. Halo Mwathani Ngai aroneneha. Na harakinya handu muini wa rwĩmbo raina Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru iana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nitakuoya rekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa. Mwathani aroneneha atĩ ngĩkinya kũu halo nĩndakũhoya rekie kĩ ngĩkinya kũu halo inake mũraika athiĩ kũmarangĩra mako. Mwathani Ngai arotũteithia athiĩ kũmakomithia. Kuguo ũgĩkinya ũkore meki rĩu aya makĩrĩ toro arangĩri. Petro ararutwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ tondũ wa ihoya rĩa ngwatanĩro corporate prayer. Na ihoya rĩu rĩa ngwatanĩro rigĩtũma mĩnyororo ĩtuĩke, rigĩtũma mĩrango ĩhingũke, rigĩtũma arangĩri makome. Kĩhingo kĩa mbere gĩa kerĩ kinya gĩa gatatũ Petro akamenya rĩu ndirĩ korokoro. Agĩciria nĩ kĩroto, agĩciria nĩ kĩoneki, agakora haiya ona nĩ ndona mũtĩ ũrĩa ũkoragwo haha wĩho, nĩ ndona haha nĩ harĩa tũrahĩtũkĩtio, ndĩrahĩtũkĩtio haha ndĩmũrangĩre na ndĩmũnyitanĩre. Ngai witũ atũteithie. Agĩkiuga kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ
no kuria hinya woima wa mahoya agithia kimakora ni kuhoya mareka atia. Kuguo ngwendaga kuga atia ati ihoya ria ngwataniro rikaga maundu manene. Ngai witũ arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twagwatanĩra twahoya tokorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ Ngai atangĩka. Haleluya. Na no tũhote kuga tũrĩ ngwatanĩro ũrĩa tũkwenda kĩgongona kĩa Ngai gĩikare. Halo. Tũrĩ ngwatanĩro ya mahoya, twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, wĩtĩkio ro ũmwe, roho ro ũmwe, ona ũbatithio kĩ o ũmwe. Twĩtĩkia Ngai ũcio na tũmwĩtĩkie arĩ o we wiki, ndakwĩra gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka. Kuguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ mahoya nimo ngari ĩrĩa ĩkuaga guoko kwao. Na korwo mũndũ wothe mũkristiano kana mwĩtĩkia ahamenya asset ĩrĩa arĩ nayo ya mahoya, angĩikara akenete mũno. Ngai witũ aroneneha. Bwana asifiwe. Tareke tũrũgame na igũrũ. Rũgama tu. Rũgama tu na magũrũ. Mũndũ wĩna magũrũ. Bwana asifiwe. Ũrĩa ndarĩ na magũrũ, ũcio ũtarũgamĩte. Ndĩrenda kuona andũ arĩa matarĩ na magũrũ tũkĩhoya makĩgĩe magũrũ. Ndũĩ Bwana asifiwe sana. Tenogore, wĩnogore tu. Wĩnogore. Ĩni atakĩrĩ mehia kwĩnogora. Wĩnogore ũguo mwena ũyũ ũngĩ. Ĩni wĩnogore wĩtambũrũkie. Haleluya. Geithio ũcio ũngĩ. Mwĩrĩ nĩ ageithio nĩ obacia wa Thĩka. Andũ mwĩrĩ nĩ ageithio nĩ obacia wa Thĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Haleluya. Ndĩraga gũthoma kĩrĩkanĩro tondũ ndĩrona tũrenda kũhoera ũikaire thĩ. Na ndirenda na ndikinyĩte hĩndĩ ya gwĩka atĩa, ya kũhoerwo. Na Ngai witũ ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ mwega. Ndakwĩra atĩ mahoya nĩ kĩ? Ndiũ kana wandĩka handũ ĩrĩa ĩkuaga. Halo. Na ngwĩre mahoya nĩ asset. Asset nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Asset. Aya. Kahata kĩgĩa mũndũ ũmĩrĩirie angĩkiuga. Pastor Mwai. Asset nĩ kĩ? Kana itharaita rĩa mũthemba. Ate ũrauga atĩ Karanja? Mũthithu. Tũhũrĩre Karanja rũhĩ. Ndaigua tarĩ we woiga biũ. Mahoya nĩ asset, no shaitani ndarekaga ũmĩhũthĩre. Handũ atĩ nĩyo your strongest weapon ĩrĩa Ngai akoragwo akũhete ũngĩhotana nayo. No maita marĩa maingĩ ũgĩaga mĩhang'o, mathaa makanyiha, ũgokĩra ũrĩ mũcerere, ũgakora ndũrahoya, nawe kũhotwo gũgũkuhĩrĩria. Ngai witũ aroneneha. Kuguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgũikaria na ndĩrenda gũkũnogia. Bwana asifiwe sana. No wega ume na kĩndũ keca ya ũmũthĩ. Nĩ twakĩmenya mahoya nĩyo ngari ĩrĩa ĩkuaga guoko kwao ũgĩthiĩ wĩra. Haleluya. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũrahoya, ngwĩrire Ngai ndacokagia ciũria, acokagia kĩ? Kuguo tiga gũtinda ũkĩũria Ngai ciũria nyingĩ.
ati ndarona ati we Ngai niwe hoyaga riu nyumba yakwa ni yahingwo umurie ciuria nyingi tie gutinda ukiuria ciuria hoya Ngai ni ndakuhoya uhe kiria kirabatarania ndihe nyumba itie gwika atia kuhingwo Ngai ni egukuhe no ciuria ndeguco icia gutira ukimuria riu Ngai urakireke hingwo niki tondu ndurihite that's the reason Ngai ndangicokia tondu no wagire guco irahingwo tondu ikite atia no korwo ni ihoya uhoire Ngai ndukareke njonoke ndukareke hingirwo itonete mbeca Ngai ni acokagia mahoya Ngai witũ aroneneha ndureke tuge tutigucoka kuria Ngai ciuria ringi wiyorote we nie ndi Maina ndigucoka kuria Ngai ciuria ni kuhoya ndirihoyaga hallelujah ndigucoka kuria Ngai ciuria ni kuhoya ndirikaga atia ndirihoyaga na ikorwo ni urihoyaga Ngai ni aricokagia ciuria ni aricokagia mahoya maku mwathani aroneneha haya ndenda gukuonia example ingi ya corporate prayer he hindi Joshua atumirwo mbara-ini ni Musa ati Joshua gitumwo ki ni Musa nake Musa agathie kirima-ini akoya moko na iguru hello oya moko na iguru Joshua ni kuhota hotaga Amaleki moko magwa makahotwo Joshua agakona ihinda iritu muno mwathani atuteithie hakigia ndugu yetagwo Harun negi yetagwo Huri magiuka makietha mahiga makiigirira moko mamwe nigetha Musa ahote kuoya ki tondu as far as moko me iguru hatira makania kana ne Musa woire kane kuwe kiri atia alo ndenda kuga atiriri angikorwo no tuhoe turi hamwe hatira makania kana ni ibataro riaku kana nirio ciongi no ni ati Ngai ni ekuigua na ni ekuhingia tondu hena ihoya ria ngwataniro hello Bwana asifiwe sana tuli hamwe kugo ihoya ria ngwataniro ritumaga maundu manene mekiki na riu ni utuko wa muthi ingida ngwiri atiriri ihoya ria ngwataniro tiga kureri Ngai theru maku no maremwo no ihoya ria ngwataniro ritigiremererwo Ngai witũ arogocwo kuguo ndiretikia Ngai ona Ngai akiuga thiini wa Mathayo ati andu eri magigetekanirio ndu uriku mahoe ni magekuo guo ni ithe witũ ria wiki niki haraga kwirwo mundu umwe niki ni tondu hatiri na ngwataniro na Ngai ni wa ngwataniro na gitumi kiri giatumitio be mundu amumbite ni tondu wa ngwataniro mwathani aroneneha kugu ndenda gukwira atiriri ni wega kuhoya na ni wega kuririkana ihoya ria ngwataniro ni more effective gukira ihoya riaku wi wiki Ngai witũ arogocwo Bwana asifiwe sana kugu kanitha hindi iria urahoya kanitha wi hamwe ukihoya uhoyo ri hamwe ndireciria uthamaki wa mucukani uharaganaga wothe
micamanio iharaganaga yothe, mibango ya mucukani iharaganaga yothe, na ndida twitikanĩrie hamwe ati kuma muthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩhoyaga tũrĩ hamwe, nĩ tũgwĩkĩrĩra mahoya ma ngwatanĩro, nĩ tũgwĩkĩrĩra mahoya ma ngwatanĩro, tondũ Ngai nĩ wa ngwatanĩro. Na angĩkorwo Ngai nĩ wa ngwatanĩro, then maũndũ manene nĩ megwĩkĩka twetĩkĩra kũgwatanĩra. Kanitha ũgũkorwo kanitha wĩna hinya, kanitha ũraruta mũndũ, kanitha ũratuanga mĩnyororo ĩkorokoro, na me nyũmba o no maratuanga tarora mahoya ma ngwatanĩro maratuanga kĩ. Koguo ndĩrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ itharaita o rĩothe rĩthagathagĩtwo nĩ mũcukani. Akorwo kanitha nĩ ũgũkorwo kĩhoya ũrĩ hamwe, rĩkũruta wĩra. Hallelujah. Ngai witũ aroneneha. Koguo na kanitha ũngĩhoya twĩtĩkanĩrie atĩ kĩgongona gĩkĩ tũrĩhoyaga ihoya rĩa ngwatanĩro. Theophilus Church nĩ ya ngwatanĩro. Ũrĩa ũtaragwatanĩra amenye tiruga ona ti language ona ti mũtugo wa kĩ wa Theophilus. Rĩtwa rĩa Ngai witũ arotũteithia, tondũ kanitha wa Kristo nĩ wa ngwatanĩro, na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na ngwatanĩro kũgĩaga thayũ. Na ngwatanĩro ona mũciĩ kinya nyũmba arĩa mena mũciĩ kũgĩaga ngwatanĩro. Hallelujah. Na to ngwatanĩro gĩikare thĩ, ikara thĩ tu. Oi, ndona mwambĩrĩria kũmena o kahora. No rũciũ ndigoka, mũtigatinde mũkĩmaka. Rũciũ ndigeka atĩa? Aca, rũciũ ndigoka. Koguo no rĩu ngũkũnogia, rũciũ ndigeka atĩa? Ona wamena ũmũthĩ rũciũ ndigo? Hau ndikuga ĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga mũnogete nĩngĩamũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ wa mahoya, tondũ wĩna bata. It's a good topic, it's a wide topic. No ndikwenda gũtinda ngĩmũkateta atarĩ kĩgerio mũgeka. No nĩ atĩrĩrĩ, he mũthuri ũmwe wanjĩrire we athiaga kanitha mwaka maita merĩ, tondũ we ti wa mũtwe mũritũ gũtũra acokagĩrĩrwo. Ti mũndũ mũremi mũno ũcio atĩ niĩ mũhunjia thiaga kanitha mwaka maita maya merĩ, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndambĩrĩirie kũhunjĩrio gũthomerwo ndĩ thukuru, kandi kĩrĩ mũtwe mũritũ atĩ ndinyitaga. Rĩu Mwathani Ngai atũteithie. Hallelujah. Ndamũririe atĩrĩrĩ, nĩ wĩthambaga o mũthenya? Kũgĩthambaga kĩ? Na nĩ ũgĩthambaga kĩ? Halo. Ngai witũ atũteithie. No ngĩkĩmwĩra niĩ ti mũtwe enaguo mũritũ nĩ kũmũririkania. Hallelujah. Kĩrĩa iguire akĩrigane? Ngai ndangĩenjagia nja. Ngai witũ arotũteithia. Koguo ngwĩciria nĩ wona ngwatanĩro ĩho, Haruni na Huri,
moya mahiga matwarira Musa mamoya moko naki tondu riria riothe moko magwa ma Musa manoga magwa ni ahotererio Ngai tuteithie makimenya thiri ati thiri ni moko ma Musa makoro meki rekei tutikanirie hamwe moko maria Ngai arehoka tima Haruni tima Huri na tima Joshua arehoka moko mau. Hello na hithuĩ na ndungata ya Ngai our Archbishop uria aheire kĩoneki gĩa kanitha wa Theophilus. Ngai witũ aroneneha. Koguo rĩ moko make mangĩnoga no tũhotwo na ithuĩ na gũkũ thĩ, no rĩrĩa riothe tũgũikara tũmwambararĩtie mbere ya Ngai ũhotani ũkuonekana kinya harĩa ũrĩ. Hello kinya Joshua bara-inĩ, ona wewe biacara-inĩ, ona wewe mũgũnda ũgakoraga haya ũhotani nĩ ũronekana. Koguo ũngĩthoma thĩinĩ wa Exodus nĩ Thama chapter 17 ndĩreciria nĩ kuma verse 10 no tũthome tu hau hakĩrĩ hega na mũnjĩtĩkĩrie kwaga kũmũnogia. Hallelujah. Ndikwĩra rũciũ ndigeka atĩa? Rũciũ nĩ Saturday na ndigoka. Thama 17 verse 10. Joshua agigĩka o ta ũguo eritwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki, nao Musa marĩ na Haruni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko gwake na igũrũ andũ a Isiraeli makahotana, na rĩrĩa agũithia guoko gũkarora thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao magakĩhotana. No rĩrĩ moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩra thĩ akĩrĩikarĩra, nao Haruni na Huri makĩmũnyita moko mamambararĩtie na igũrũ, ũmwe akamũnyita guoko kũmwe nake ũrĩa ũngĩ akamũnyita guoko kũrĩa kũngĩ, namo moko make magĩikara oro ũguo marũmĩtio o nginya hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩathũire. Nake Joshua akĩagia Amaleki hinya hamwe na andũ ao arĩa mamateithagia, akĩmanina o kũmanina na hiũ cia njora. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andĩka ũndũ ũyũ ibuku-inĩ, ũtũre ũririkanagwo na warĩrie harĩ Joshua nĩguo awĩiguĩre na matũ make, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria nĩwona bata wa ngwatanĩro. Koguo mahoya maku wĩ wiki is not effective enough to subdue your enemy.
mahoya maku wi wiki ti maiganu magutuma uhote kuhota thu. Ngai witũ atũteithie. Koguo nona Joshua ebara-ini nake Musa na Haruni na Huri me kĩrĩma-inĩ, nake Musa ambararĩtie moko kwĩ Ngai. Connection a connect bara ĩrĩa mararũa na matu-inĩ. Mwathani Ngai atũteithie. Tarora moko ma Musa moyo na igũrũ, Joshua akahotana. Tarora Huri na Haruni monete ta matarĩ na wĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩrĩkũ, tondũ marĩ athĩnjĩri Ngai na matinathiĩ kĩrĩma-inĩ gũthĩnja. Mathiĩ kĩrĩma-inĩ kũhana tarĩ Musa mareka atĩa, maraikaria. Matiamenyete atĩ mathiĩ kĩrĩma-inĩ getha mateithĩrĩrie kuoya moko ma Musa maikare igũrũ, tondũ o rĩrĩa rĩothe moko marĩ igũrũ kwĩna ũhotani. Naguo kanitha wa Mwathani rĩrĩa rĩothe ũrahoya kwĩna ũhotani. Rĩrĩa kanitha ũtarahoya kwĩna kũhotwo, kwĩna gũcaya, kwĩna ndwari, kwĩna ũhinyanĩrĩria, thũ nĩ ikirie mĩguĩ tondũ kanitha ndũrahoya. No hĩndĩ ĩrĩa kanitha warahũka wambĩrĩria kũhoya, gwa thũ kũiguĩkaga mbu, gwa caitani kũiguĩkaga mbu. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Koguo ngwendeka wone hinya wa mahoya ma ngwatanĩro. Angĩkorwo nĩtũgwĩtĩkĩra tũhoyage twĩ ngwatanĩro, greater things will happen. Maũndũ manene nĩmegwĩka atĩa? Maũndũ manene nĩmegwĩkĩka. Na nĩndĩretĩkia mwaka ũyũ wa 2025 kwĩ maũndũ manene megwĩkĩka gũkũ. Hallelujah. Tondũ mũngĩhoya mũrĩ gũkũ na ithuĩ tũhoe twĩ kũrĩa Thĩka. Hello. Na ithuĩ tũhoe twĩ kũ? Na tũrahoya twerekeirie thũ itũ nĩ ĩmwe. Ũrenda ũnjĩre angĩkorwo mabĩngũ nĩmegũtuĩka-rĩ, mĩnyororo ĩtuĩkange-rĩ, na aya nĩ kũhoya marahoya ti kũrenga mararenga. Hello. Ti kĩrĩa ti action moire mathi gwĩka atĩa? No mahoya ma ngwatanĩro mena ũũgĩ wa kũrenga mĩnyororo tarĩ action. Hallelujah. Kana ngiraida kũgambia Mwathani Ngai atũteithie. Ngwĩciria angĩkorwo nĩ tũkũiyũrũrwo nĩ roho wa mahoya, tũkorwo twĩ kanitha ũrahoya, ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mĩnyororo ĩkoha andũ aitũ. Gũtirĩ mĩnyororo ĩrĩohaga andũ aitũ. Ona ndaimono cingĩturumithania ciande ciumĩte kinya iria iraumire college na kanitha nĩ ũrahoya, itingĩtũtoria. Rĩu ndakwĩre ndakũbundithia ũhoro wa kĩ? Wa mahoya. Na ndakwĩra Ngai ndacokagia kĩ? Acokagia kĩ? Oh my God. Tehũrĩre rũhĩ. Na tondũ Ngai nĩ athiĩte agĩtũtugaga, atĩ Ngai nĩ athiĩte agĩka atĩa? Nĩ atũtugĩte. I wish korwo hakorwo hena ihinda wĩigue andũ aya ũrĩa matongetio ngoro-inĩ ciao mapakĩtwo wega, atĩ
ungimathikiriria ni gukura gitena uguthi ukurite ki Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe. Itondi kwenda kumunogia yona mwene matheirie kumena mwe mandakarira regi marira kuhoera riu ndirakimenya wega na ngutigite tukuhoya mahoya magwataniro nao ni mambiri Mwathani aroneneha. Bwana asifiwe sana. Nindĩretĩkia Ngai witũ tondũ nĩ atwendete na nĩ atwĩcirĩtie wega. Rĩu ngwenda ũkanie ũcio ũngĩ gũtĩraga mahoya magwatanĩro. Ihita mũkanie ta mwĩre ona akorwo nĩ aracũnga mbũmũkĩrie mbũmũkĩrie ũmũrie atĩrĩrĩ nĩ waigua ũrĩa mũhunjia auga mahoya magwatanĩro ndũgatĩrage. Aya no amwĩra wega mwĩre ndagatĩrage tondũ mena hinya mũno. Halo ndũmwĩre tondũ mena hinya mũno tondũ nĩ mabata mũno. Mahoya makĩ nĩ magwaku nĩ ũiguagwo rĩmwe nĩ ũhoyaga no kaiguo no magwatanĩro nĩ maiguagwo makĩ. He mũndũ ainĩte ũhoro wa mũtũngi atĩ wĩ bata no ĩna maĩ wĩ bata kĩ kuguo na nĩngiuga atĩrĩrĩ ihoya rĩa wĩ wiki rĩ bata no rĩa ngwatanĩro. Haleluya. Ihoya rĩa wĩ wiki rĩ bata no rĩa ngwatanĩro rĩ na bata makĩria. Na niĩ kĩrĩa ngwendaga wĩigue nĩ wĩiguĩte no kona effect ya ihoya rĩa kĩ rĩa ngwatanĩro. Mwathani aroneneha. He kĩndũ waigua, he kĩndũ wathoma, he kĩndũ taroĩ wamenya. Ngai ndagĩkũrathime mũno tondũ ndona no ũtuĩke mũrutwo mwega. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩhe kahinda nĩ ndĩkũbundithia. Haleluya. Ngai iria ndathimĩte na gĩthomo kĩingĩ rĩu nĩ ndĩrarigwo ngũthomithia nĩ ũrĩa gĩkĩte atĩa kĩingĩhĩte no Ngai nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩkorwo na mũndũ wa kanitha wa Theophilus Church Thika harĩa Kaco utathomete utathomithĩtio umenye nĩ andũ arĩa mũtwe kĩ mũritũ. Rĩu kũrĩ matacikanishaga na ihenya rĩu umenye ti mũtungatĩri wĩna thĩna. Ti mũtungatĩri wĩna kĩ nĩ mũnyitĩre wĩna thĩna. Ngai witũ arogocwo. Koguo Ngai aromũrathima neke ngoro cianyu wega na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu ũtukũ wa ũmũthĩ keca-inĩ ya mahoya. Tukĩrũgia mwaka harĩ ũndũ ndĩrahoire Ngai andeithie na ahotithie. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kijana hĩndĩ ĩyo ndigũkwĩra nĩrĩ twaingĩraga mahoya thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ tũkoima thaa ĩmwe na ndũgũcũnga na ndũgũkoma na wakoma ngagũkĩria atĩ wakorwo ndũgũkĩra ũmenye we mahoya ndwagĩrĩirwo gũka. Ngai witũ aroneneha. Koguo wahana to gũcũnga ũgokĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ. Na noigua twaingĩraga thaa ĩmwe tũkauma kĩ na hatirĩ nyĩmbo irainwo atĩ ciagweteta mahoya nĩ mahoya training nditũ no nĩ njega
tondu ithu ndikinduritie Ngai witũ arogocwo rĩu ndĩrahoyaga Ngai anjeruhĩrie hinya ũrĩkũ ucio ndaingĩra mahoya ngauma kĩroko ndigũkoma ndigũcũnga ndikũgonderera kũhoya tondu akorwo he kĩndũ tũrabatara nĩ mahoya Ngai witũ aroneneha akorwo he kĩndũ tũrabatara nĩkĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ona angĩanjĩhĩtĩire ndoragia kana nĩahoyaga akorwo ndahoyaga ndangĩndoria onayo ndũgũcoka gwĩtigĩra mũndũ tahoyaga Saitani nĩahoyaga angĩgũtoria atĩa nawe nĩ ũrahoya Ngai witũ atũteithie koguo twambatĩrie ngia ĩngĩ ya mahoya na mũmuone tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ Ngai egũkorwo ekĩte maũndũ ma kũgegania na rĩtwa rĩake rĩkagocwo. Hallelujah. Mwathani aroneneha. Bwana asifiwe. Tarugama na igũrũ nyite mũndũ guoko. Make sure wanyita mũndũ guoko. Nigetha angĩtua gũgĩcũnga. Hallelujah. Mũrie rĩtwa. Nĩ akwĩre ũrĩa etagwo. Ũkũhoera mũndũ ũrĩkũ? Mwathani aroneneha. Aya. Ndĩrenda ũhoere mũndũ ũcio ndeka cigana. Ithano hoere mũndũ ũrĩkũ? Ndũkehoere we. Ũhoere ũcio ũngĩ. Nĩ athikĩrĩria. Ndũkehoere. Ũhoere ũ? Nĩ ngire mũndũ wa kamera mũno nĩ kũũrũra. Ndũkamake. Nigetha ndũgacũnge. Ngai witũ aroneneha. Ndĩrenda ũhoere mũndũ ũcio ndagĩka ithano. Nĩ woria rĩtwa? Nĩ akwĩra? Ndĩrenda ũmũgwete rĩtwa mbere ya Ngai ũmũhoere. Haya. Tuko pamoja? Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũyũ nĩ kanitha waku. Nĩyo Mother Church itũ. Gũkũ Theophilus Church gũkũ Jathaini. Na rĩu Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndahoera kĩgongona gĩkĩ kwarahũka. Ndahoera kĩgongona gĩkĩ gũtherema. Kwĩkorwo kũrĩ andũ manauma kuma karuma kĩgongona gĩkĩ. Ndohora kĩgongona gĩkĩ kuma he kĩrumio oro gĩothe kĩa narumano. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia kĩgongona gĩaku. Arĩa mariũkaga nĩ ohore. Arĩa mokaga nĩ ohore. Ona arĩa meriragĩria gũka na matihotaga, Ngai nĩ ndamohorithia mahotage gũka. Magĩe na breakthrough gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre yao. Ngai arahũra ndungata ciaku na njĩra nene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arahũra roho wa ũtungatĩri. Arahũra roho wa uinjilisti. Arahũra ũtungata oro wothe ũrabatarania thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Getha Ngai wĩgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ ũngĩ wa kwĩhokwo, gũtirĩ ũngĩ wa gũtĩo. Ngai wa matu-inĩ ka maũndũ manene wĩgocithie. Rũa mbara cia ndungata yaku, rũa mbara cia ndungata ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndungata yaku Archbishop John Githiri ndamĩambararia na kũrĩ we Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka mbara ciake, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake, gatagatĩ-inĩ ka mbara o ciothe ciana thagathagwo
na ikaharĩrĩrio nĩ mũcukani cierekeirie kũhotomia ũtungata ũrĩa mwĩhokeire, nĩ ndaciharagania rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwega. Ndathĩrĩria kĩgongona gĩaku gũtherema, ndathĩrĩria kĩgongona gĩaku kũgacĩra, ndathĩrĩria kĩgongona gĩaku kũrũgama na kwarahũka na njĩra nene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ũtungata waku oro wothe, kana nĩ wa Theophilus TV, ona kana wa online, ona arĩa marĩ makanitha-inĩ na arĩa marĩ branch-inĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, Ngai ndahoya gũtherema, Ngai ndahoya kũgacĩra, Ngai ndahoya ũmahũthĩrie wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Wĩgocithie, wĩonanie, teithia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tũhoya na twetĩkia. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tuli hamwe. Nĩ haroka wega. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩrĩrĩ, atĩ mahoya marĩũkagwo ũrĩa mokagwo monthly prayers. Ũguo niĩ nĩguo ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai. Ngai ehereria andũ mĩnoga, ehereria andũ gũta, ehereria andũ kũnyira mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nawe kĩrĩa wĩriragĩria ũrĩkoraga nĩ wagĩire, wĩikare thĩ, ũrĩkora nĩ wagĩire, ngĩgũ surprise agĩũririkanage Ngai etho nĩ ndahoete, ĩngĩia gũ surprise ite. Hallelujah. Ngai witũ aroneneha. Na hau nĩho hakoragwo hena thiri ya kũhotana harĩ mũhonokia oro wothe. Mũndũ wothe ũthiaga kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũthiaga kũ? Kwa Ngai. Ndĩroririe andũ kĩũria, ndĩramoria atĩrĩrĩ, wahonokire ũthiĩ kũ? Wahonokire ũthiĩ kũ? Kono ũngĩnjokeria atĩa? Tiga cio ndĩrorĩtie. Wahonokire ũthiĩ kũ? Ũtungate Ngai. Ũcio nĩ irũngũ. Iwe. Wahonokire ũthiĩ kũ? Kwa Ngai. Kwa Ngai nĩ nakũ? Mwathani aroneneha. Ngai rĩ akũhonokirie ũtuĩke wake. Tathikĩrĩria rĩngĩ. Ngai akũhonokirie ũtuĩke kĩ? Ngai akũhonokirie ũtuĩke wake. Wona watuĩka wa Ngai, kũrĩa kenda gũgũtwara nĩwe ũ? Ithe ndetire Ibrahimu akĩmwĩra aume bũrũri wao, aume kũrĩ andũ ao, aume kwĩ nyũmba yao, kinya kũrĩa Ngai ageka atĩa? Akamuonia. Koguo ambire akĩmwĩta atuĩke wake. Atuĩke wao. Koguo Ngai atwĩtire tũtuĩke ake, kana atwĩtĩte twambe tũtuĩke ake. Tũtiĩtagwo tũthiĩ matu-inĩ, tũngĩakuire o hau. Kana thiguo? Tũtiĩtĩtwo atĩ ogetha tuĩke atĩa? No mbere ya tũinũkio, nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kwa Ngai na nĩ gwake mũciĩ. Mbere ya tũinũkĩtie mũciĩ, twambe tũtuĩke ake, acoke atuonie kĩrĩa gĩatũmĩte atwĩte na ũrĩa endaga na ithuĩ. Ngai witũ arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Ndikuguo Ngai agwitirio tuike wake riku kungi agwitongorerie. Mathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondu ngihota gutungata Ngai utari wake, ndungihota gwathikira Ngai utari wake, na ndungihota gutwarana na Ngai utari wake. Na hindi ria Ibrahimu etikirire akituo muthingu, Ngai witu arogocwo. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Nguraihitie ndeta uguo tondu Pastor Lucy ndegukite. Atiriki ndona akijikana karo ndiuka ni kunjorota kana kuria hia ndinamenya kakaratura Mwathani atete. Ngai amurathime muno. Tutikirugame na iguru welcome Pastor Mwai. Oh, wow. Hallelujah. Praise God. Hurirai ofasia wa Thika Ruhi. Ni mwalimu mwega. Bwana asifiwe. Rekei tuikare thi turi arathime. Jesu ni mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Nituthiite wega na ningienda twambe tuheo worship igiri ithatu. Nitwakorwo twamena ofasia wa Thika muno niguo gutwiraga nituramena, na mutikireke tweherie rumena ruu tumwende na worship. Ni worship nitumaga tukuhiririe Ngai muno. Bwana asifiwe. Tugikiinuka tumenete ofasia wa Thika atia na tukire mahoya na nitoe Ngai ni wendo. Worship team tuhei worship siganona igiri ithatu. We niwe wathiaga kuma thaa imwe nginya thaa imwe gutari na worship, no ni agututhomithia hau uria hathiaga. No rekei ithuĩ tu worship ona nigetha tukinogoke. Na Ngai wa muoyo ni aguturathima. Hallelujah. Ukirai worship team to worship onogoro no igiri ithatu. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Niwekete magegania ningehota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria. Niwekete magega, niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Niwekete magegania ndingĩhota gũtarĩria. Niwekete magegania, umetenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu
na siwezi kueleza ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda miujiza, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda miujiza, na siwezi kueleza, ametenda miujiza, ametenda miujiza, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda miujiza, na siwezi kueleza, ametenda miujiza. Rekei to appreciate our worship team magiikara thi thiini wa ritwa ria Jesu, ona inyuĩ mũgĩikara thĩ, appreciate them, appreciate yourself. You have done a good job. God bless you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nituthiĩte wega tũrĩ arathime. Hamarĩtwa njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na njũkire ndĩ mũhonoku, na ndainũka ndĩ mũhonoku, na Ngai andeithie ndũre ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngeithĩrio ũcio ũngĩ ũmwĩre ndakenyarare tondũ nĩ mũririkane. Bwana asifiwe. Nĩ ciugo ithatũ, ndũkae kwĩnyarara tondũ wĩ mũririkane. Hallelujah. Nĩ wamwĩra ndũkae kwĩnyarara tondũ wĩ mũririkane. Hallelujah. Amen. Tũkire twĩna nguo ciĩna magigi. Hallelujah. Twaũrwo, Saitani atũgendera, mũraika atũrũgama mbere, twaũrwo, twaheo marĩtwa mangĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Twacoka twerwo tũhoyage tũnyitanĩire corporate prayers. Bwana asifiwe. Na twarĩkia kũhoya corporate, Bwana asifiwe. Hallelujah. God is going to remember us. Hallelujah. God is going to remember you. Ngai no nginyagia akũririkane na ndũkae kwĩnyarara. Ndĩrenda tũthiĩ maandĩko-inĩ rũgano tũĩ mũno thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 9 o hau mũhari wa 1. Hallelujah.
Joshua arĩ na nguo cia magigi, no mũndũ gwĩtwo Mephibosheth arĩ na nguo cia kwĩnyarara. Bwana asifiwe. Nguo nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Haleluya. Niĩ ndiũĩ ũgĩũka ũgũkĩte wĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ. Haleluya. Haleluya. Na gũtirĩ nguo njũru ta nguo ya kwĩnyarara. Ngai agagwĩta mũtongu, nowe ũrathiĩ na mbere kwĩĩta mũthĩni. Ngai agagwĩta ũrĩa mũhonu, nowe ũrathiĩ na mbere kwĩĩta ndĩ mũrwaru. Bwana asifiwe. Ngai akĩarĩria Gideoni akĩmwĩta njamba hinya, no nake athire na kwanjia kũmwĩhe ndaĩ na ng'ano atĩ we nĩwe mũnini kwao, na kinyo na family yao nĩyo thĩni mũno. Bwana asifiwe. Roho wa kwĩnyarara. No Ngai amwĩrĩte atĩrĩrĩ, na tuwe tũraria ũhoro wake mũno. You the mighty man of God. Thiĩ na hinya ũcio wĩnaguo. Bwana asifiwe. No nake akĩanjia kũhe Ngai ng'ano. Rĩu niĩ ndĩ Pastor Josephine ngũthiĩ atĩa na nĩ ithuĩ athĩni gwitũ? Rĩu niĩ ndĩ Pastor Josephine ngũthiĩ atĩa na ũrĩa andũ manjũĩ itũũra? Rĩu niĩ ndĩ Pastor Josephine ndathiĩ kwĩra andũ atĩa? Bwana asifiwe. Ingiuga atĩa njiguo? Roho wa kwĩnyarara. Na Ngai nĩamwĩrĩte, you the mighty man of Pharaoh. No noguo Ngai aratwĩra. Haleluya. Tiga rũgano rwa mbarĩ cianyu. Haleluya. Tiga rũgano rwa background yaku. Riganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte. Haleluya. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo araigirie atĩrĩrĩ, tarora kũrĩa nyumĩte. No coke aroiga no Ngai mũtheri. Aracoka araiga atĩrĩrĩ, ona ũrore kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri. Ngai angĩgĩkorwo mũtheri atĩa angĩkorwo nĩ ithuĩ athĩni gwitũ? Bwana asifiwe. Ngai angĩkorwo mũtheri atĩa angĩkorwo nĩ niĩ mũnini gwitũ? Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, no ngorwo nĩ niĩ mũnini gwitũ, no ngorwo nĩ niĩ ndĩna hakiri kũmakĩra acio angĩ othe. Bwana asifiwe. Kũnyiha gũtingĩgiria ũgatungatĩre Ngai. Kũnyiha gũtingĩgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Bwana asifiwe. Haleluya. Kũnyiha gũtingĩkũlimit. Tukoretwo tukiregana na the spirit of limitation. Kũnyiha gwaku gũtikakũlimit. Bwana asifiwe. Thĩna waku kana wakwanyu ndũgakwĩtũme ũlimit ũrĩa harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩthiĩ. Bwana asifiwe. Because today you have been remembered. Hallelujah. Ũmũthĩ wĩ mũririkane. Tareke tũigue rũgano. Samueli wa kerĩ 9. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba yanyu? Pastor Irũngũ githĩ ndũkĩrĩ ho ndũrakĩririkanirwo? Bwana asifiwe. Haleluya. Tondũ ndũneira. Amen. No korwo nĩ ũreirire ndũngĩraririkanirwo. Onawe wĩho, no tukwo mũthĩ wĩho nĩ tondũ wĩ mũririkane. Kuma ingĩ mũno mangĩendire gũka meira. Haleluya. Rĩu niĩ ta kũu kwa bishop ingĩthiĩ ndĩ taũ. Haleluya. Gũthiagwo atĩa? He mũndũ wanyonire TV-inĩ na akĩnjũria wakinyire kũu atĩa? Haleluya. Nĩ tondũ andorete akanjira akona ta itangĩhota gũkinya gũkũ. Bwana asifiwe. Roho wa kũirwo,
wakinyirie atia ngimwira ndakinyirio ni Ngai ngicoka ngikinya na maguru. Bwana asifiwe. I took a step. Hallelujah. Hallelujah. Ngai ena kiuria arakurio muthi. Ithuĩ tũtiũragia Ngai ciũria, no Ngai nĩatũragia ciũria. Nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte ugaweho. Hallelujah. Na Ngai ndarakũria kana nĩ ũtigarĩte agwĩke maũndũ moru. Bwana asifiwe. Ngai ndaroria kana nĩ ũtigarĩte akũnyarire. Bwana asifiwe. No Ngai aroria kana nĩ harĩ mũndũ mũtigaru amwĩke maũndũ mega. Aroria kana he mũndũ mũtigaru amuongerere karatũ kangĩ. Bwana asifiwe. Aroria kana he mũndũ mũtigaru amwĩke wega. Amen. Kwoguo tondu kiuria niwe ororio na wikuo ri nduge ndikuo. Hallelujah. Kamutari kuo nie ndikuo. Amen. Nie ndikuo Theophilus Church Njathaini muthenya wa umuthi. Ni tondu ni kuo Ngai arenda gwikanira maundu mega. Amen. Na nikio njokire. Hallelujah. Tondu Ngai niekuritie hihi ni kuri mundu mutigaru. Hallelujah. Thĩinĩ wa mahoya ma Theophilus Njathaini muthenya wa umuthi, Ngai nĩ arenda gwĩkana wega. Tonight, this morning, na ndũrainũka ũtarĩ mwĩke wega. No we nyarara we ira ũgũkĩinũka o ũrĩa ũkire. Bwana asifiwe. Ngai nĩ arenda gũgwĩka wega. Hallelujah. Arenda gũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi. Na rĩrĩ, kwarĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi ndungata ya Ngai. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ. Akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ ndungata yaku. Taiguai icokia rĩrĩa rĩracokia rĩa kwĩnyiha. Bwana asifiwe. Akimwira nĩ niĩ ndungata yaku. Bwana asifiwe. Na akiuga atĩ nĩ niĩ ndungata yaku. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩ, kaĩ hatakĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi ma Ngai? Ona rĩu Ngai ndarĩ arona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩiga nĩwe Ziba, no kĩrathimo ti gĩa Ziba, kĩrathimo nĩ gĩaku. Bwana asifiwe. Kĩrathimo ti kĩa mũrũ wa nyũkwa ũcio ũrona tarĩ we wĩna ũtonga gũgũkĩra. Bwana asifiwe. No kĩrathimo nĩ gĩaku o ũguo wĩ mũthĩni. Ongore ona nĩwe mũthĩni. Bwana asifiwe. Kĩrathimo nĩ gĩaku o ũguo wĩ mũhunyũku, ongororo na wĩ mũhunyũku. Bwana asifiwe. Kĩrathimo ti gĩacio mena igweta. Hallelujah. Kĩrathimo nĩ gĩocio ũtigarĩte mũtĩi Ngai. Kĩrathimo nĩ gĩocio ũtigarĩte ũtareira. Bwana asifiwe. Kĩrathimo nĩ gĩocio ũtigarĩte ũraikara ta kwenda kwa Ngai. Kĩrathimo nĩ gĩocio ũtigarĩte ũraikara no theru no thingu. Hallelujah. No ndũngĩkorwo nĩwe mũtigaru na nĩwe ũrahanyahanya kanitha wa Ngai, wĩre nĩ ũkũririkanwo. Bwana asifiwe. Wĩre nĩ ũgwĩkwo maũndũ mega, no kĩrathimo nĩ gĩocio ũnyihĩte magũrũ-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kĩrathimo.
akiuga atĩrĩrĩ, angona rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgĩtigarĩte. Nake Ziba agĩkĩra nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Bwana asifiwe. Andũ arĩa Ngai etaga na andũ arĩa Ngai arutaga wĩra nao, ti andũ arĩa meciũga nene, ti andũ arĩa meigweta. Bwana asifiwe. Ti andũ arĩa ũngĩra, ti andũ arĩa perfect. Bwana asifiwe. Ti andũ arĩa akinyanĩru na njĩra ĩngĩ. Niwe wĩna wathe waku, niwe ũratondoira ta Musa, niwe ũkũithagia rwĩmbo rũmwe kanoga, niwe o ũrĩa ũtariĩ, we niwe ũĩ gũthua kũrĩa ũthuaga. Bwana asifiwe. Niwe ũthiaga ngwatanĩro ĩmwe ũgatĩra ingĩ ithatũ mweri ũgathira. Bwana asifiwe. Na wĩ mwega tondũ nĩwonekirwe we mwe nĩ kũrĩ matonekaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Andũ arĩa Ngai arutaga wĩra nao nĩ arĩa marathua, nĩ tondũ matonya gwake nĩ amahonagia. Amen. Ndĩrenda wone agĩta Daudi rũũru-inĩ nĩgetha mwĩke wega. Amen. Ciana cia Jesii ciothe ciarĩ ho ciĩ mũgwanja. Maandĩko matwĩraga ciothe marĩ na riri, marĩ na kĩũga, othe makĩregwo nĩ Ngai. Nĩkĩ? Haleluya. Marĩ na kĩũga ũkĩmeonera, marĩ na hinya ũkĩmeonera, marĩ na riri ũkĩmeonera, no Ngai akĩmarega. Nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ wa thĩ aroraga tikĩo Ngai aroraga. Bwana asifiwe. Na akiuga gũtigaikarwo thĩ o nginyagia rĩrĩa Daudi agĩgĩrwo rũũru-inĩ, nĩ tondũ maguta marĩ ma Daudi kũu rũũru-inĩ. Na Ngai agĩona Daudi na rũrua rwake, na rĩrĩa atonyire nyũmba-inĩ ya Ngai aitĩrĩirio maguta, Ngai akĩmũthambia ũrurua ruothe, akĩmũthambia ũmbũri wothe. Mwathani agocwo. Agĩtiga kũnungata mbũri, akĩnungata ndungata cia Ngai. Haleluya. Amen. Haleluya. Agĩtuĩka kwanjia kũnungata ta ndungata cia Ngai. Ndungata cia Ngai ciathambio ciatheranĩire kamũrukĩ kangĩ inungaga. Haleluya. Nĩ inungaga wegega. Amen. Maguta ma Ngai nĩ matũnungagia wegega. Haleluya. Nĩ ũkwenda kũnungio wega nĩ Ngai, tiga kwĩnyarara. Ũko ũguo o ũgĩthuaga, o ũgĩthuaga, o ũgĩthuaga, o ũgĩthuaga. Haleluya. Na wonje na gũthua nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Tiga gũikara mũciĩ kana hau wĩmenete atĩ tondũ nĩ ũrathua. Ũka ũgĩthuaga, waingĩra kwa Ngai agũthambie. Haleluya. Ũtige wanjĩrĩrie kũnunga wega. Bwana asifiwe. No mũranyita ũndũ. Waikara na kũu nja ũgũkĩnunga, ũgũgĩthua, ũthue o kinya ũrĩtuĩka wa kũrengwo kũgũrũ, o kinya ũrĩtuĩka wa kwehererwo nĩ andũ, no ĩtĩkĩra gũkinyũkia ikinya o gĩthuaga. Bwana asifiwe. Tandũ arĩa ana a mangũ maigire matikwĩnyarara, nĩ tondũ maikara kĩhingo-inĩ no megũkua, na maingĩra thĩinĩ wa itũũra-inĩ no megũkua. Magĩgĩtua itua makiuga atĩrĩrĩ, tũtigũikara haha, nĩ kũingĩra tũkũingĩra thĩinĩ wa itũũra, tũragwo na twagĩtũũra muoyo tũgĩtũũre muoyo. Magĩrega kwĩnyarara. Ũgũikara hau wĩnyarare nginya rĩ? Ũgũikara hau wĩtĩkĩre mũciĩ waku kana ciana ciaku inyararwo nginya rĩ? Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra wĩkae kwĩnyarara. Bwana asifiwe. Arahũka ũthiĩ o ũrĩa ũthiaga. Haleluya.
na ndukamakio ni ucio urathie na makinya manene manene. Thio kahora ni ugukinya wi hamwe na Ngai. Haleluya. Agikirwo ni kuri umwe mutigaru no ni athuaga. Muthamaki akimoria atiri, mundu ucio ehariu. Haleluya. Mundu ucio Theophilus Church jathaini mathaa maya. Ti ucio wi haria njera ya kihingo Ngai aroria. Haleluya. Ngai aroria ucio utigarite ithaa riri. Haleluya. Haleluya. Nĩ thaa cigana? Ithaa rĩa thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 12. Ucio niwe Ngai arenda kũririkana. Eha rĩu uga ndĩ Theophilus jathainĩ. Amen. Ndĩ Theophilus Church jathainĩ. Nake Simba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiro wa Amieli muciĩ o kũu Lodebari. Bwana asifiwe. Tiga gũikara kwa Makiro wa Lodebari, nĩ tondũ waikara kwa Makiro wa Lodebari nĩ ũgũkwĩra kuo. Bwana asifiwe. Lodebari ti handũ hega ha gũikarwo. Haleluya. Lodebari nĩ handũ ha kũnyararwo. Lodebari nĩ handũ ha gũthinĩkanio. Lodebari nĩ handũ ha kũrĩa thĩna. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũcio arĩ na kũu Lodebari kwa Makiro, tondũ nĩ athuaga. Ndangĩokire mbere ya andũ onwo nĩ muonju na nĩ athuaga. Koguo kũu kwa Makiro Lodebari nĩ kũhithwo ahithagwo. Haleluya. Ndugetĩkĩre kũhithwo nĩ tondũ wa wonje waku. Haleluya. Ndugetĩkĩre andũ anyu mahithwo nĩ tondũ wa wonje ũrĩa menaguo. Ndugetĩkĩre ministry yaku ĩhithwo nĩ tondũ atĩ ndĩrĩ ramenyeka. We nĩwe ũgũtũma ĩmenyeke waga kwĩnyarara. Ndukae kũnyararithia maguta marĩa wĩtĩirwo. Ndukae kũnyararithia ũtungata ũrĩa wĩtĩirwo. Bwana asifiwe. Ndukae kũnyararithia ũini ũrĩa wĩtĩirwo. Haleluya. Uka ũgĩthuaga ũine rwĩmbo rũmwe, ũnengere ũcio ũngĩ gakerwo inithia igĩrĩ, ũnengere ũcio ũngĩ okinyoro nawe ũrĩtuĩka wa kũinithia kesha ngima ũtekũneana gakero. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũthiĩ twaga kwĩnyarara agĩtũheaga hinya. Haleluya. Umai Lodebari kwa Makiro tondũ nĩ mũgũkwĩra kuo. Kũu gũtirĩ kĩndũ kĩega kumaga. Mũhari wa 5. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũruta mũciĩ wa Makiro wa Meri o kũu Lodebari. Bwana asifiwe. Ngai aragũtũmĩra araika. Ngai agũtũmĩre destiny helpers na destiny connectors. Bwana asifiwe. Arĩa megũkũruta kũu Lodebari, arĩa megũkũruta thĩna-inĩ ũcio ũtũmĩte wĩnyarare, arĩa megũkũruta andũ anyu thĩna-inĩ ũcio ũtũmĩte manyararwo itũũra igima. Haleluya. Atĩ nĩ kwa mbarĩ ya ng'ania, irũngũ wa mbarĩ ya ng'ania no aratuĩka pastor. Yes. Tondũ Ngai nĩ aratũmanire ũrarutwo Lodebari kwa Makiro. Bwana asifiwe. We ndũgũkwĩra kũu. Haleluya. Ndũgũkwĩra kũu ũrahithĩtwo, tondũ Ngai nĩ ararekania ũgĩrwo. Ngai akũririkana ndũgũikara harĩa ũrarĩ rĩngĩ. Ngai akũririkana ndũgũikara na thĩna ũrĩa ũrarĩ naguo rĩngĩ. Ngai akũririkana ndũkũnyararwo rĩngĩ. Ngai akũririkana ndũgũkomba rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ati ũrĩthiaga nduka-inĩ ũkareka andũ othe magũre tondũ ũrenda gũkomba. Bwana asifiwe. Na rĩngĩ nĩwe uma wa mbere, hagoka mũtumia wa mbere wa kerĩ. Ngai marenda kũigua ngiuga ngomberwo cukari kuota. Ona ti nuthu. Bwana asifiwe.
Haleluya. No wona waririkanwo urithia kibura mbere tanengera nuthu hau. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ona kabawirwo uyu kuma honoka twikire kimbere. Bwana asifiwe. Tondu ni uremenyire uratiga kwinyarara. Urathiaga utari kimbere tondu ni urenyararite. Ukanyararwo ni andu na kinyo nawe ukenyarara. Tukuigua ndungata ĩ haha yenyararite na ni ho ngukinyia. Bwana asifiwe. Niĩ ndoka kũmũruta kĩnyararo-inĩ kĩrĩa andũ anyu manyararĩtwo. Ona ndoka kũmũruta kũrĩa mũnyararĩirwo andũ anyu. Kũrĩa ciana cianyu cinyararĩtwo. Nĩkuo ndoka kũmũruta. No anga ũrĩa ũkwenda gũcoka kwa makiro ndigacoka. Bwana asifiwe. Ona korwo haha njigue niĩ ti niĩ ndamwandĩkire. Kwa makiro ndigũikara. Haleluya. Angĩkorwo ekuhitha na kũu nĩgetha ndikanaimĩre nyonwo. Hakorwo he ndagĩtarĩ ũkuga wonje ũyũ nĩ ngũoha na nĩ ngũũhonia rĩ. Bwana asifiwe. No angĩkorwo arenda gũthinĩkania ngakwĩra na kũu ndiganĩre rĩ. Gwake ndigũikara. Bwana asifiwe. Haleluya. Agĩgĩtũmanĩrwo nĩgetha agĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩtwaigua nĩagĩrwo. Nake Mephibosefu Tumuhari wa ithathatũ. Nake Mephibosefu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mephibosefu. Nake agĩcokia, niĩ ũyũ ndungata yaku. Hau nĩaigire wega. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra. Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre atige gwĩtigĩra. Ona acio maracũnga nĩ mageithio merwo matige gwĩtigĩra. Amen. Nĩ mageithio merwo matige gwĩtigĩra. Niĩ ndikũmera marũgame. Amen. Ngũmera matige gwĩtigĩra. Mũtigai gwĩtigĩra. Nĩ ũndũ ti itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan. Na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe. Nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Bwana asifiwe. Kamũtangĩkĩhũrĩra rũhĩ. Mũgwĩtigagĩra nĩkĩ na nĩguo mũririkanĩtwo. Tatua cira wa mũgũnda wĩ kwanyu ũtũrĩte mĩaka nenda mĩaka rudi. Ngai araiga nĩ egũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo gĩothe ũmũthĩ. Na kwĩna angĩ marathiĩ na ngari iria cikuo rĩu matarerwo nĩ megũcokerio. Nowe ũrathua ũgũkĩte ũkinyĩte kahora wĩtigĩrĩte. We nĩwe Ngai arenda gũcokeria gĩthaka gĩothe gĩa thoguo. We nĩwe gĩthaka kĩanyu kĩrĩa mũtunyĩtwo nĩkĩ. Haleluya. We nĩwe kĩrĩa ũrenda gũcokerio ũtukũ wa ũmũthĩ. Waririkanwo, God is restoring something to you. Amen. No God nĩ ũgima wa mwĩrĩ aracokeria andũ anyu. Tondũ gĩa thoguo indo cianyu. Amen. Ugage ona ithuĩ twĩna citũ. Amen. Twĩna citũ. Ona niĩ nĩ ndĩ gataitũ. Haleluya. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ kanyamũ. Ona mwana waku agĩthiĩ na bara tondũ nĩ mwaririkanirwo nĩ kwaga kwĩnyarara hau ndienda mũriganĩrwo. Nĩ twagĩire kanyamũ. Na gatiarĩ gaitũ karĩ ka baba. Bwana asifiwe. Ngai nĩaratwĩka maũndũ ma ũtugi ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ tũtinakoma na tũtinenyarara.
Bwana asifiwe. Indo cia orĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Hallelujah. Imagine Pastor Irũngũ tono okĩre igũrũ rĩu ũkĩrwo rĩrĩagĩra metha ya Bishop hingo ciothe. Hallelujah. Gwake hingo ciothe. Kũrĩ kwanyu kwĩna ng'aragu kana gũtarĩ, arĩa angĩ makĩrĩa kana matekũrĩa, nĩ mwatigĩria Pastor Irũngũ. Bwana asifiwe. Metha-inĩ ya Archbishop, metha-inĩ ya mũthamaki, na ti rĩmwe na rĩmwe, hingo ciothe. Amen. That is abundance. Hallelujah. Koguo gũtirĩ kwaga. Wona waga kwĩnyarara, you will never lack. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaga rĩngĩ. Twagaga nĩ kwĩnyarara. Twagaga nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra. Akĩrwo arĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki hingo ciothe. No ona Mephibosheth erĩirwo macio mothe. Mũhari wa 8 akiuga atĩrĩrĩ, nake Mephibosheth akĩinamia akĩmwĩnyihĩria akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wendete kũndora o niĩ ndariĩ ta ngui nguo. Kaba akiugire, angĩ akiugire atariĩ ta ngui ĩ muoyo. Ngui tũkũrĩa nyama tũmũikĩrie ihĩndĩ. Bwana asifiwe. Nĩguo arĩrio wega, erwo nĩ egũcokerio gĩthaka gĩothe gĩa ithe. Erwo nĩ ekũririkanwo, nĩ egwĩkwo maũndũ motugi. No enyarara ona makĩria ma ngui ĩ muoyo. Kũu nĩ kwĩnyarara kwa high class. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tũkĩinũka rũcinĩ ruo mũthĩ, tweherie kĩnyararo, kwĩnyarara guothe. We no ũkorwo ndwĩnyararĩte, no famĩlĩ yanyu nĩ nyarare. No ũkorwo ministry yaku nĩ nyarare. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tweherie kwĩnyarara guothe. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ, ona cia nyũmba yake yothe, nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, na niwe ũrĩ mũrĩmagĩra mũgũnda, mwĩna ariũ aku, ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mephibosheth mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Wainũka thiĩ ũthome rũgano rũu tondũ nĩ rwega. Ndĩrenda wone Ngai akũririkana, ndarakũhe indo cigũkũiguithia kĩeha. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ kiumagwo thutha nĩ kĩeha. Kĩrehaga ũtonga na thayũ. Bwana asifiwe. Erwo nĩ ekũrathimwo enyarara eruma. No nake ũrĩa ũramũrathima tondũ nĩ aminĩte kũmũrathima, ona erumĩte nake nyarara athire na mbere na gwĩkwo maũndũ mega. Akĩrwo mũgũnda wa ithe nĩ acokerio. Koguo kĩrĩa ũrenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũracokerio. Gũtiramakania kĩracoka kĩhana atĩa. Ona tiwe ũgũkĩrutĩra wĩra nĩgetha gĩcokio. Bwana asifiwe. Mephibosheth ona ekĩonje wĩra wake ti wa kũrĩma, wĩra wake ti wa kũhanda, ona wĩra wake ti wa kũgetha. Wĩra wake nĩ wa kũrĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki. Nĩ ekũheo ndungata cia kũrĩmaga, nĩ ekũheo ndungata cia kũmũrutagĩra wĩra,
nia kuheo ndungata iria iremukinyagiria uria arenda haini wa muthi tondu ni njui he handu ukwinyararite Ngai ndangirehe ndumiriri teyo gutari na mundu ukwinyararite handu Ngai ndangirehe ndumiriri teyo hatari mundu ukunyararitwo handu gutari na family ikunyararitwo handu. Bwana asifiwe. Ngai no aramecugurikira we fata waku ni kweheria kinyururi, fata waku ni kweheria kwemena. Bwana asifiwe. Ni kweheria ritwa riu mwatuirwo uguo wiyonaga agikorwo Mephibosheth ni areyona ta ngui nguuri andu nao maramuona ahana taki. Hallelujah. Andu maramuona ahana taki. Ikonie de Pastor Josephine Demenare. Do expect our dad Reverend Joe anyende niki. Hallelujah. Na nie ni demenire. Arifataraga mundu wa gwika undu akaiga thio njiterengania niwe chap chap. Ona weta Pastor Josephine eguthie gutinda na kuu akirereteka tondu ni ndambire kwimena kuguo gutire mundu ungi unginyenda. Bwana asifiwe. Na ringie gutumanaga ajeke maundu macio mega ma utugi marerwo haha ndamba ndemena tani nie. Bwana asifiwe. Ndirenda tuhoe tondu ni utuku wa mahoya tweherie kunyararwo kwinyarara guothe uge ni magukite ngithuaga ngukite ndinyararite 2024 ni turanyararirwo. Bwana asifiwe. No na kunyararwo guothe kana kwinyarara guothe uguo January 2025 yathira niguo na kunyararwo na kwinyarara gwathira niguo indo ciakwa iria ndiratunyitwo cieka atia ndacokerio. Amen. Niguo nguheo andu aguthie kunjugurikira andu agugucugurikira kuu macira-ini. Bwana asifiwe. We no gukora urikora kiria gigiaku nikiingirire bengi atia nie ndioi ni tondu Ngai ni atumanire. No ndukamenwo wimene andu anyu matikanyararwo no menyarare. Ministry yaku ndekanyararwo nawe omenyarare. Bwana asifiwe. Kuri kimenyeka atia ni Ngai utungatagira. Ni wanyararwo kamonia ndirio kuo na no ndirathie na mbere na gutungata. Bwana asifiwe. Noguo niguo Ngai arenda gutwira hwaini wa muthi. Ngai akuririkana uria ngie gwika wetue ukumenya ugwikwa atia. Bora tu ni Ngai akuririkane agucokeria indo ciaku na agutumanire. Bwana asifiwe. Na ndirenda turugame na iguru tuhoe tondu ni ihinda ria mahoya na tukire kesha ya mahoya. Na riu nirio ihoya ria mbere tukuhoya wire Ngai nima ningukite ndinyararite ningukite andu aitu manyararitwo na tondu ningumarugamirire Ngai oria no wiho mutigaru na nie ni ndigarire ndinainuka nie ni ndigarire ni njukire itikira gwika andu aitu wega itikira kunjika wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mutugi nituoka mbere yaku rucini rwega twigucokeria ngatho na tugakwira ni wagiriire. Ni wega ni tondu niwe waria na ngoro citu. Ni wega ni tondu niwona kuria tunyararirwo. Ni wega ni tondu niwona kwinyarara tukwinyararite. Twagutia na twakwambararia ni tondu watwira ni waturirikana. Twagutia na twakwambararia ni tondu watwira ni ugutwika wega thiini wa ritwa riu ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni wega ni tondu wona andu aku Murungu Muthamaki Mwathani
mainũka rũcinĩ marĩ aririkane, mainũka rũcinĩ mekĩtwo maũndũ mega, mainũka rũcinĩ mũthamaki mwene hinya wothe baba wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twahera mehia ma kwĩnyarara, kuma rĩu nĩ twamenya tũtikwĩnyarara rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatuĩka kũhoya ona gũcokia ngatho. Ngai wa muoyo mũrathime, Ngai wa muoyo amwende, mũkĩinũka mũrĩ aririkane. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Tugali tunaendelea katika maombi. Tutigaikare thĩ tondũ nĩ tũcũngire mũno. Rekei tuikare tũrũgamĩte kidogo tũgĩthiĩ na mbere, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Njĩtagwo Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga kĩgongona gitũ gĩa Theophilus kũrĩa Njiro. Mwathani agocwo. Na hau overseer akwendete kuga nĩ tũgũtĩraga, nĩ harĩ ũndũ ngũkoretwo ndaigua mwĩrĩ na ngamwĩra ndĩraigua ta itarĩ na hinya. Ndacoka ndakĩmwĩra no tũgũka tondũ Ngai ũcio tũroka gũtungata nowe mwene mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrarĩ ũtungata kĩgongona-inĩ mũthenya wa ira, ndĩracoka ihinda rĩa kuma ho tondũ ndĩracarangĩirwo, ndĩraurangĩrwo nĩ mbura. Rĩu nĩ ngũiguĩte kahoma gakĩenda kũhinyĩrĩria. Mwathani agocwo. No Ngai witũ acoka njĩkĩra hinya na hotithia gũkorwo ngĩkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na maũndũ marĩa nyamũkĩrĩte ngarĩkia kuona atĩ no mĩhĩnga yuma ho ya kũgiria njũke nyamũkĩre. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ngoretwo ngĩthaithĩra Ngai na ngaigua magĩcokio kũhetũkĩra ũtungata ũrĩa twamũkĩrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire gũkũ. Mwathani agocwo. Koguo roho ũcio mũũru ndũkwendaga nyamũkĩre, ndũkwendaga menye ihoya rĩakwa ũrĩa rĩracokio. Mwathani agocwo. Na ngakenera Ngai na ngamenya atĩ ona rĩrĩa rĩngĩ ingĩigua kũhinyĩrĩrĩka ngamenya atĩ nĩ hĩndĩ kĩrathimo gĩakwa gĩũkĩte. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ndĩramenya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyamũkĩrithĩtio nguo njerũ ya ũhotani, nĩ nyamũkĩrithĩtio nguo njerũ ĩna riri mũingĩ. Bwana asifiwe. Onawe nĩ njũĩ nĩ wamũkĩrithĩtio nguo njerũ ĩna riri mũingĩ, na rĩu ningĩ we nawe ndũgũcoka kwĩnyarara kana kwĩmena. Mwathani agocwo. Tondũ wahumbwo nguo ya riri ũthiaga ũrirũkĩte, na wega wa Ngai witũ nĩ atĩ irathimo ciake itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Bwana asifiwe. Koguo warĩkia kwamũkĩrithio nguo ya ũhonokio ndũrĩ ho kwĩnyarara kana kwĩmena hĩndĩ ĩngĩ, ĩndĩ nĩ kũrũgama na kwĩhanda na ũcamba na gũtungatĩra Ngai ũyũ wagwĩtire. Mwathani agocwo. Tũcoka twerwo Ngai witũ ti wa kũnegenerwo. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ tũgathiĩ harĩ we tũkĩmwaragĩria, tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩ nĩkĩ mũregaga kũnjarĩria kaingĩ ma na no tũrĩkanĩre. Bwana asifiwe. Atĩ nĩkĩ mũtigaga kũnjarĩria kaingĩ ma no tũrĩkanĩre nawe. Ngai witũ nĩ wa kũrĩkanĩra nake, na Ngai witũ ti wa gũtiga kũmwarĩria tũkamũnegenagĩra. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai witũ twarĩkia kũrĩkanĩra nake, we Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai tũrĩkanagĩra nake na ciĩranĩro iria atwĩrĩire. Mwathani agocwo. Maita maingĩ twanathi kwarĩria Ngai tũkamwĩra maũndũ maitũ maingĩ ta macio tũkwĩragwo, tũkanegena, rĩu niĩ wandiganĩirie, twarutanirie nawe, warathimire ingĩ magĩthiĩ, niĩ ndĩrĩ o haha. Mwathani agocwo. Especially hĩndĩ ĩrĩa wĩna karuo fulani,
rĩrĩa ũbutĩtwo rĩngĩ wĩra kana biacara ĩgacoka thĩ kana ũgathirite no kũhingĩrwo nyũmba, na nĩ ũramenya kũrĩa angĩ nginya maraikara kwao, na nĩ ũramenya kũrĩa angĩ maratwarithia ngari ciao, na nĩ ũramenya kũrĩa angĩ marambatio cia mahiga, nĩ ũrigagwo kaĩ Ngai agũtigĩire ha? Mwathani agocwo. Na hau nĩho temptation cia kũnegena ciũkagĩra. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twaririkania atĩ tũgĩthiĩ he Ngai tũtirathiĩ hau kũmũnegenera, tũrathiĩ kũmũmenyithia mabataro maitũ. Mwathani agocwo. Tũrathiĩ kwaranĩria nake nĩ tondũ ihoya nĩrĩo rĩtũmaga guoko kwa Ngai gũtambũrũke na gũke gũtwamũkĩrithie kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Gwenda tuwe moko maitũ na igũrũ twĩre ũnjarahũre Mwathani. Ũnjarahũre Mwathani, njetereire Jesu mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Ũnjarahũre, ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre, ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, n'ũriũkio waku. Hebu ongea na Mungu kwa dakika moja, mwambie akupe amani moyoni mwako. Mwĩre he thayũ ngoro-inĩ yakwa Ngai. Ndakũhoya ũhe thayũ, nĩgetha thayũ waku ũndeithagie gũkindĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio. Thayũ, ndagĩa na thayũ ngoro, nĩtũkũhota kwaranĩria Jehova. Mwambie natamani hiyo amani. Ndagũthaitha ũhe thayũ. Nĩ ithaa rĩa thaa kenda rĩa kwaria na Ngai. Nĩ ithaa rĩa thaa kenda rĩa kwaria na Ngai. Can somebody speak to God now? Aria na Ngai waku ithaa rĩrĩ. Ĩra Jehova Ngai, Ngai njũkĩre nyũmba yaku. Ngwenda thayũ, ngwenda gũthiĩ na thayũ, ngwenda ndathiĩ mũciĩ ngore thayũ, ngwenda ngĩthiĩ biacara-inĩ yakwa ngore thayũ, ngwenda ũtungata-inĩ wakwa thiĩ na thayũ. Ndakũhoya thayũ, ngwenda ngĩkũhoya ngũhoe na thayũ, nĩgetha ndigakũnegenagĩre Ngai. Hallelujah, Jesus.
kwenda ciĩranĩro-inĩ ciaku ngorwo na thayũ, nĩgetha ndigathanganagie, nĩgetha ndigathanganagie. Ndahoya thayũ Ngai. Kila mmoja fungua kinywa chako, ni wakati wa kuzungumza na Mungu. Nĩ ithaa rĩa mahoya, nĩ twabundithio ũhoro wa mahoya. Nĩ ithaa rĩa mahoya, aria na Ngai waku, ongea na Mungu saa hili la saa 9. Ujala hole mwandani, ujala hole tereira Jesu koiwa moraboku. Ujala hole, ujala hole tereira Jesu koiwa moraboku. Udayo kuigua mugambo wako. Natamani nisikie sauti yako Baba, natamani nisikie ukinizungumzia. Oh my God, jaleluya Ngai wako, wekere ngoro ĩno thayũ. Jaleluya njetereire kuigua mugambo wako. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesu wĩ Bwana oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesu wĩ Bwana oya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Jehova Ngai ndagũthaitha ũtũhe thayũ. Jehova Ngai ndagũthaitha ũhe andũ aku thayũ. Ngoro ici irũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa me online mabutũbuatĩte magĩthikagĩrĩria, ona arĩa tũtigĩte manyũmba Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra ũrekererie thayũ waku ngoro-inĩ ici. Ĩtĩkĩra Ngai witũ, nĩ tondũ twagĩa thayũ nĩ tũkũhota gũkũrũmĩrĩra, nĩ tũkũhota gũgwĩtĩkia, nĩ tũkũhota gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro harĩwe. Tũkwenda thayũ, tũkwenda thayũ, tũkwenda kũigua mũgambo waku ũgĩtwarĩria Jehova. Tũkire tũbatarĩtio nĩwe Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria ũgũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũtongoria Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia na ndagũtũgĩria, we tũrũmagĩrĩra na nowe tũrũmĩrĩire Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩ tondũ nĩwe mwene thayũ, nĩ tondũ nĩwe mwene kĩrĩa gĩothe tũbatarĩtio nĩkĩo, nĩ tondũ nĩ wauga twarie nawe Jehova na tũtigakũnegenere Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ watwĩra Jehova tũtikae kwĩhũthia, tũtikae kwĩnyarara, ĩndĩ twĩtĩkie kiugo gĩaku, ĩndĩ tũgwĩtĩkia ũrĩa ũtwĩrĩire na ũrĩa ũtwathĩrĩirie. We Ngai ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tũhe thayũ ngoro-inĩ citũ na ũndũ wa gũtũma twĩtĩkagie kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe mwene thayũ. Ndagũgoca na ndakwambararia, geria thayũ ngoro-inĩ ici Ngai wa matu-inĩ. Mũthamaki wa riri arĩa othe maripresentĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya maya Ngai wa matu-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, acio othe ũmahe thayũ, acio othe ũmekĩre maũndũ marĩa megũtũma ngoro ciao igĩe thayũ. Ũrĩa ũtarĩ na wĩra ũmũhe wĩra Jehova, ũrĩa biacara yake ĩcokete thĩ ũmĩambararie. Ngai wa matu-inĩ ũrĩa uma na ihoru mwehererie, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani thayũ. Ndakũgoca na ndakwambararia, tũũria kĩgongona gĩaku na thayũ, tũũria ndungata ciaku na thayũ, tondũ Jehova wĩ Ngai. I bless your name and give you praise, for latest in Jesus' name we do pray and believe. Semeni amen. Semeni amen. Ugai ameni. Nĩtũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Githĩ Ngai witũ ndatwĩkĩte wega? Githĩ Ngai ndatũhete hinya? Na githĩ ndatwĩhokeire mathaa macio mothe mathirĩte? Githĩ ndatuoneire kamweke
ga kuhota kuingira nyumba ino itanitio na ritwa riake, o haria kirathimo gikoragwo, o haria kweruhirio hinya gukoragwo. Githe ti gutwenda twendete Ngai witu, ni tumuhurire ringi ruhi wega, tumuhurire tukenete. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, glory to Jesus. Twerwo maundu meri na twerwo uhoro wigie mahoya na muhoere uria tubatie kuhoya naguo. Mwathani agocwo. Twacoka twerwo tukorwo na the state of our heart, tukorwo na ngoro itari na guthangania, tukorwo na ngoro itari ya kwihuthia kana kwinyarara. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rwate Mefiboshethu ndari undu arendwo eke. Hallelujah. Ndiye kane wanyita point iyo, tondu niyo ni point gwigwatira na nguthie nayo. Mwathani agocwo. Ati Mefiboshethu etetwo metha-ini ya muthamaki, arie na nyue na relax na akene. Mwathani agocwo. Ndari undu arendwo eke, ni tondu ni ahaririirio amuruteri wira, amuremeri migunda, amucokaniriria airio, ni ahariririe ni muthamaki. Bwana asifiwe. We arendwo tu etekere guka metha-ini ya muthamaki, macio mangi mothe mena muthamaki. Hallelujah. Utuku wa mothe ithuothe twitetwo metha-ini ya muthamaki kigongona-ini giake. Tutirendwo twithumbure hindi ingi. Hallelujah. Turendwo tu tuikare twetereire uria muthamaki egutucugurikira. Ngai witu ni muthamaki munene, Ngai witu ni muriithi mwega, nena mubango mwega iguru riaku ona iguru riakwa. Ena mubango mwega na meciria mega iguru ria kigongona gia Theophilus. Bwana asifiwe. Ena mubango mwega na meciria mega iguru ria the servant of God, our spiritual father, Archbishop John Githire. Mwathani agocwo. Guguo ithue wira witu ni gwetekera guka metha-ini na kuiganira. Ithue wira witu ni gwetekera gukuhiriria kigongona. Mwathani agocwo. Na kwariria Ngai witu twina kirigiriro tutekumunegenera. Hallelujah. Bwana asifiwe. Niki kigiragia tuiganire metha-ini? Niki kigiragia twaririe Ngai witu tutekumunegenera? Mwathani agocwo. Because we are not spiritual, or we don't understand what is spiritual life. Mwathani agocwo. Maundu maria magiragia tukinyanire uhoro-ini wa mahoya no uhoro-ini wa gwetekia Ngai ni gukorwo ithue tutire na ukiroho thiini witu. Ingitua gutaura na Gikuyu. Mwathani agocwo. Uhoro wa muturire wa kiroho ni ugayukanite na njira nyingi muno. Mwathani agocwo. Tondu maroho ni maingi maria marumagirirwo. Hello. Maroho ni maingi maria marumagirirwo. Koguo riria turauga spiritual life tugaga ni muturire wa kurumirira nigetha uteithike. Ni muturire wa kurumirira nigetha uteithike. Riu weri urumagirira roho uriku uteithike na ki? Bwana asifiwe. Twikigongona-ini gia Theophilus turumagirira Archbishop John Githire tondu niwe spiritual father witu. Hallelujah. Tondu niwe Ngai ahitukagira hariwe agatwariria na gutire hindi tungimukira tondu niwe tucagurirwo ni Jehova. Mwathani agocwo. Ona ngithoma ugie degree cigana ndungimukira tondu Ngai amwamurite nigetha ithue tumurumagirire. Bwana asifiwe. Koguo Ngai agakimutuga no tugi wothe uria we na nie tubataritio niguo. Bwana asifiwe. Ate kiria giothe we na nie tubataritio nikio
as long as twe rungu rwa kigongona kana twe kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mwathani agocwo, ũrĩa ũkĩnyitĩte ũguo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe. Na twauga mũtũrĩre wa kĩroho nĩ mũtũrĩre wa kũrũmĩrĩra nĩgetha tũteithĩke. It's a life of following to benefit. Bwana asifiwe. That is what we say about the spiritual life. Now, it matters very much what you are following. Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkwĩtania na Theophilus Church, umenye master waku wa kũrũmĩrĩra nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Praise the name of Jehovah. Nigetha ũrathimĩke, nigetha ũteithĩke. Naguo wĩra wa master wa mũrũmĩrĩra akoragwo na kĩrathimo na nĩ akoragwo na rebuke. Hallelujah. No nginya ũkorwo wĩharĩirie kũrathimwo na gũkũmwo. Citwarane hand in hand. Bwana asifiwe. No nginya itwarane tondũ nĩkĩo Ngai acagũragĩra mũndũ master wake. Tondũ Ngai nĩoĩ kuma kĩambĩrĩria atĩ mũndũ nĩ mũregenyũki. Hello? Ngai nĩoĩ mũndũ nĩ mũregenyũki. Kuoguo akwamũraga na agakwamũrĩra master waku wa gũgũcokagia raini. Kuoguo nĩkĩo wonaga mũthĩnjĩri mũnene nĩegũka gũkũme na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Hallelujah. Ũkanegena na ũkarakara no Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Bwana asifiwe. So the spiritual father, he has the audacity to rebuke you and to bless you. Rebuke ni agũgũcokia raini nigetha ũhote kũiganĩra kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩgongona, nĩ ũhoro wa caci. Mwathani agocwo. Tondũ thutha wa kũhonoka kĩrĩa gĩtũtũragia nĩ kanitha, na kanitha master ũrĩa ũigagwo kuo nĩ your spiritual father. Praise the name of Jehovah. So tugaga still ate spiritual life nĩ life ya kũrũmĩrĩra na kũrũmĩrĩra Christ Jesus. In as far as you are a Christian, angĩkorwo wĩ mũkristiano no nginya ũtũre mũtũrĩre wa kũrũmĩrĩra Kristo Jesu. Following Christ Jesus. Hello? Following Christ Jesus is our spiritual life. Following Christ Jesus is our spiritual life. Kũrũmĩrĩra Jesu Kristo nĩguo mũtũrĩre witũ wa kĩroho. Koguo tũkiuga kũrũmĩrĩra Jesu Kristo tugaga nĩ kũrũmĩrĩra mawĩra make mothe marĩa arĩkirie kũruta kana akinyanĩirie marĩa atũmĩtwo nĩ baba witũ wĩ matu-inĩ Ngai oke arute. Mawĩra marĩa akinyanĩririe na akiuga mothe nĩ makinya mũthia nĩ mathira. Bwana asifiwe. Kũu nĩkuo kũrũmĩrĩra Jesu Kristo. Praise the name of Jehovah. Ti kũhinga maitho ũrĩre kana wĩthirimũkwo. Bwana asifiwe. Ate weciria ate you are in spiritual life. Spiritual life is following Jesus Christ and the work that he accomplished on earth. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo akinyanĩirie nĩ wĩra wa gũtoria mehia nĩgetha we ũkagĩa na muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arĩkirie gũkinyanĩria. Wĩra ũrĩa akinyanĩirie nĩ wa gũgũthara we kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene. Na nĩyo tũmĩtaga redemption. The work that he accomplished is the work of redeeming you from eternal death to eternal life. Mwathani agocwo. Akũrute kuma gĩkuũ-inĩ gĩa tene na tene nginya muoyo-inĩ wa tene na tene.
akorute kuma mehia-inĩ ma tene na tene nginya ũthingu-inĩ wa tene na tene. Mwathani agocwo. Tugaga kũredeem nĩ ta kĩndũ kĩoetwo ũgacoka ũgathiĩ ũgagĩkũra na thogora mũnene. Mwathani agocwo. Praise the name of Jehovah. Ngai witũ atũteithie. Ngwenda kũhutia ũguo igũrũ mũno tondũ ndambia kũingaingĩra mũno mathaa nĩ tũgũthiĩ mũno. But I just wanted ngwendaga tu we understand spiritual life nĩ kĩ. Rĩrĩa ũrauga atĩ niĩ nĩ ndĩratũra mũtũrĩre wa kĩroho-rĩ, rĩrĩa niĩ ndĩrauga ndĩratũra ndĩ roho-inĩ na ndĩ thĩinĩ wa roho-rĩ, ũramini kĩ? Mwathani agocwo. Na ndagũtarĩria atĩ mũtũrĩre wa kĩroho nĩ mũtũrĩre wa kũrũmĩrĩra nĩgetha ũteithĩke. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ marũmagĩrĩra maroho marĩa marũmagĩrĩrwo ma gũkĩria ngomi, kũrĩ andũ marũmagĩrĩra maroho mangĩ ma kwagona aragũri na mĩhianano. All those are spiritual life. Bwana asifiwe. But as far as Christianity is concerned, we follow Jesus Christ and the work that he accomplished. Koguo rĩrĩa ũretĩkia mawĩra marĩa Jesu Kristo arutire na akiuga nĩ mathira mũtharaba-inĩ, tugaga we nĩ ũratũra mũtũrĩre wa kĩroho. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũratũra mũtũrĩre wa kĩroho, nginya mahoya maku nĩ makinyanagĩra kwĩ Ngai tondũ already we connected. Are we together? Ũngĩkorwo ndũrĩ connected, mahoya maku maiguĩkanaga meinegene mengengere matũ-inĩ ma Jehova. Na nĩkĩo ũkoraga ũkĩhoya matũhũhũ ũgatũra ũnegenagĩra Ngai no kaga resort. Ũngĩkorwo ndũrĩ connected, ona ũngĩthiĩ ũhoe thikũ 50 kana 40 kana 100 ũrimeinaga kũrimeini the same. Tondũ kũrĩa ũrathiĩ gwĩtia indo ciaku kũu gũtirĩ na akaunti yaku. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo ũigaga mbeca ciaku Equity, ũthiĩ ũgacicarie Family Bank, ona ũngĩtũra kũu ũtumatumaga o mũthenya, hĩndĩ ciothe ũreragwo rehe account number yaku. Ona ũngĩthiĩ kũu mĩaka 10 ũreragwo rehe account number yaku. Bwana asifiwe. That is how spiritual life is. No nginya umenye how are you connected with God. Tukoragwo connected na Ngai na ũndũ tu wa gwĩtĩkia wĩra wa mũrũwe Jesu Kristo. Praise the name of Jehovah. Na twetĩkia wĩra ũcio Jesu Kristo arĩkirie kũruta na akiuga nĩ wathira, tũgatwo tũrĩ andũ a kĩroho na tũkerwo tũrĩ andũ maratũra mũtũrĩre wa kĩroho. Na kuoguo tugakorwo andũ marĩaragĩria Ngai akaigua no ndarĩiguaga inegene, arĩiguaga thauti njega na thauti arenda kũthikĩrĩria kaingĩ ma. Bwana asifiwe. Tuoka ũhoro wa mũtũrĩre wa thĩno, ũhoro wa kũnyitwo bureki nĩgetha tũkonana na Ngai tene na tene, tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũgakora mũthĩnjĩri Ngai na newe master ũrĩa Ngai atũhete nake tũkamũrũmĩrĩra. Sawa sawa. Koguo still thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no nginya ũkarora character ya ũrĩa ũrarũmĩrĩra, no nginya ũrore mũtugo wa ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Ena connection na Ngai, ena connection na igũrũ. Bwana asifiwe. Nayo Biblia ĩgatwĩra tũrĩ mamenyaga na maciaro marĩa maraciara. Aĩkwa araciara rũmena no thũ na ndigano na ngayũkanio, you must wash out. Bwana asifiwe. Na gĩkora araciara thayũ na kĩrathimo na wega mũingĩ wa Ngai, ũkamenya hau nĩ njagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Koguo tũtirũmagĩrĩra our Archbishop blindly, tũmũrũmagĩrĩra tũkĩmenyaga atĩ ena Ngai, tũmũrũmagĩrĩra tũkĩmenyaga atĩ aratwĩtĩria hinya mũingĩ, na tũrũmagĩrĩra tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ kũrĩa twerekerete. Bwana asifiwe. So we follow. So spiritual life is a life of following and following to benefit. Hallelujah. Spiritual life is a life of repentance
and faith. Muturire wa kiroho ni muturire wa kugaruruka na gukorwo na witikio. Hallelujah. Ti muturire based na kuruta wira muingi, ni muturire based na kugaruruka na gukorwo na witikio. Bwana asifiwe. Repentance is turning. Ukarealize haha numereire ti ha Ngai, na kuoguo ugacoka na thutha ukarumirira haria hari he ha Ngai. Mwathani agocwo. Gwitikia ni gwitikia ati uguo Ngai augite niguo. Hallelujah. Uguo Ngai atwirite ni aturathima. Uguo Ngai atwirite ni atuhumba nguo ingi ya riri, ni atuhumba. Hakuna wasiwasi. Bwana asifiwe. Twathie toe turi ahumbe nguo ya riri. Twathie toe ni twehereirio kinyararo. Twathie toe ni twehereirio kihuthio. That is our possession. That is faith. Hallelujah. Koguo twatiganirio horo wa kwimena na kwinyarara na kwihuthia, tugatuika andu a kiroho. Repentance and faith is what we call a spiritual life, following a repentance and faith, following to benefit. That is spiritual life. Koguo ukiuga de wa kiroho ni jikara muturire wa kiroho ndithiaga na roho what uria tuinaga ugakoragwo ki understand haria ukinyangeire. Mwathani agocwo. Ngai witu anenehe. Ngai agocwo. Ndigũtinda ngĩthoma maandĩko. No uthii uthome 2 Corinthians chapter 6 verse 14 nginya 17 uigue Ngai agikwira uma thĩinĩ wao acio matetĩkĩtie. Bwana asifiwe. Aria matetĩkĩtie urerwo ume thĩinĩ wao, uma acio mataratura muturire wa kiroho, uma thĩinĩ wao meherere we. Hallelujah. Na Ngai witu amurathime. Ni topic kubwa sana, lakini hatuna time ya kuingia ndani. Na ndiretĩkia hau hanini ndakwariria ni hari undu wanyita, na ndiretĩkia nawe ni ugucoka uthi wikire research yaku makiria. Wayaririo enda gugathii ukeita kamucemanio keuria uguo Pastor Mwai akogeragia gutariria ri nima. Bwana asifiwe. Na we njera kihoto thiini wa kiugo kia Ngai. Biblia tu niyo yaragia ma. Maandiko ma Ngai maritie thiini wa Romans chapter 3 chapter 3 verses 4. You get that, let every man be a liar, but God be true. Let every man be a liar, but God be true. Mundu wothe no ahenanie, no Ngai ndahenanagia. Mwathani agocwo. Maundu maria mangi mothe twaragia na thiori iria ciothe twikaga no tuhenanie, no kiugo giki uguo kiandikitwo gitingicenjia, because the word of God is firmly fixed in heaven. It cannot change. Walagirio onyite, witikire kana orege, uigue ruo kana ukene, no kirimeinaga uguo na gitichenjagia. Bwana asifiwe. Ngai witu amurathime, Ngai witu amwike wega. Ndikwenda kwaria ndagika ikirite hau nigetha ari ungi ugukorwo agitwariria. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Simama na miguu yako tunapomkaribisha Pastor Irongo. Karibu Pastor Irongo. Kwa dakika zimesalia, najua masaa yetu imekibia. Na Mungu atakubariki. Huwezi kosa neno moja ambalo utabariki watu wa Mungu nayo. Karibu sana. Hallelujah. Demuthigali ureitaine nduagirila uhoro metule ndirutanagiria kurua bare no nainya gekirwo thambe na tajiotani onandona thina niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara
Nero kinyamothia Gĩtũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire Ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ Ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire tũratige o ta thwaigaya werũ rĩrĩa tarĩ gĩtoro gĩthakĩra irio ciao ĩrĩaga ĩrũgĩte nĩ tondũ thũ ciayo nĩ nyingĩ mũno thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndaũta niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete bara nĩgũkinya mũthia nyinũke gwitũ bũrũri ũrĩa ndaimire Gloria, there are only one.
tu munyeni akijira moyoni we ukaheana munyeni akijira moyoni we ukaheana Sana, lulu nikatana, lulu nikatana, Ina Jehova, unene waita unikika, Ina Jehova. Unikita ona koroniayu nyota nilikaona odo ilimasiamai siumagadindiwa mwanani nitugutoria werũ-inĩ Mwathani nĩ tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩtũgũtoria rũgendo-inĩ rũrũ Jehova nĩ tondũ nĩwatũhumba nguo cia gwĩtĩkĩrĩka Baba. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ Baba thĩinĩ wa wiki icio ithatũ ciahĩtũka mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩkĩo watuonera kamweke Ngai ithe witũ, nĩkĩo watũhingũrĩra mĩrango thutha wa kũringaringa gwaku Ngai, watuhingũrĩra ndirisha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wathikĩrĩria makayo wa ngoro citũ Baba, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩtũrorwo kĩrarĩ thĩinĩ wa ngoro citũ tũgĩkũrĩrĩra Mwathani ũtonye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtwarane. Nĩtũrakũrĩtie na kĩgi mũthamaki wa thamaki wĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoro cia andũ aku Baba tũtwarane. Ngwatanĩro-inĩ yaku Mwathani nĩtwĩrirĩirie Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtwarane nawe nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Baba. Ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũiguĩte kĩrĩro na mũcayo wa athuri na atumia anake na airĩtu, ithuothe twĩ ngwatanĩro tũgĩgwĩta Baba nĩgetha mwaka-inĩ ũyũ tũtwarane nawe Baba. Nĩtũregete ũtungata wa ũkawaida Mwathani, no tũkamũkĩra igongona rĩaku rĩa mwanya. Ithe witũ rĩrĩa tũgũtongorio nĩwe ũtũnyitĩte guoko, rĩrĩa tũgũtwarana nawe ũtũnyitĩte guoko Mwathani, na nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtuĩke ũteithio wa mũhuro wa riũa Baba kũgerera hinya ũrĩa ũgũtwĩhokera. Ndakena nĩ kũigua mũthĩnjĩri wa mũnene wa anene Ngai wa matu-inĩ torĩa ũtũraga muoyo
ati we niwe Ngai ithe witũ tũcomorete mwaki-inĩ Baba ũgatũtua gĩcinga mũthenya wa ũmũthĩ. Ititherũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmundia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Ititherũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtambũrũkia ũnene waku thĩ ĩno yothe Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte mwathani kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhunjia kiugo gĩaku ta ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa ũgũtwatha, tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru Baba. Thengio Jehova Jire, thengio mũrĩithi mwega, thengio nĩ gũtũcokeria icokia ihoreru Baba. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ gũtũigua tũiguĩte. Thengio Baba nĩ gũtwĩtĩka twĩtĩkĩte Ngai, tũgwĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani mũthenya na ũtukũ, tũgakũrĩrĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthenya na ũtukũ Baba. Twĩ ngwatanĩro awa mũthĩgo, agithĩ tiwe watwerekereria ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra gĩtũmi gĩa gũkorwo tũnyitithanĩtio nĩwe Baba. Nĩ tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa mahoya ma ngwatanĩro mena hinya makĩria ma mũndũ individually. Nĩ tondũ wega waku Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũgĩaga gatagatĩ-inĩ ka erĩ kana atatũ rĩrĩa magomanĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Baba. Ithe witũ tũragomanaga nyũmba-inĩ ĩno yaku, tũragomanaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai kũrĩ mũthenya ona ũtukũ Jehova, nawe ũkagĩa hamwe na ithuĩ. Nĩ ũkoretwo wambatanĩtie na ithuĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ mũthamaki wa tha na wa thayũ. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Baba, nĩ ndakwambararia hakwa kĩũmbe mwathani, nĩ ndatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ Jehova ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta ũhoro wĩgiĩ ciana cia kĩgongona mũthĩnjĩri ũrĩra, ona ciana iria Ngai ithe witũ ta kanitha ũciarĩte Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Thika, it was represented Jehovah God. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Ndumberi uma mũrũgamĩrĩre mũthĩnjĩri ũrĩra, ithe tiwe ũcokanĩrĩirie ciana ici Baba, nĩ tondũ nyũmba ĩno yaku Ngai ithe witũ nĩ ĩrĩ watho, na tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, wĩarekagĩrĩria watho wa Roho mũtheru ũgakorwo ũrĩ hamwe na andũ aku Baba. Nĩkĩo tũconnectĩte na njĩra ya mwanya Ngai, ũtukũ wa ũmũthĩ woka gũtwĩkĩrĩra ũira atĩ rĩrĩa tũrahoya ũhoro wa ngwatanĩro ya makanitha marĩa metanĩtio na Theophilus Church mũthĩithi ũrĩra, ithe witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũiguaga na ũkahingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩra na andũ aku. Nĩ tondũ wa wega waku mwathani ndakwambararia mũno, ndakũgoca ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũtwarithĩtie, nĩwe ũkinyũkithanĩtie hamwe na ithuĩ Jehova, ũini-inĩ ũgakorwo hamwe na ithuĩ, mathaithana-inĩ Jehova ũgakorwo ũrĩ Ngai, ona kiugo-inĩ gĩaku Baba nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mwathani ndagũtũgĩria mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Baba, ndagũthathaia mũno Ngai, nĩ tondũ nĩwe twendete na mwendere wa mwanya, nĩwe twĩcirĩtie na mwĩcirĩrie wa mwanya. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge amen. Tutanaingĩra rwĩmbo-inĩ, nĩ tũkũingĩra rwĩmbo-inĩ ndagĩka iria Ngai atũgũtũteithia tũkĩrĩkĩrĩria service, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa tũtugĩte naguo. No nyende tũthome kiugo gĩkenetie ngoro yakwa na gĩkoretwo gĩkĩarĩria ngoro yakwa mahinda marĩa ngũrongoria Jehova mwathani agocwo, kana mahinda marĩa ndĩretĩkĩririe Kristo akotuĩke mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩndongoria na gĩkanjĩkĩra hinya maũndũ-inĩ maingĩ mũno, nĩ tondũ thĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ kũgĩte na marutani maingĩ mũno marĩa maratũma andũ a Ngai tũme kana tũranwo na Ngai ũyũ twendete, Ngai ũyũ twĩciragia meciria mega mahinda mothe, tũgethondekera maũndũ maitũ marĩa tũrĩhokaga nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Bwana Yesu asifiwe. No ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kwamũrwo twamũrwo, mwathani agocwo, twahumbwo nguo horo, mwathani agocwo, na twacoka twahumbwo kĩremba kĩrĩa gĩthaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ũndũ ũcio wakenia ngoro yakwa na ndaigua ti-itherũ nĩ niĩ Ngai ekwaragĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Isaia 4 kuma hau mweri wa mbere marauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya ũcio rĩ andũ anja 7
makanyita mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre atĩrĩ, tũrĩrĩaga o irio citũ ithuĩ ene na twĩhumbage o nguo citũ ithuĩ ene. Wereka o twĩtanagio nawe ũtwehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo naruo. Bwana asifiwe. Mũthenya ũcio ĩrĩa ya Jehova nĩ ĩgathakara na haleluya. Mwathani agocwo. Saudi. Ũcio rĩ mũthenya ũcio rĩ andũ anja mũgwanja makanyita mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre atĩrĩ, tũrĩrĩaga o irio citũ ithuĩ ene na twĩhumbage o nguo citũ ithuĩ ene. Wereka o twĩtanagio nawe ũtwehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo. Bwana asifiwe. Mũthenya ũcio thuna ĩrĩa ya Jehova nĩ ĩgathakara na ĩgĩe riri, onamo maciaro ma thĩ nĩ makonagwo marĩ mega na nĩ makagĩra mũno nĩ ũndũ wa kũguna andũ arĩa mahonoketio a Isiraeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai akumio. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ kana nĩ ngoretwo gĩgĩtungata ngoro yakwa na njĩra ya mwanya ya andũ arĩa twĩtĩkĩrĩte gwĩtanio na Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ tũrega Mwathani agocwo nĩ tondũ nĩ mũtugo, tugathiĩ kanitha nĩ tondũ nĩ mũtugo, tukambata kĩrĩma tondũ nĩ mũtugo. Bwana asifiwe. Gwetanwo mahoya tugathiĩ nĩ tondũ nĩ mũtugo. Mwathani agocwo. Na nĩ tondũ nĩ tũhonokete na nĩ tũretwo tũrĩ ahonoki. Bwana asifiwe. No nĩ harĩ na ũndũ Ngai araragĩria ngoro yakwa wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, haleluya, niĩ mwene rĩ, Bwana asifiwe, niĩ mwene ngoro-inĩ yakwa rĩ nduĩte matua marĩkũ? Mwathani agocwo. Tondũ aya nĩ andũ mũgwanja marathiĩ he mũndũrũme ũmwe. Bwana asifiwe. Tore ithuĩ kĩrĩndĩ kĩa Jehova, tũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, ciana cia ngenge, athamaki, atongoria, andũ a mĩhĩrĩga yothe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ithuĩ tũikarĩte mũhuro wa riũa tugakinya handũ ha gwĩtĩkĩra atĩ Kristo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Na tukaumbũra na mĩromo tondũ kuga kiugo kĩu Kristo nĩ Mwathani na kanua nĩ tũrahota kuga. No ngoro-inĩ itũ nĩ tũtuĩte matua maya such that twakinya nĩ gũthathaia Ngai nĩ tũkũmũthathaia tũmũmenyete na mana roho. Bwana asifiwe. Tũmwĩnyihĩirie arĩ we Ngai witũ ũrĩa ũtũmbĩte na ũrĩa twendete. Haleluya. Nĩ kũmenya ndĩramenyaga atĩ ihinda rĩngĩkinya gacunjĩ ka ũhoro wa muoyo kahutio nĩ ũrĩa ũrĩ nako. Haleluya. Niĩ ndingĩkorwo ho rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ona ndũngĩkorwo ho rĩngĩ. No nĩ tũrariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai ũyũ tũgaikara ta atumia a mũgwanja atĩ marauga makauga wega atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrenda o gwĩtanagio nawe. Bwana asifiwe. Ũguo matirĩ ũteithio no ũmwe marenda kuma kwĩ mũthuri ũyũ tiga gwĩtanio na kĩ? Tondũ nĩ megũthiĩ kwĩhang'ĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kũrĩa mamenyerete. Bwana asifiwe. Nĩ megũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa maramenyerete gwĩkaga mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No kĩrĩa magĩte nĩ gwĩtanio na mũthuri ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa magĩte nĩ kũnyitithanio. Bwana asifiwe. Na this command. Hallelujah. Tondũ mũndũrũme nĩ symbol of command. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ magĩthiĩ gwĩka maũndũ mao na kũu rĩ twacamania rĩ aranjĩra Mwathani arogocwo. No thĩinĩ wake ũguo tiguo kũrĩ.
Bwana asifiwe. Twatungana haha tukiinira Ngai tukana tugithathagia turaina nyimbo iria ciothe. Bwana asifiwe. Ngai thiini wake. Haleluya. Ona onakora mirumiri twina miega muno ya kuina, no Ngai ndari thiini witu. Twi thiini wa kanitha tukiinira Ngai witu, tukigoca Ngai witu. Haleluya. Tukigoca Ngai witu twi hamwe, Mwathani Ngai arogocwo. No tutiumiranitie ngoro na Ngai. Haleluya. Nie ngeririria atiriri muthenya wa umuthi, ihumba riria twahumbwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Ihumba riria twahumbwo ni Ngai, gwitikirika kuria twetikirika gwitanio na Ngai uyu witu, na ithuĩ tumwihokere mothe maitu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwihokere mothe ki? Mothe maitu. Bwana asifiwe. Gia kuria na gia kunyua twihoke Ngai na ni arituhunagia. Mwathani agocwo. Gia kwihumba twihoke Ngai na ni arituhumbaga. Utungata-ini twihoke Ngai na ni arionekaga. Nyumba-ini ya Ngai tumwihoke na presence yake ndigathama. Haleluya. Liria tukumukaira tumukaire ta Ngai tui, nake ndari hindi aria gagutuithukia. Mwathani Ngai arogocwo. Kiriro gitu ni arituninagira twathie hari we tumwitikitie ta Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tondu nikia twehereria tukuo tuu twi magigi, tutigetikire gwicokia magigi-ini mau turahakitwo ni mucukani, tutigetikire kuingira. Bwana Yesu asifiwe. Undu-ini uria ungituma twage gwitikirika mbere ya kigongona. Haleluya. Uguo angikorwo ndirethaga na njira ya maheni, ngethera ciana ciakwa, o ngiugaga ndi muhonoku, undu ucio wehere thiini wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Angikorwo mithiire yakwa ndi muthuri, haleluya, nitangatanga hapa na pale, mipango ya kando ni mimi nimejaza katika nyumba ya Baba, niondoe ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikubali mwito wa Kristo. Haleluya. Nikubali mwito wa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nigetha hinya no hoti wake uture kigongona-ini, nigetha twambararia moko toguo ndungatera atwira ati Musa arambararia moko tu, mambarario ni Haroni na Huri, naguo hotani ukonekana. Tondu thingu no theru ni urari thiini wa Musa, wihokeku ni urari thiini wa Musa, na arikorwo andu a Ngai twage na ihinda riri ria kwihoka Ngai uyu tutekwihugura na thutha. Bwana Yesu asifiwe. Tumwihokere kiria giothe twi nakio. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Kanitha-ini twihoke Ngai, mawira-ini twihoke Ngai. Twihokekeke kanitha-ini, mawira-ini twihokekeke. Ona micii-ini itu, Bwana asifiwe. Micii-ini itu twihokeke. Mwathani Ngai arogocwo. Tweka maundu macio nitugukorwo twitikirikite kuna thiini wa ritwa riri ria Jehova Ngai mutura muoyo. Nitugukorwo twitikirikite kuna gukorwo twina kiremba giki Bwana asifiwe. Kiremba giki githaka Ngai atuhumba muthenya wa umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ngue no horo twahumbwo muthenya wa umuthi ni kugia na riri. Ngai arogocwo. Na rihoya riakwa na nimeririria makwa utuku wa umuthi kugerera utungata uria kana uthinjiri uria wathie na mbere twigaire. Bwana asifiwe. Na twinyitirire Ngai kuna twitiki hindi ona turiaga twi rungu rwake, gutiri hindi ona imwe turiaga tumurumirire. Bwana asifiwe. No njage guthie muno makiria ni tondu ndiramenya no matindikitwo ni mathaa na mahinda, tondu andu aingi aria twi guku no tukoretwo tugithie na mbere na mahoya muthenya na utuku. Ngai wa moya murathime ngatho ni tondu wa pastors gutucerera kana gukorwo twina ithui mahoya-ini ma muthenya wa umuthi. Ngai amurathime. Rirari ihoya riakwa kana aria turari nao turanyitanagira nao ni tukoretwo tugitirira makanitha ma Theophilus maria maratambura Theophilus Church. Bwana asifiwe. Ta kigongona kia Ngai. Mwathani agocwo. Koguo riria ndimuonire nyonire wira. Bwana asifiwe. Nyonire kuharuruka na wira mweru kirima-ini. Ngai amurathime na mwikega. Pastor Lucy, karibu. Mungu akubariki na akutende mema. Amen. Haleluya. Jehova arokurathima na akumenyagirire.
Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũkĩre na igũrũ tũrathimane. Caria mũrata ũmũrathime na wĩhũ ũkĩrore gathimũ gaku na kabĩa gaku. Rora ũcio mũrarathimana nake, mũikie kĩritho wega. Kei tũrathimane. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩe. Caria mũrata ũngĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Rathimwo-i nĩ Ngai. Amen. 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 Thank you nĩ kũnyenda. Ngai amwĩke wega na mwĩke maũndũ ma ũtugi. Tũhithe kĩrathimo gitũ. Tuonane rũciũ Sunday. Ngai amwĩke maũndũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nindimwenda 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 na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jatha-ini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itura ria Jatha-ini Theophilus Church igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.